Theophilustv, Murata wa Ngai. Theophilustv, Murata wa Ngai. Manueli akwiro ne mudhuri
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Ingwe
name of Jesus, kwa moto wa Roho Mtakatifu tunatangaza in the name of Jesus, iweze kuvujika, iweze kuharibiwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mfalme wa wafalme tutapenya kutoka siku ya leo, tutapenya in the name of Jesus, in all areas in the name of the Lord, in finances, oh God, in the spiritual realm, oh my Father, tunatangaza katika jina la Yesu, oh God, in the name of Jesus, ya kwamba mfalme wa wafalme kutoka siku ya leo tunatangaza upenyo, tunatangaza upenyo in the name of Jesus Christ our Father, for God the King of glory, every stronghold, oh God the King of glory, we declare them to our Father today to break in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, every rulers of darkness, every rulers of this age ambao wanatamaraki kwa maisha yetu, ambao wanatamaraki kwa familia zetu, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza kwa moto wa Roho Mtakatifu waweze kuvujwa in the name of Jesus Christ our Father, and we declare our life is free, we declare our life is free katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tukihudumu kwa service ya siku ya leo, maisha yetu mfalme wa wafalme itakuwa free katika jina la Yesu Kristo. My Father, tunatangaza in the name of Jesus, as we service the today service, my Father, oh God, in the name of the Lord, our life, my God and my Father, shall be free in the name of Jesus, in the name of the Lord, because of the power and authority which God the King of glory you have given us, our Father, from the seat of throne, katika jina la Yesu Kristo. My Father, because our Father you speak with us, oh God, that we are seated with you, oh God the King of glory. My Father, in the throne, in the name of Jesus, in the right hand of God, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, my Father, kwa hivyo sisi si wa kufinyiliwa, katika jina la Yesu Kristo, oh God, the name of Jesus, ya kwamba mfalme wa wafalme sisi ni wa kutamaraki, because we are the children of God and we are heirs and co-heirs with Christ, katika jina la Yesu Kristo, and we have the authority, oh God the King of glory, and we are in the inheritance, oh God, we have inheritance, God the King of glory, in heaven, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, oh Jehovah Father, in the name of Jesus, so God give us this revelation as we service the service of today, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba sisi si wa kawaida, oh God the King of glory, sisi si wa kawaida mfalme wa wafalme, for you have put distinction, oh God the King of glory, between your righteous and the people of the world, katika jina la Yesu Kristo. Sisi si wa ulimwengu mfalme, because we have our citizenship, oh God, in heaven, in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo mfalme wa wafalme tuko na nguvu na mamlaka ya kutamaraki mfalme, oh God the King of God in this earth, katika jina la Yesu Kristo. Tuko na dominion and power katika jina la Yesu Kristo, and everything God the King of God in this earth, we have dominion katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Gold and silver, my Father, we have dominion, my God, because it's the people, it's the things of our Father that you created, oh God the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. We have dominion over every vegetable and every fruit in the name of Jesus, and every animals in the name of the Lord. Kwa hivyo tuko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Give us this revelation today, oh my Father, the King of glory, oh God the King of glory, that we shall do it with the revelation, oh God the King of glory, my Father. We shall sacrifice today with your revelation katika jina la Yesu Kristo,
tukijua mfalme wa wafalme. Sisi si wa ulimwengu, sisi si wa ulimwengu. Oh God, the King of glory, ya kwamba umetupa nguvu na mamlaka in the name of Jesus Christ our Father, kwa sababu unatuambia mfalme wa wafalme that we serve and judge the angels katika jina la Yesu Kristo, and we shall judge, oh God, the King of glory, the nation katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, oh God, my Father, sisi si wa kawaida, oh God, the King of glory, in the name of Jesus Christ our Father. Tumepewa jina mpya kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo, na tumepewa nguvu na mamlaka, in the name of Jesus Christ our Father, oh God, in the name of the Lord. Kwa hivyo majina yetu haitashikwa kwa anga tena, in the name of Jesus Christ our Father, kwa sababu sisi tumejielewa na tumejua sisi ni akina nani. Tumejua ya kwamba mfalme, sisi si wa kushindwa, sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Majina yetu si ya kufungwa, oh God, in the name of Jesus, that we have dominion, we have authority katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwa kiti cha enzi, in the name of Jesus Christ our Father. Kwa hivyo majina yetu siku ya leo tunaiweka huru kwa jina la Yesu, tunaiweka huru kwa jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ipakwe mafuta mabichi, oh God, in the name of Jesus Christ our Father, ya kwamba mafuta yako iweze kupakwa kwa majina yetu katika jina la Yesu Kristo, oh God, in the name of the Lord, my Father and my God, majina yetu, oh God, the King of glory, si majina ya kawaida na si majina ya ulimwengu, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu sisi tunajulikana huko mbinguni, in the name of Jesus Christ, na majina yetu mfalme imeandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa hivyo sisi si wa kawaida, my God, oh God, in the name of Jesus, we break every limitation in our names, we break every limitation in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tuna break every limitation katika jina la Yesu Kristo. Vifungu zote in the name of Jesus tunatangaza siku ya leo ziweze kumwagika katika jina la Yesu Kristo. When Paul and Sila, oh God, the King of glory, walifungwa kwa gereza, oh God, the King of glory, Biblia inasema ya kwamba mfalme wa wafalme, ya kwamba they give praise and worship, oh God, in the name of Jesus Christ our Father, and the chains, oh God, the King of glory, ambazo walikuwa wamefungwa, oh God, the King of glory, in the name of Jesus, zikaweza kuvunjika na milango ya gereza ikaweza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika jina la Yesu kupitia ibada ya siku ya leo, oh God, in the name of Jesus Christ, milango yote ya jela ambayo tumewekwa, in the name of Jesus, tunatangaza iweze kufunguliwa, iweze kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Oh my Father, tukiabudu, oh God, the King of glory, oh God, in the name of Jesus, kwa ibada ya siku ya leo, oh God, in the name of the Lord, chains zote, oh God, the King of glory, ambazo tulifungwa na shetani, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza in the name of the Lord ziweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu unatuambia katika jina la Yesu uliapa yako ndani yetu ni mkuu, oh God, the King of glory, that more than Jehovah Father of those of the world, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye yako ndani yetu ni mkuu, mfalme wa wafalme, kuliko miungu yote, mfalme ambaye inaabudiwa huku duniani, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, oh God, in the name of Jesus, we are speaking this with boldness
and power and authority katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ule ambaye ako ndani yetu ni mkuu, mfalme wa falme kuliko miungu yote ya dunia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa falme, tunatangaza kutamalaki, tunatangaza dominion, tunatangaza authority katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, siku ya leo in the name of Jesus, that we shall have authority, we shall have dominion katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, my Father, for you have given us authority and you have given us dominion katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sisi tumeitanishwa na mbingu. In the name of Jesus, tumeitanishwa na Yesu. Oh God, in the name of the Lord, oh my Father, katika jina la Yesu Kristo, majina yetu mfalme, oh God, in the name of the Lord, imepakwa damu ya Yesu Kristo na imesiliwa na Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa falme, hatutafungwa tena katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, oh my Father, ibada ya siku ya leo, watu wako mfalme, tunatangaza watafunguliwa na watafungwa tena katika jina la Yesu Kristo, because of the seal of the Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo, na seal of the blood of Jesus, which, oh God, the King of glory, we are sealed, oh God, in the name of Jesus, when we believe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ambayo tuliokoka, oh God, in the name of Jesus, my Father, we were sealed, oh God, the King of glory, and we declare this revelation, my Father, in the name of Jesus Christ, our Father, oh God, in the name of the Lord, ya kwamba, oh God, the King of glory, hatutakuwa wa kawaida tena, hatutakuwa wa kawaida tena. Tunaondoa roho wa kawaida, roho wa uoga, in the name of Jesus. Oh, mfalme wa falme, tunaukemea, oh God, the King of glory, in the name of Jesus Christ, our Father. Oh my Father, my God, hatutakuwa wa kawaida tena, hatutakuwa wa kawaida tena. Oh God, in the name of Jesus, tunaharibu roho wa kawaida, tunaharibu roho wa kawaida, roho wa kawaida ndio tunatangaza siku ya leo uondoke kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mfalme, kwa ibada ya siku ya leo, ondelea watu wako mfalme roho wa kawaida, in the name of Jesus. Oh my Father, kwa sababu sisi wa kawaida, kwa sababu sisi si wa kawaida, sisi ni wa mbingu. Oh God, we come from heaven in the name of Jesus, and we are alien, oh God, because our citizenship is in heaven, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. My Father, kwa hivyo siku ya leo, roho wa kawaida ndio tunatangaza uondoke ndani yetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, my Father and my Lord, in the name of Jesus Christ, that we shall walk with power and dominion in this earth, in the name of Jesus. Your church, oh God, the King of glory, shall walk with the power and dominion katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of Jesus, kwa sababu ya jina mpya mfalme ambao unaweka juu yetu, in the name of the Lord, kwa sababu ya jina mpya ambao unaweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God and my Father, in the name of Jesus Christ, our Father. Oh God, in the name of the Lord, my Father and my God, wote ambao wataingia, my Father, hawatakuwa wa kawaida tena katika jina la Yesu Kristo, hawatakuwa wa kawaida tena, in the name of Jesus Christ, our Father. Wengi mfalme wa mfalme wamekuwa na uoga, oh God, the King of glory, even to start business, even to start ministries, kwa sababu ya majina ambao waliweka
waliwekwa, oh God, in the name of Jesus, kwa sababu ya historia ambao waliwekewa, in the name of Jesus Christ. Roho wa ukawaida na roho wa uoga tunaukemea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of Jesus, that whatever, oh God, the King of glory, we shall declare, my Father, whatever we shall speak, we shall not just speak, but we shall speak with power and authority, oh God, and full of your Holy Spirit, katika jina la Yesu Kristo. Hata kuongea kwetu mfalme hakutakuwa kwa ukawaida, in the name of Jesus. Oh my Father, my Father, in the name of Jesus, kwa sababu kwa kinywa chetu kutawekwa majina mapya na wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Hatutakuwa tunaongea ukawaida, hatutakuwa tunaongea kama watu wa dunia, but we shall speak, oh God, the King of glory, oh my Father, my Father, kama Mungu wetu mfalme, kwa sababu we are the image of Christ and we are the image of God, oh God, the King of glory, and we imitate Christ, we live like him, we are like him, katika jina la Yesu Kristo. And this Jesus Christ live inside us, we live inside him, we are no longer living, but Christ is living inside us, oh God, in the name of Jesus. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, hatutaongea kama watu wa kawaida, hatutafanya mambo kama watu wa kawaida, we shall do things differently in the name of Jesus Christ, because we are not of this world, we are not of this world, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa wafalme, unatenda mambo makubwa, in the name of Jesus, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Because of our Father today, oh God, the King of glory, you are prepared, oh God, the King of glory. Jehovah Father, good things, Jehovah Father, because you says, oh God, the King of glory, my Father, because you have a good plan, a plan for prosperity, a plan for a good future and good hope in the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, kile ambao unapanda ndani yetu, majina ambao unapanda ndani yetu, it will be of good future and good hope katika jina la Yesu Kristo. It will be of prosperity katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father and my God, my God and my Father, in the name of Jesus Christ, our Father. So God, oh God, the living Father, today we shall walk with your revelation of your plan, oh God, the King of glory, upon our life and upon our country of Kenya, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mfalme wa wafalme, hata Kenya mfalme wa wafalme ikipotea, oh God, the King of glory, our people, oh God, the King of glory, na watu ambao wameitanishwa na wewe, oh God, the King of glory, they are not of this world, in the name of Jesus Christ, our Father. So God, the King of glory, you shall put distinction, utaweka mipaka mfalme wa wafalme na watu wako na watu wa ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Watu wengine wa ulimwengu mfalme wakipitia, oh God, the King of glory, challenges of life, challenges of finance, your people, my Father, because they are not of this world, my God, they shall live with plenty, katika jina la Yesu Kristo. Watanawili mfalme wa wafalme, kwa sababu wao si wa ulimwengu huu, in the name of Jesus Christ. Oh God, in the name of the Lord. Na baba yetu mfalme wa wafalme ni baba wa mbinguni mfalme, in the name of Jesus Christ. It's not the father of the world, it's the Father, oh God, the King of glory of heaven, who fathers us, katika jina la Yesu Kristo, my God and my Father. Kwa hivyo, oh God, the King of glory,
We are the children of God and the chosen generation, watu ambao wamechaguliwa katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord. Kwa hivyo sisi si wa kawaida. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, tukipokea mfalme wa wafalme, upako mpya, oh God the King of Glory, a new name, oh God the King of Glory. Tukiadata manyumbani mwetu siku ya leo, hatutakuwa wa kawaida tena. We shall change the generation, we shall change the world, we shall change our areas, we shall change our region, our local areas in the name of Jesus, because God the King of Glory, my Father, we are the sons of the King, oh God the King of Glory, and we come the lineage of the kingship, oh God the living Father, oh God the King of Glory. This means, oh God the King of Glory, that we are the rulers of the world and we have the dominion to rule. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, we shall change our areas, we shall change our people, oh God, kwa sababu tumepewa mamlaka na nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Tumepewa mamlaka na nguvu, oh God the King of Glory, ya kutawala, to have dominion katika jina la Yesu Kristo. Sisi si wa kawaida mfalme, sisi si wa kawaida Yesu, sisi si wa kawaida mfalme. Oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, tukipokea majina mapya mfalme, tuipokea with revelation katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante Yesu, asante King of Glory, for you are faithful God and you are faithful Father. You love us, oh God the King of Glory, and you do glorious things katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, oh God, in the name of Jesus, oh God, in the name of the Lord. Hatutaitwa vile tulikuwa tunaitwa, lakini mfalme wa wafalme, tutaitwa majina mapya katika jina la Yesu Kristo. Tutawekewa majina mapya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mfalme mkuu na wewe ni Mungu wa mfalme. Oh God the King of Glory, you live forevermore, you live forevermore katika jina la Yesu Kristo. You change situation, oh God. Oh my Father, unatengeneza njia hata pahali ambapo hakuna njia. Unapewa watoto wako, oh God the King of Glory, chakula in the wilderness, oh God, hata maji in the wilderness, oh God the King of Glory. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, hata Kenya ikipitia wilderness, sisi mfalme wa wafalme tutakula na kukunywa na tutaishi maisha mazuri, because our Father, we are the children of God in the name of Jesus, and we have discovered who we are katika jina la Yesu Kristo. Tumejua sisi ni akina nani katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father, thank you Jesus, for there is none like you, there is none like you Father. You are King of Kings, you are the Lord of Lords, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ibada ya siku ya leo, asante kwa wale wote ambao wataongoza kwa ibada ya siku ya leo. I pray for the anointing of the Lord be upon them and the power of the Holy Spirit, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ our Father, hata kwa waibaji wetu mfalme wa mfalme, natangaza nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa wahubiri wote, oh pastors, oh God, oh bishop, in the name of Jesus, hata kibishop na bishop, oh my Father, wanaposimama kwa madhabahu yako mfalme wa mfalme, nguvu na mamlaka, oh God the King of Glory, iwe juu yao in the name of Jesus, na moto wa Roho Mtakatifu uweze kutawala siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, that means, oh God the King of Glory, what we
speak, oh God, the King of glory. Speak through, oh God, the King of glory, from the start of the service until the end, in the name of Jesus. We speak of your breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa wafalme. Unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makuu. In the name of Jesus, there is none like you. There is none like you. There is none like you. You are King of kings. You are the Lord of lords. We worship you and we honor your name. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa, pokea utukufu katika kiti chako cha enzi. In the name of Jesus. Asante, asante Yesu. We worship you and we honor your name. And in the name of Jesus Christ, we pray and also we believe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. I want us to read the word of God. Tukigojea praise and worship waingie kwa madhabahu katika jina la Yesu. And then we shall continue with our prayer. Katika Romans chapter 8 and verses 14, Warumi Warumi 8 mstari wa 14 na Gikuyu itago aroma inyanya kamo hariga 14 kigo kia Ngai kiraugo Romans chapter 8 and verses 14. For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slave, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you receive brought about your adoption to sonship, and by Him we cry, Abba, Father. The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs and heirs of God, and co-heirs with Christ, if indeed we share in this suffering, in order that we may also share in this glory. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba roho sisi ambao tunaongozwa na Roho Mtakatifu, sisi ni wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Ya kwamba tunaelezwa ya kwamba hatukupokea roho wa uoga. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo haukupokea roho wa uoga. Praise the name of Jesus. Kwa maisha yetu hatujapewa roho wa uoga. Praise the name of Jesus. But we have been given the Spirit of God ambao inatusaidia tuna cry, Abba, Father. Praise the name of Jesus. The name Father inamaanisha the source of everything. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Mungu ambao tuko naye, kila chochote ambao tunahitaji kwa maisha, we have the Spirit of God ambaye anatusaidia tunalia, tunaitana Father, our provider. Praise the name of Jesus. Father, our healer. Father, our comforter. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Baba ni neno ambao ni source, the provider of everything. Praise the name of Jesus. We have been given the Spirit of God ambaye anatusaidia kuitana Abba, Father. Praise the name of Jesus. Na tunaambiwa ya kwamba huu Roho wa Mungu anatupea nguvu na mamlaka ya kuwa wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Na kuwa co-heirs. Praise the name of Jesus. Ya kwamba tutamiliki ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo Yesu. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Kristo Yesu, Biblia inanifurahisha kuniambia ya kwamba Jesus Christ is our firstborn. Praise the name of Jesus. And we are his brother. Hallelujah. Kwa hivyo, if Jesus is king, hallelujah, I come from the lineage of king. Because my brother is king, hallelujah. Na brother yangu ametoka kwa ufalme. Kwa hivyo mtoto wa mfalme ni ufalme. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo, I am a king in this world. Hallelujah. Leo tukipewa majina mapya, ujue ya kwamba wewe ni mfalme. Praise the name of Jesus.
Usiitwe jina leo na kesho uende uanze kuwa na kukosa imani. Praise the name of Jesus. Lakini jina ambao utawekwa siku ya leo, uwe na imani ya kwamba you have been given authority to be the children of God and you are king. Praise the name of Jesus. And we are laying with Jesus Christ. Praise the name of Jesus. The Bible tells me that we are seated with him. Hallelujah. In the right hand of God. Praise the name of Jesus. Yani umeketi hivi na Yesu Kristo kwa ulimwengu wa kiroho. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo uko hapo unatawala tu kwa kiti cha ufalme. Praise the name of Jesus. Tukijijua sisi ni akina nani, hatutaifukiwa tena. Praise the name of Jesus. Tukijua kile ambao tumewekwa ndani yetu. Praise the name of Jesus. Tukijua the authority, the power and dominion, the power of the tongue, ya kwamba chochote ambacho tunatangaza inakuwa. Praise the name of Jesus. That we have been given the authority even to create. Hallelujah. Ya kwamba tumepewa na mamlaka mpaka ya kuumba kitu. Praise the name of Jesus. Nikiumba finance niseme siku ya leo, I declare be a millionaire. From today you are a millionaire. Praise the name of Jesus. If I create and I say from today I declare land. Praise the name of Jesus. From today naitwa mimi wa mashamba. Praise the name of Jesus. Nikitangaza siku ya leo, I am a landlord. Praise the name of Jesus. Because I have the power and dominion as the king. Kunakuwa. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, hata wale ambao wanatusikiliza kwa televisheni yetu siku ya leo, tunakuja kupokea majina ya kiufalme na ya kutawala in this country of Kenya, ya kwamba chochote ambacho tutatangaza kwa Kenya itakuwa katika jina la Yesu. Mashamba ni yetu, si ya watu wa ulimwengu. Praise the name of Jesus. Manyumba mazuri si ya watu wa ulimwengu, ni yetu. Praise the name of Jesus. Hata hizo vitu ambazo zinatoka China zikipitia kwa bahari, praise the name of Jesus, ni zetu. Hallelujah. Kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka mpaka ya kutawala huko kwa bahari. Praise the name of Jesus. Huko kwa majini. Nisikia mama akisema majini. Majini si mashetani. Hallelujah. Majini ni huko kwa maji. Hallelujah. Lakini maguvu ya majini ya shetani ndio iko huko kwa majini. Hallelujah. Kwa hivyo tumepewa nguvu na mamlaka ya kutawala huko kwa majini. Hallelujah. Kwa hivyo vitu zote ambazo zinaingia hata Kenya zikikuja na cargo huko kutoka huko China, tunatangaza siku ya leo tunazipokea kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Because we have get the revelation and the power who we are, that we are the children of God. Praise the name of Jesus. An inheritance of the kingdom of heaven. Hallelujah. Kwa hivyo sisi ni wamiliki wa ufalme wa mbinguni, na sisi ni wamiliki wa vitu zote ambazo zimetengenezwa na Mungu. Hallelujah. Gold and silver zimetengenezwa na Mungu. Hallelujah. Si ni mchanga tu kama zile zingine zimewekwa kwa mchanga. Hallelujah. Kwa hivyo ni kukiretiwa, zilikiretiwa, na tukaambiwa in the book of Genesis that we have been given power and dominion. Hallelujah. Over every creatures, over everything in this world. Hallelujah. Kwa hivyo hizo gold na silver, hallelujah, hizo watu wa ulimwengu wanajirika nazo, siku ya leo tunawanyang'anya. Hallelujah. Siku ya leo kwa sababu napewa jina mpya. Wacha hivyo wananiitaga hivyo tu kama mtu kadogo. Praise the name of the Lord. Napewa jina mpya na we shall take everything ambao watu wa dunia wameteka. Praise the name of Jesus. Hao watu wanajiita Illuminati. Ati wanasema ndio kutengeneza manyumba. Hallelujah. Ati wanasemaga ndio survey. Praise the name of Jesus. Na ndio wakutengeneza manyumba na maengineer. Praise the name of Jesus. Siku ya leo tunawanyang'anya titles. Hallelujah. Hawana kitu kwa sababu ni vitu za Mungu. Praise the name of Jesus. Ni vitu za ufalme. Ni kunyang'anya, wamenyang'anya watu wa Mungu. Lakini because today we have get revelation, na tumekuwa na knowledge na truth ya kwamba tumepewa majina makuu ya kiufalme, we shall take everything ambao wamechukua katika jina la Yesu. Hallelujah. Today is the day of restoration. Tunarejesha kila kitu ambao walichukua katika jina la Yesu. Hallelujah. Hata kwa familia zetu walituita majina huko. Hallelujah. Wakasema wewe ni maskini. Praise the name of Jesus. Wakasema wewe hauwezi. Hallelujah.
Wakasema wewe hata haujasoma. Praise the name of Jesus. Na kweli ukijiangalia unaona mimi sijasoma. Hallelujah. Unajiona na hata nilifika standard 2. Praise the name of Jesus. Mimi sijasoma. Praise the name of the Lord. Wakisema wewe ni maskini, unajiangalia unasema na mimi ndio tumetoka kule ushago kabisa. Praise the name of Jesus. Siku ya leo tumejua we have power and dominion. Sisi hata si wa huko ulimwengu. Praise the name of Jesus. Sisi ni wa huko heaven. Hallelujah. Ndikukuja tu, tulikuja huko tukawekwa tu. Hallelujah. Tukuja tukaekae kidogo kisha turudi. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo sisi si wa ulimwengu, sisi ni wa heaven. Kwa hivyo akituita sisi ni wa maskini, sisi si maskini kwa sababu huku si kwetu. Hallelujah. Wao ndio wanaona, lakini sisi tunaona na macho ya kiroho. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tukipea worship siku ya leo, let worship with the revelation that we are the children of God. When we pray with the revelation that we are the children of God. When we give sacrifice, we sacrifice with the revelation ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Welcome, praise and worship. Thank you, Jesus. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Mwambie hakuna kama wewe. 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 Mwambie hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Gotire ongetawe. Gotire ongetawe. Jehovah wegai monene. Jehovah wegai monene. Maweko makune manene. Jehovah wegai monene. Moira Nikio tora kwa baralia fafa. Tora kwa baralia. Nikio tora kwa baralia. Aweko mahune mane. Oh, nikio tora kwa baralia fafa. Tora kwa baralia. Nikio tora kwa baralia. Maweko makune mane. Oh, Jehovah wegayo hotaga avawe. Wegayo hotaga. Jehovah wegayo. Maweko makune mane. Baralia moko maku. Wegayo
Tunapoinulia sauti ya backup kidogo, inuliwe kidogo. Sauti ya backup. Maweko makuu. Ona nikia tora odadaya baba. Tora odadaya. Nikia tora odadaya. Maweko makuu. Okawalie na idwe Papa, okawalie na idwe Jehova, okawalie na idwe maweko makuu Jehova, okawalie na idwe Mwathi, okawalie na idwe Jehova, okawalie na idwe maweko makuu tora kudadaya baba tora goda ruci-ini romo de baba tora kudadaya wimbo naru na wimbo tugikai o Jehova wegai ohotaga baba tora odadaya oh tora odadaya nikia tora odadaya maweko makuu oh nikia tora gweterera baba tora gweterera ruci-ini nikia tora gweterera hallelujah Jehova, okawalie na idwe Baba, okawalie na idwe Jehova, okawalie na idwe Kaiwito makuu oh Jehova, wegayo honagia Baba, wegayo honagia Jehova, wegayo honagia tora kwa bararia tora kwa bararia nanekia tora kwa bararia maweko makune manene oh nanekia tora kwa bararia tora kwa bararia nanekia tora kwa bararia Ngai waku tumura kanwa gaku mwire ni thengio ruci-ini romothe Ngai munene Baba Ngai munene Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara
kuhegia ndo angai na kumomereria meterere ongai. Theophilustv, murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne mahwatio watiaima tawa manyu Githiri nyigereu maikaire makomete idhwe na idhwe twehokete ate noe gushoka Ukawalie na niye Ngai wakwa, ukawalie na niye ukawalie na ngorano mwathani na nikio turakuthathaiya Baba, turakuthathaiya na nikio turakuthathaiya turathathaiya mwathani rucini rũmũthĩ tũgwetereire Baba tondũ wĩ mũtugi gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rucini rũmũthĩ. Pokea sifa na utukufu Baba yetu, wastahili sifa na utukufu Baba yetu. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Mwambie ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuabudu, nikuheshimu, nikufahamu Baba, nikuelewe, nikuabudu Baba, nikuelewe. Mwambie asubuhi ya leo, ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana. Mwambie ninapenda nikuabudu. Tumekuja kukuinua Baba mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo, siku zote nikuabudu, tukuinue Jehova, sifa na utukufu ni zako. Mwambie tena, ninapenda nikuabudu. Haleluya Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuelewe, nikufahamu, nikuelewe Baba, nikupendeze, nikuelewe, nikufahamu, ninapenda nikuabudu Bwana. Asubuhi ya leo mwambie, siku zote nikuabudu. Haleluya Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuheshimu, nikuelewe, nikupendeze, nikuelewe, nikufahamu Baba, nikuelewe. Fungua kinywa chako, nena na Mungu, mwambie ungependa kumpendeza kwa mienendo yako asubuhi ya leo. Umpendeze siku zako zote. Asubuhi ya leo endelea kumwabudu, zidi kumwabudu. Mwambie Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunapenda tukuabudu, tukuelewe, tukufahamu Baba yetu. Nikupendeze, nikuelewe, nikuinue, nikupendeze, nikuelewe. Inua tu mikono yako, mwambie nikufahamu, nikutukuze, ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuelewe, nikufahamu, nikupendeze, nikuheshimu, tukuelewe Bwana. Endelea kumwambia. Thank you Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Napenda nikuabudu mfalme wa wafalme. Napenda nikuelewe asubuhi ya leo in the name of Jesus. Nikuelewe in the name of the Lord, the King of glory. Napenda nikuinue, O God, the King of glory. Napenda nikusifu, O God, the King of glory, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda nikuabudu mfalme wa wafalme. Roho wa Mungu, O God, the King of glory. Roho wa kusifu na kuomba in the name of Jesus. Roho wa kuabudu in the name of Jesus. Tushukisia in the name of the Lord, the King of
of glory, kwa sababu mfalme wa mfalme. Tunapenda kukuinua Yesu, tunapenda kuabudu asubuhi ya leo, tunapenda kukuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. For your faithful and glorious God, we ask for your power in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, may you take praise, oh God, and may you have your way in the name of Jesus upon this place in the name of the Lord, upon this place in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, tamaraki mfalme wa mfalme, tamaraki katika jina la Yesu. Roho Mungu tamaraki in the name of Jesus. Have your way now, have your way Holy Spirit, have your way power, powerful God the King of glory. Have your way in the name of Jesus, have your way in the name of the Lord, have your way in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, tukuinua mfalme wa wafalme, tukuelewe Yesu Kristo, tukuabudu in the name of Jesus, tukuinua mfalme wa wafalme. Kinywa chetu, oh God the King of glory, kikuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante Yesu. Oh God, in the name of the Lord, you are faithful and you are glorious God. Have your way in the name of Jesus. Have your way, oh God the King of glory, in the name of Jesus Christ. Have your way in the name of the Lord. Let your Holy Spirit take place. Let your Holy Spirit take place katika jina la Yesu Kristo. Roho Mungu, oh God the King of glory, tamaraki katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante mfalme. Oh God, you are glorious and you are faithful. We love you Jesus. There is none like you, God. You are faithful and you are glorious, God. Elohim, Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Adonai, Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Tunakuabudu Baba. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Wewe ni Mungu wa miungu. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Uinue Mungu wako. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Tunakuabudu Baba. Yahweh, wewe ni Mungu
Inua mikono yako mwambie Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, haleluya, wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa maajabu. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Tunakuinua Baba yetu Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Haleluya. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Umetenda maajabu Baba yetu Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, Adonai, twainama mbele zako. Tunakuinua Baba Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Elohim, Elohim, twainama mbele zako. Mungu wa maajabu, tunakuinua Yahweh, hakuna mwingine kama wewe. Ni Mungu wa kweli. Pokea sifa zote mwenye enzi. Adonai, twainama mbele zako. Haleluya. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Tunakuinua Baba tukiimba. Adonai, twainama mbele zako. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Yahweh, Yahweh, Adonai, twainama mbele zako. Tukuinue Baba mwenye enzi. Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Inua mikono yako mwambie asubuhi ya leo. Tumwambie yetu ni Ebeneza, mahali tumefika ni yeye. Yeye ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo amekupa nafasi kuingia katika madhabahu. Mahali ulipo mshukuru, mwambie ni Ebeneza. Oh, Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, haleluya. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Haleluya. Wewe ni. Inua mikono yako mwambie Ebeneza. Ebeneza, oh, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Tukusujudu Baba yetu. Wewe ni
Ebeneza Mungu wetu, haleluya. Ebeneza, haleluya. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Tukuinue Mungu wetu. Wewe ni Mungu. Umetupa nafasi siku ya leo. Ebeneza, Baba yetu. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni yale umetenda ni ajabu Baba. Ebeneza, haleluya. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni umetupigania vita Baba. Ebeneza, tunakuinua Baba. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Tukuinue Baba yetu. Wewe ni Mungu. Ebeneza Mungu wangu. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Baba yangu. Wewe ni mwema. Muite Ebeneza. Ebeneza. Kutoa mbali. Nani kama wewe? Vita ya mambo yote ni Ebeneza. Twainama mbele zako. Tukuinue tu Baba yetu na sababu wewe ni Ebeneza. Ebeneza, haleluya. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Baba yetu, wewe ni Mungu. Mungu wa miungu, tukuinue wewe. Ebeneza, haleluya. Nani kama wewe? Baba yetu, twainama mbele zako. Tukuinue Baba yetu. Wewe ni Mungu. Umetuponya Baba yetu. Ebeneza, nani kama wewe? Twainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Mungu wa kinywa chako mwambie ni Ebeneza. Haleluya. Ebeneza, wewe ni Baba yetu. Nani kama wewe? Twainama mbele zako. Omba kuomba katika jina la Yesu. Nena na Mungu wako asubuhi ya leo, amekuwa mwema katika jina la Yesu. Tunakuinua Baba yetu. Jesus name my Father. We worship you. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Thank you Father in the name of Jesus. Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, God the living God. Inua Bwana in the name of Jesus. Ukisema yeye ni Ebeneza, muinamie ukisema yeye ni Ebeneza. Wewe ni Mungu mkuu in the name of Jesus. Tunakuinamia asubuhi ya leo in the name of Jesus. Tunasema wewe ni Ebeneza katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ni Mungu mkuu in the name of the Lord the King of glory. Wewe ni Ebeneza katika jina la Yesu. Wewe ni ufalme wa ufalme. Tunakuinamia siku ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, oh God the King of glory. Wewe ni ufalme wa ufalme. Wewe ni Ebeneza siku ya leo. Wewe ni Ebeneza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Ebeneza kwa maisha yetu. Wewe ni Ebeneza kwa ibada ya siku ya leo. Tunakuinamia mfalme, tunakuinamia Yesu Kristo katika jina la Yesu. Rimayanda raramaganda. Wewe ni Ebeneza mfalme. Wewe ni mkuu, oh God the King of glory. Oh Jehovah Father in the name of Jesus. Wewe ni Ebeneza, oh God. Tunakuinua,
tunakuabudu, tunakushujudu. My Father, we worship you, we glorify you, oh God, the King of glory. Tunakuinua, tunakuabudu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo, unatamalaki milele na milele. Oh God, the King of glory, you rule forevermore. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu, unatenda mambo makubwa. Katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushujudu, tunakuabudu, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, unatenda mambo makubwa, unatenda mambo makuu. In the name of Jesus, in the name of the Lord, tunakuinamia asubuhi ya leo, tunakuinamia my Father, tukisema wewe ni Mungu, tukisema wewe ni Mungu, tukisema wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. Tunakuinamia tukisema holy, holy is you, O God, holy is you Father, holy is you King, glorious and power, my Father, and mighty in the name of Jesus. Oh God, is unto you katika jina la Yesu Kristo. My Father, tunakuinamia oh God, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme, tukisema ni mfalme katika jina la Yesu Kristo. Unatamalaki kwa maisha yetu, unatamalaki oh God, unatamalaki katika jina la Yesu. Unatawala oh God, hata kwa ibada ya siku ya leo, unatawala, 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 unatawala katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme na wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakushujudu, tunakuinua. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea sifa. Tunakuinua, tunakuabudu. Oh Lord, in the name of Jesus, my Father, my God, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuinamia. Rimayanda ramayanda, tunakuinamia. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni Mungu, tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Tunakuinua tukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tunakuinua Yesu tukisema wewe ni mfalme, ni mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. Wewe Yesu ni mfalme, ni mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. Tunakuinua tukisema wewe umeinuliwa, umetukuka, oh God, the King of glory, juu sana katika jina la Yesu. Tukisema worthy, worthy is you, worthy, worthy is you. Wenu wagereire kuoshwa, wenu wagereire kwambarario. Turakuinamerera tukiuga ni we Ngai, tukiuga ni wagereire, tukiuga ni wagereire, tukiuga ni wagereire, tukiuga ni wagereire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagereire rũciinĩ rũrũ, nĩ wagereire Mũthamaki, nĩ wagereire Ngai, nĩ wagereire Jehova, nĩ wagereire Ngai. Twagotea rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wagereire, nĩ wagereire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagereire Mũthamaki, nĩ wagereire riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mũthamaki, nĩ wagereire Jehova, nĩ wagereire Ngai. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku, amũkĩra Mũthamaki. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩamũkĩra nĩ rĩaku Ngai. O Jehova Ngai,
nĩrĩo twakurehera Ngai, nĩrĩo twakurehera mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩamũkĩre Jehova, tondũ nowe wiki mũthamaki wagĩrĩire kũgocwo, wagĩrĩire kwambararia, wagĩrĩire gũtĩĩa, wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo, nĩwe Jehova Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Na nĩkĩo Ngai twakurehera igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mweri mũgwanja wa mũgwanja, in the name of Jesus, tũkĩgĩa na ũguũrio atĩ nĩ mũthenya Ngai, oh my Father, ũrĩa warĩkirie wĩra na ũkĩhurũka, oh Jehova Father. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩkia wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ witũ Jehova, nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakurehera igongona rĩrĩa ngatho, igongona rĩrĩ mũthamaki nĩrĩo twakũrutĩra, rĩamũkĩre Jehova, rĩamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthenya wa mũgwanja wa mũgwanja, in the name of Jesus. Ribarabagandere mayando, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo twina ũguũrio wa mũgwanja mũgwanja, twina ũguũrio wa namba mũgwanja mũgwanja. Koguo tũtirĩ atumumu, nĩtũmenyete, oh God the King of Glory, ũguũrio wa mũgwanja mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũhĩngĩcwo nĩ mũcukani, oh my Father, my Father, makiuga saba saba, ithuĩ tũrũgane mũgwanja mũgwanja ĩrĩa warĩkirie wĩra, na nĩ namba ya kũrĩkĩrĩria wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, katika jina la Yesu Kristo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, my Father, my Father, oh God the King of Glory, nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria thĩinĩ mayande shana na yandere mayanda, katika jina la Yesu Kristo, my Father, my Father, kĩrĩkĩria wĩra ũcio thĩinĩ witũ katika jina la Yesu Kristo, my Father, my Father. Twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra, twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra katika jina la Yesu Kristo, twakwĩnyiheria, oh my Father, my Father, my God, my God, oh Lord, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh nĩ mũthenya waku mũthamaki, oh nĩ mũthenya waku Ngai, oh nĩ mũthenya waku Jehova, oh my Father, my Father, ũrĩa ũracerera andũ aku Ngai na gwĩka maũndũ marĩa Ngai matarĩ mona na matarĩ maiguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh nĩ mũthenya waku Jehova, oh nĩ mũthenya waku Ngai, my Father, my Father, ũrĩa ũreka ũndũ mwerũ, ũrĩa ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh nĩ mũthenya waku mũthamaki, twaũhanda kũrĩ we, twaũhanda rĩu, twaũhanda mũthamaki, twaũhanda Jehova katika jina la Yesu Kristo. Twahanda mũthenya ũyũ, twaũhanda harĩ we Jehova, twaũhanda moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ nĩtũkũririkana mũthenya ũyũ wa mũgwanja mũgwanja mwaka ũyũ wa 2023, nĩtũkũririkana mũthamaki katika jina la Yesu. My Father, my Father, tũgũtũra tũrũririkanĩte nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka, nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka katika jina la Yesu, nĩ ũrĩa Ngai ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũraconorithia thũ citũ, my Father, my Father, nĩ wagarũrania metha ĩrĩa thũ citũ citũigĩire, oh my Father, my Father, mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, my Father, my Father, mũthenya twauga nĩ mũthenya mwerũ, tuga mũthenya ũyũ wa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa Ngai tũgũtũra tũririkanĩte, ũrĩa Ngai wekire mũthenya ũyũ, my Father, my Father, my God, my God. Ũko mũthenya mwerũ twaũhanda rĩu, twaũhanda rĩu,
twahanda muthanyayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahanda thakame-inĩ yaku my Father twahanda kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahanda muthanyayo mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku my Father ũtuĩke kĩririkano atĩ Jehova Ngai nĩguo atũcenjeirie mũtũrĩre nĩguo atũcenjeirie marĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Yesu. We worship you, we give you glory, my Father and my God. Oh Jehovah Father, oh God the King of glory, nĩtwagũtĩa twakwenyiheria Jehova Ngai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. This is a new day, my Father, this is a new day, oh God the King of glory. Ũrĩa twatangatha mũthenya wa mũthĩ mwaka ũyũ wa 2023 nĩtwaũtangathĩra mũthamaki atĩ mũthenya ũyũ Jehova Ngai ũkorwo mũthenya wa kĩririkano, ũkorwo atĩ nĩ mũthenya ũrĩa Jehova Ngai wekira maũndũ ma magegania, ũgĩka maũndũ manene marĩa matarĩ maiguo, ũgĩka maũndũ ma ũtugi Jehova Ngai, ũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aku mũthamaki, ũgĩcenjia marĩtwa ma andũ aku Jehova. Oh my Father, twaria nĩ kĩririkano kĩa mũthenya ũyũ, kĩririkano kĩrĩa Jehova Ngai tũratũra tũririkanĩte njiaro na njiaro mũthamaki wa thamaki nĩmegũtũra maririkanĩte mũthenya ũyũ wa mũgwanja 2023 in the name of Jesus. Tũraũkũngũĩra Jehova twĩna ũguũrio wa namba ĩno mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtigũkũngũĩra no tumumu, no tũgũkũngũĩra ta andũ ete, andũ arĩa moaine na Jehova wao, arĩa moaine na Ngai wao, arĩa moaine na mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa moaine na mwene ũhoti katika jina la Yesu Kristo. Tũgũkũngũĩra mũthamaki wa thamaki twĩna ũguũrio Jehova Ngai atĩ we wĩ Ngai mwene hinya, wĩ Ngai mwene ũhoti, nĩũhotaga Jehova Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Jehova. Oh my Father, koguo ũndũ ũrĩa ũroka gwĩka mũthenya wa mũthĩ reku Ngai tũwamũkĩre oh Jehova Ngai, the name of Jesus. No ũrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrũme thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũrũme thĩinĩ wa makanitha maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrũme thĩinĩ wa family citũ katika jina la Yesu Kristo. Nĩtwarega gũthata, nĩtwarega kũrekia my Father katika jina la Yesu. Kĩrĩa gĩothe tũkwamũkĩra tũgĩtigũthata na tũtikũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father and my God, my Lord and my Father, oh Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, tũkũruta twĩna ũguũrio, tũkũruta igongona rĩna ũguũrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu Kristo, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, we worship you, we give you glory, we honor you Jehovah Father, for there is none like you Jesus. You are holy and glorious God, you are powerful Jesus Christ our Father. Oh God the King of glory, kĩhumbe igongona rĩrĩ riri waku, rĩhumbe riri kuma igũrũ Jehova, rĩhumbe riri wa matu-inĩ Jehova Ngai, rĩ igũrũ nĩ riri waku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riri waku Jehova Ngai ũrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na wĩihũre mũthenya wa mũthĩ. Thank you Jesus, in the name of the Lord. No thaka wa matu-inĩ katika jina la Yesu. We worship you, we give you glory. There is none like you Jesus. Oh, we worship you Jesus. Thank you God. Thank you Jesus. We worship you God. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, matendo yako yatushangaza Bwana. Sijapata tena kama wewe, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Mwimbie kama ukimaanisha sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Yes Lord, we thank you. Yes Lord, we give you glory. Asante mwamba wa uzima, asante mwenye nguvu, unastahili. Sijaona mwingine kama wewe Bwana, sijaona mwingine aliye na nguvu na uweza kama wako, sijaona mwingine aliye na ushindi kama wako, sijaona mwingine mwenye nguvu na uwezo kama wako, sijaona mwingine mwenye kutengeneza njia kama wewe. Oh my God, I worship you. My God, I worship you. King of glory, I lift your name on high. Jehovah, blessed be thy name. Ukiwa ndani ya nyumba, endelea kushukuru Mungu. Mwinulie Jehova mikono yako, umshukuru Mungu. Ukiwa online, ukiwa kwa TV sahi, mshukuru Mungu. We are in our monthly prayers today and we are worshiping God at Njatha-Ini Theophilus Church. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa pamoja, tukiwa pamoja nawe popote ulipo, katika jina kuu la Yesu. We bless the name of Jehovah. Nĩ thengio Ngai mwene riri, nĩ thengio Ngai kĩhoti, nĩ thengio mũtũra muoyo. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai, twatea rĩtwa rĩaku Ngai. Tunapoendelea na maombi, naomba tukaweze kusoma neno kwa ufupi, alafu tuendelee na maombi. Tũrĩ mahinda-inĩ mau ma gũthaitha Jehova rũcinĩ rwega, tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gũthathaiya Ngai witũ, kũmũgoca na kũmwambararia, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, ũrĩa ũrĩkirie gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũrĩkirie gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa our monthly prayers. Ngai witũ amũkĩre ũgoci, Ngai witũ amũkĩre gũthathaiya kũrĩa tũramũthathaiya nakuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkĩgoce Ngai witũ, tũthaithe Ngai witũ, twambararie Ngai ũyũ wĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria in another monthly prayer. Nĩ akorirwo hamwe na ithuĩ last time na agĩtuonekanĩra na njĩra nene, na ona mũthenya wa ũmũthĩ. We are expecting much from God. Tureterera kwamũkĩra hinya mũingĩ, tureterera gũtwarwo rebu ĩngĩ ya ũtugi na wega wa Ngai. Koguo come expecting from God, ũkawĩrĩgĩrĩire atĩ mĩrigo ĩrĩa wĩnayo yothe Ngai witũ ena hinya wa kũmĩiga thĩ. Moritũ marĩa wĩnamo Ngai witũ ena hinya wa kũmeheria, na wambararie ngoro yaku kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũmũremaga. Maandĩko maigaga atĩ for with God nothing is impossible, atĩ harĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema. Tuga atĩ nĩ ũhotaga Ngai,
na gutiri undu ona umwe wana kurema kana ungikurema ati we ni uhotaga. Bwana asifiwe. Ni uhotaga. George, hebu guza hapo kidogo, hiyo chorus kidogo. Ni uhotaga mwana, ni uhotaga na gutire undu na umwe wanakurema, ni jui ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga Gai mwathani, ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema, ni jui ni uhotaga, ni uhotaga, ni uhotaga mwathani, ni uhotaga na gutire undu ona umwe wanakurema, ni jui ni uhotaga. Oguo niguo twaiga rucini rwa muthi ati Jehova Ngai ni twi ni uhotaga na gutiri undu ona umwe wanakurema. Koguo umuthi eterera ati gutiri undu ona umwe Ngai akoremwo ni gugwikira maundu macio mothe urona ta mekirima kinene ta me maritu, gutiri undu Ngai akoremwo ni gugwikira. Bwana asifiwe. Ona thiini wa bururi witu turauga gutiri undu Ngai akoremwo ni gutwikira. Gutiramakania moritu maria mari kuo, ona gutiramakania uria mucukania ngigeria kwarahuka na njira nene nigetha tuthikithie, no turoiga Ngai witu uyu tuhoyaga no uyu twarahurire atumatuke muthenya wa umuthi ndangiremwo ni undu ona uriku. Ithue twi makiria mahotani. Bwana asifiwe. Koguo wi hau ona uikaire thi, ona wi hau ugituthikiriria wite makiria ma muhotani. Bwana asifiwe. Guthoma 2 Chronicles muhari wa tuguthoma chapter 7 na no twambia hau uguo 12. Guthoma 2 Chronicles chapter 7 Yathoma muhari wa 12 kana nyambiririe 11 nigetha igue rugano ruu na njira njega. Reke thome na fashion ino ya githungu. Thus Solomon finished the house of the Lord and the king's house. All that Solomon had planned to do in the house of the Lord and in his own house, he successfully accomplished. Then the Lord appeared to Solomon in the night and said to him, I have heard your prayer, and I have chosen this place for myself, as a house of sacrifice. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command the locust to devour the land, or send pestilences among my people, if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land.
Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayer that is made in this place. For now I have chosen and consecrated this house, that my name may be there forever. My eyes and my heart will be there for all time. God bless your word. Release your mighty multiplying touch to your word. And let this word benefit your people to the glory of your name, in Jesus' mighty name. Tuseme amen. Tuge amina. Kiugo giki kia Ngai kirarĩrĩria ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo King Solomon. Na ũrĩa werutanĩirie mũno agĩakĩra Ngai nyũmba ya magegania. Bwana asifiwe. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio wothe wa kwĩrutanĩria gũkenia Ngai, Ngai nĩacokire akiumĩrĩra King Solomon kĩroto-inĩ ũtukũ. Mwathani agocwo. Akĩmũhe confirmation na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ndamĩamũra, ndamĩtua nyũmba ya kũrutagĩrwo magongona, na magongona marĩa marĩrutagĩrwo kuo nĩ marĩtũmaga njiguage andũ akwa. Bwana asifiwe. Akĩmũhe conditions, akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩothe andũ akwa marĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũruta magongona menyihĩtie makĩheraga mehia mao, niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ndĩiguaga ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, na wona ndarĩkia kũigua nĩ ndĩũkaga ngamategera matũ makwa, nĩ ndĩtĩkagĩra kũmahingũrĩra matũ makwa nĩgetha ndĩmathikĩrĩrie. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ arabatara tũgĩe na kĩo gĩa kũmũmathia, arabatara tũgĩe na kĩo gĩa kũmũcaria. O toguo we ũrokire wokĩra wahingũrĩra TV yaku nĩgetha wĩke follow up ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũguo ũrokire kumagara tene mũno wate toro waku woka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kĩo kĩu wĩna kĩo Ngai nĩ arakĩrecognize, Ngai nĩ aragĩtambũra. Kĩo kĩu wĩna kĩo niĩ no njage gũkĩona ndĩ mũtungatĩri, ona mũndũ wothe wĩna mwĩrĩ na thakame no age gũkĩona. No Ngai ũcio ũthomaga ngoro, agathoma meciria maku, akarora mĩoroto ĩrĩa worotete, Ngai ũcio nĩ arona. Bwana asifiwe. Twambĩrĩrie na kuona atĩ King Solomon nĩ kwĩrutĩra rutĩire he Ngai, akĩruta indo nyingĩ, agĩaka mwako wa hinya, agĩkenia Ngai. Ngai oire ikinya rĩa gũthiĩ kũmwarĩria kĩroto-inĩ. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ onawe kaba Ngai akwarĩrie, onawe kaba Ngai akũhingũrĩre njĩra, onawe kaba Ngai akuonie gacĩra karĩa arenda ũgere. Bwana asifiwe. Thutha waku kuoya ikinya, Ngai witũ nake nĩoyaga ikinya rĩa gũkuĩguũrĩria makĩria, rĩa gũtũma mũmenyane nake makĩria, rĩa gũtũma ũmenye gacĩra ga kũgera makĩria. Bwana asifiwe. Condition iria King Solomon aheirwo cia andũ arĩa marĩtĩkĩrĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, erirwo ũndũ wa mbere ũhoro wa kwĩnyihia.
if my people shall humble themselves, agikorwo andu akwa ni mariukaga menyihitie kigongona-ini giki, ni ndi maiguaga. Bwana asifiwe. Agikorwo andu akwa ni mariukaga kigongona-ini giki mahehenjekete ngoro na meririte mehia mao, ni ndi maiguaga. Agikorwo andu akwa ni mari ndungatagira tare nie maratungatira, marutũrũrĩte ngoro ciao ciothe na meciria kũrĩ niĩ, nĩ ndĩ maiguaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ta kuga atĩ harĩ ũtungata ũngĩtungata Ngai na age gũkũigua, angĩkorwo Ngai ũkũmũtungata nĩgetha ũgocwo, nĩgetha ũtambũrwo, nĩgetha wendwo, nĩgetha wonekane uma ho, Bwana asifiwe, ndigwĩciria Ngai no akũigue. Tondũ Ngai kĩrĩa arabatara nĩ ngoro hehenjeku, ngoro ĩmwe nengereirie ĩyothe. Kwĩnengereria Ngai na meciria maku mothe, kwĩnengereria Ngai na ngoro yaku yothe, gũtarĩ ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Ndũgũthiĩ nyũmba-inĩ ĩno ya mũrĩtwa ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake nĩgetha wonekane we nĩ ũkoragwo kuo hĩndĩ ciothe, ona kana nĩ ũrokire tene, ona kana wĩna kĩheo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. No ũrĩ hau nĩ tondũ ngoro yaku na meciria nĩ iconnectĩtwo na mũkũmbi. Bwana asifiwe. Tũraria ũhoro wa conditions iria itũmaga Ngai witũ atũigue, kana conditions iria Ngai witũ ekĩrĩire mũthamaki Solomon, iria irĩtũmaga athikĩrĩrie na igue andũ ake, akaigua mahoya ma andũ ake. We na niĩ nĩ tũrokire, nĩ twetereire Ngai atwĩkĩre maũndũ manene, nĩ twetereire Ngai witũ atũhatũre hatĩka-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Ona no twetereire Ngai witũ athamake na ahotane bũrũri-inĩ ũyũ. No ithuĩ aheire ũhoti wa gũka nyũmba yake, nĩ ithuĩ arenda mbere nene tuikare kũringana na ũrĩa endete. Bwana asifiwe. Ngai witũ enda tuihũrwo nĩ kũhehenjeka kwa ngoro. Bwana asifiwe. Tutikũihũrwo nĩ gũcema kanitha, na tutikũihũrwo nĩ kwĩnyitanĩria. Bwana asifiwe. Tutikũihũrwo nĩ gũthiĩ kahora kana kwaria kahora. Bwana asifiwe. Tũkũihũrwo nĩ kũhehenjeka kuma ngoro thĩinĩ, tondũ Ngai witũ athomaga ngoro. Mwathani agocwo. No njoke haha na thuti thaka na nguo ĩrĩa ĩ fashion, no ngorwo ngoro yakwa ndĩrĩ na ũtheru. Ũtheru wa na igũrũ ũkenagia andũ, tondũ nĩ magũkwĩra wĩ smart, nĩ megũkwĩra nguo ĩyo yaku nĩ njega kĩ ũguo. No Ngai nake amũrĩkaga ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe. Ũguo ona no ũkorwo wĩ mũsmart mũno na Ngai akorwo ona ndarenda gũkũrora, na akorwo mũndũ ũngĩ harĩa ekũnjĩte athirĩte, ona nguo ciake ti cia kũpendeza, ona mwĩrĩ wake ti wa kũgucĩrĩria, no mũndũ ũcio nĩho Ngai aregeire. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio mwe mũthingu agatũma kũgĩe na riri wa Ngai, agatũma kũgĩe na gĩkeno. Bwana asifiwe. Koguo ihoya rĩakwa niĩ nawe nĩ tumanĩrie ngoro na Ngai, nĩ tũkorwo na kwenda Ngai kwa ma. Bwana asifiwe. Ndigoke mbere ya Ngai tondũ nĩ ahete ũhoti wa gũtaũra kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ndigoke mbere yake tondũ nĩ ahete ability ya gũthaka instrument, ona ndigoke mbere yake tondũ nĩ ahete ability ya gũprogramu ibada, ona ndigoke mbere yake tondũ atĩ tu nĩ gũkĩire na nĩ mũthenya wa mahoya. Mwathani agocwo.
no reke njuke mbere ya Ngai nyumba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake njihũirwo nĩ kũnyiha na kũhehenjeka. Bwana asifiwe. Mwini wa Robo akiuga atĩ humble yourself before the Lord and he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. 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 Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. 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 Nyenyekea. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. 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 Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Yesu Kristo Ngai witũ Ngai mwega nĩ gũkũtũma wa barale Mwathani agocwo no nĩ wenyihia. Praise the name of Jehovah. Mũndũ wĩna ũhoro wa kwĩnyihia ndonaga mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Praise the name of Jehovah. Regardless ya position ĩrĩa Ngai akũhete, gũtekũmakania Ngai agũkinyĩtie level ĩrĩkũ ya ũtungata kana ya mũtũrĩre. Mwathani agocwo. I repeat, mũndũ wĩna ũndũ wa kwĩnyihia ndarĩ hĩndĩ onaga mwega gũkĩra arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo Ngai agũkinyĩtie level ĩrĩkũ ya ũtungata, ona level ĩrĩkũ ya possession. Bwana asifiwe. Gũtiramakania wĩna posti ĩrĩkũ, gũtiramakania wĩna title ĩrĩkũ, na gũtiramakania nĩkĩ wĩna kĩo material things. Bwana asifiwe. But you always count it as nothing and lift up the name of Jehovah. That is humility.
Mwathani agocwo. Paulo akiuga ati maundu maria nie njikite ona maria civite maria ngereire maria nyonete maria experiencete ni maingi ona matingitaririka na koguo takono nditie nie ndi na rutha rwa gwitia. Oguo niguo Paulo augire. Bwana asifiwe. No akiuga atiriri maundu macio mothe nie ndimatuaga ta takataka, ndimatuaga ta kindu hatari. Praise the name of Jehovah. Nigetha ndigwatire Mwathani, I will count it as loss. On hali hangeuga ati I count it as feast, as the feasts. I mean Mwathani agocwo ati nitarurua maundu macio mothe. Mundu watwaritwo ni Ngai agatwarwo nginya iguru ringi akonio maundu maria atahotire nginya kumatariria. Mwathani agocwo. But with all that ena ndefe icio ciothe augire maundu macio mothe ndimaigite thi nigetha nie ndigwatire Mwathani. Bwana asifiwe. Iyo ni humility. Ucio ni winyihia. Na nie nawe wona twenyihia gutire level Ngai witu atagutukinyia na gutire undu ona mwe Ngai witu atagutuhingiria. It's only a difference of time. Bwana asifiwe. No mahinda, no dagika, no mahinda manini maria atoigeire nigetha oke eke maundu manene thiini wa miturire yitu. Bwana asifiwe. Kire rang'ang'anira hari mundu ucio ungi, cool down. Mwathani agocwo. Horera. Ihinda riaku ni ithagathage ni Ngai. Ihinda riaku ria kwigwatira ni ithagathage ni Ngai. Ihinda riaku ria kwambarario gutwaro lefo iguru muno ni ithagathage ni Ngai. Ihinda riaku ria guthamaka ni ithagathage ni Ngai. Bwana asifiwe. Ihinda riu riaku ria gutuika kiria wiriragiria gutuika ni ithagathage ni Ngai. No ni wenyihia, wenyihiria Ngai. Bwana asifiwe. Na ndungi claim ati ni wenyihagiria Ngai kana ni wendete Ngai na your neighbor no kumukinyanga uramukinyanga. Bwana asifiwe. Ndungiuga kuri undu uyu wa Ngai angikorwo undu ucio ndurawikira mundu ucio muriganetie nake, mundu ucio murarutithania nake wira, mundu ucio murashiriki nake, mundu ucio mwitikitie witikio mwe nake, angikorwo maundu macio we nduramwikira ona tiga gutinda ukiuga uria uwi Ngai. Bwana asifiwe. Koguo ruci-ini ruo muthe twathoma thiini wa 2 Chronicles chapter 7 na twambiriria o hau 11 tuka tukite uguo tuona uria Ngai atwaranire na King Solomon, na King Solomon tuona ni ikinya oire ni tondu wa wendo wa Ngai akimwakira nyumba ya magegania, akiruta indo nyingi, arutire magongona maingi. Bwana asifiwe. O torewe urutaga magongona na uria uguthii na mbere na kuruta ona gwata muthenya wa umuthi. Nake Ngai witu ti muria ng'uru ni tondu ni okaga na agakwira ikinya riu ringi ukugera ni ririku. Bwana asifiwe. Wiguku ni unyoteire Ngai akuonie direction. Ruta magongona maku wina ngoro hehenjeku, ngoro ihuritwo ni kwirira na ngoro ihuritwo ni kwenda Ngai tondu ni Ngai. Omwende tondu ni Ngai, omwende ni tondu uria we ari, uria munene na uria ekaga magegania. Omwende tondu ni wonyitirire muoyo waku, niwe ukuhete mihumu ya gukorwo kuo muthenya wa umuthi. Omwende ni tondu ni akuhete afya ya mwiri. Omwende ni tondu ni akuheire kanya, another chance muthenya wa umuthi ya kwirira, ya guthondeka maundu maku, ya gutuma ndugu nake na undu wa kwenda mundu ucio ungi, na undu wa kuohanira, na undu wa gukiraniriria, na undu wa kugia na wetereri. Bwana asifiwe. Ni akuhete kanya kau ni kwatuguuririe muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Maandiko matwiraga ati ni kuri muthenya ucio witagwo wa umuthi, na maandiko macio magatwira ati muthenya ucio tondu ni muthenya wa wega wa Ngai, ndukae kuoya wega wa Ngai o uguo tu. Bwana asifiwe. Ati wone tu Ngai ni anjitikiririe, ni njukire kigongona-ini gia Theophilus, ni aheire bundles, ni connected thiini wa online, ni ahete ga TV kega, ni ndirerorera
wega ucio wa Ngai wa muthenya wa umuthi ucio ragukinyira tha ici ndukaboe oro uguo tu. Bwana asifiwe. Acoka uga atiriri, hindi ria andu acio kwa mena winyihio cio makangaira ri, acio maherete mehia ri, hiria makangaira kinya riria ringi ngoya ningamehereria mahura. Bwana asifiwe. Ningahonia bururi wao. Bwana asifiwe. Ningamehereria devourers, memenyi ningamehereria. Mwathani agocwo. Endu a Ngai no tunegene muno ni tondu uria economy rihana na uria thi hana. No ungithikiriria maandiko macio, Ngai arauga ni worekagiriria maundu macio. Na arekagiriria maundu macio hindi ria andu ake magana muno. Arekereria neema, amirekereria na andu a Ngai masoya neema. Bwana asifiwe. Wakati tunasoya neema ya Mungu, tunaendelea kutenda dhambi, tunaendelea kukaa vile tunataka, tunaendelea kushukiana. Mungu akiwa juu mbinguni anafikaga mwisho, na wakati amefika mwisho ndio anaashiria judgment, na judgment inakuja in form of those pestilences, those devourers. Yukana in form of ya memenyi, mirimu itarahonwo, mathina ma economy, andu gukanirira, thirikari citari na tha. Bwana asifiwe. Na rukoragwo ri rucamio rwa Jehova. Ungithoma maandiko mangi maritie uhoro ucio, haria aragia ati I will restore the years that the locust has eaten. Ni nguriha miaka iyo ithukangitio ni ndahi na itono na katasi ciothe. Na necokaga kauga hau akauga atiriri, thigari icio cikorwo cie thigari ciakwa. Maandiko-ini macio neugite ati icio cikoragwo cie thigari ciakwa na ni ndicitumaga. Bwana asifiwe. Koguo maundu maria mothe murona tukigerera no rituria wothe urona tukigerera, turagerera ni tondu kwi mawaganu mekitwo magekwo nginya Ngai agakinya mwisho. Bwana asifiwe. No rucini ni aratwariria gatwira atiriri, nyumba ino tondu ni ndimiamurite nyumba yakwa ya kurutirwo magongona, haria nie njukaga ngaguthikiriria, haria nie njukaga nigetha nguhingirie. Ati wona woka hau wina kunyiha na kwirira mehia, nie ni nguigua na ni ngucokia ihoya. Bwana asifiwe. Koguo haha turi, we are stepping on a holy ground. We are stepping on the presence of God. Ngai hamwe na ithui. Mwathani agocwo. Koguo uri hau uri ndukarore na gatutegera matu maitu nigetha tuhingirie o kiria twirireirie. Bwana asifiwe. Koguo muthenya wa umuthi, you will go home packed with the blessings. You will go home loaded with the blessings. Mwathani agocwo. Ugucoka mucii we loaded, uihorereirwo ni utugi wa Ngai. Uracoka we muohore. Mwathani agocwo. Uracoka uhingeirio makaya maku. Mwathani agocwo. Just believe. Mwathani agocwo. Uthii witikitie uguo ati ndukuma murango uria utari muhingirie. Ni hari undu urekika thi ya kiroho ni tondu waku we ukire. Mwathani agocwo. Rekei twinyihirie Ngai tondu Ngai witu ni yukagia ngoro hehenjeku. Maandiko ma Ngai matwiraga, a prayer of a faithful person availeth much. Mwathani agocwo. Mahoya ma mundu uria muthingu ni mekaga maundu manene. Guna ithui twahehenjeka he Ngai egwika maundu manene nginya bururi-ini witu. Tikumakio ni giants icio ciekuo, imakania icio ciekuo, threat iria iraikio ni andu a siasa icio gutiri undu cingitwika. Mwathani agocwo. Icio tucietaga scarecrow tondu itire hinya gukira Ngai uria twitikitie, itire hinya gukira Ngai uria twendete.
Mwathani agocwo. Na itire hinya gukira thakame ya Jesu Kristo. Ndukanahenio ni mundu. Mundu ndakanagutishire ati ningukoroga, ningukuraga nga ningugwika atia. Ndangihota. As much as you have Christ Jesus in you, as much as you embrace the kingdom of God, there is nothing evil that can befall you. Mwathani agocwo. Daudi akiuga ati gutiri undu ona umwe ungingora Ngai utendete. Hallelujah. Gutiri undu ona umwe muru ungitukora Ngai atendete. Mwathani agocwo. Onawe gukumiriria ngwire gutiri undu ona umwe muru ungigukora Ngai atendete. Fear not. Ndukae gwitigira. Itikia Ngai utigane na thina. Mwathani agocwo. Itikia Ngai utigane na ki? And in a worship yo hanini. Itikia Ngai utigane na thina. Niale kuona ya maundu mega. Akwehererie mothe maria moru. Ugie na igai ni undu wa Jesu. Witikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai na umwihokewe. Itikia Ngai utigane thina. Niare kuonagia maundu akwehererie mothe maria moru. Ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai na umwihokewe. Rugamai na maguru manyu mwitikitie Ngai. No tumure kanua gaku wambie kwaria nake. Rugama na maguru maku. Onawe mutwiroreri we nyumba kuu uri na we hau uri. Rugama na maguru maku utumure kanua gaku wambie kwaria na Ngai uyu tondu egukuonio maundu mega. Ngai uyu egukuonio maundu mega wona wa mwitikia. Hallelujah. Hallelujah. Worship George. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haure hau uri itikia Ngai egukuonia maundu mega, egukwehereria macio mothe moru, macio mothe makugiteire hinya. Jesu Kristo eho maundu mothe mathiaga wega. Arakwehereria macio moru nigetha kuonia maundu mangi mega. Bwana asifiwe. Amini leo na kuambia he gonna do something new in your life. He gonna do something new today. He gonna do something new in your heart. He gonna do something new in that situation you are in. Niareka undu mweru thiini wa situation yo we thiini wayo. Thiini wa undu ucio ukwa utumite uigwe tare na hinya. Areka undu mweru in the name of Jesus. In the name of Jesus, he gonna do something new. He is going to do something new. Open your mouth now. Open your mouth. Begin to call upon the name of Jehovah. Abiagweta letwa ria Jehovah. Abiagweta letwa ria Jehovah. Mwera Jehova Ngai negweteketie tondu ne waria. Ne wadirikania uhoro wa kwenyihia. Ne wadirikania uhoro wa gukwenyihiria. Ne wadirikania uhoro wa gukweririra. Jehova Ngai ndoka mbere yaku ndenyihitie. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue. Ndaguthaitha unjigue Mungu. Ndaguthaitha unjigue. Natamani unisikie. Natamani unitetee. Natamani Jehova. Natamani uashirie Roho wako Mtakatifu alete ufunuo ndani yangu katika jina la Yesu. Nikwenda gukumenya muno Mungu. Nikwenda gukumenya muno Jehova. Nikwenda gukwihoka muno Jehova. Nikwenda gutwarana nawe muno Jehova. Nikwenda guthamakirwa na Roho waku Jehova. Nakutamani Roho wa Bwana. Nakutamani mwenye enzi. Nakutamani. Natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe Yesu.
Yesu. Natamani kutembea nawe mfalme, natamani nitende mapenzi yako. Ninyanyulie mizigo yote uiondoe. Eheria mĩrigo ngoro-inĩ ĩno, eheria mĩrigo meciria-inĩ maya, eheria Jehova ndigithũkania na mĩromo ĩno ya maheni, ndigithũkania na ngoro ĩno ya mwĩtĩo. Oh my God, my Father, somebody pray, somebody worship the Lord, somebody worship the Lord this morning, somebody call upon the name of Jehovah this morning. Jiashiria kwake Bwana asubuhi ya leo. Ni wewe tu na Mungu, ni wewe tu na Elohim, ni wewe tu na Jehovah Jile, ni wewe tu na Jehovah Nisi. You alone and God, you alone and God, somebody, you alone and God. Jiashiria huyu Mungu anaweza, jiashiria huyu Mungu anatawala, jiashiria huyu Mungu aliye na nguvu na uweza siku ya leo. Anaenda kubadilisha hali yako. Amesema watu wangu ambayo wameitanishwa nami watakapoingia kwenye hii nyumba nimeteua, hii nyumba ya kufanyia ibada. Oh my God, if they humble themselves, wakinyenyekea, mimi Mungu ndiye nitakuja, nitaongea, nitatimiza, nitawasikiliza. Oh my God, this is the promise of God today. Hii ndio ahadi Mungu ametuahidi asubuhi ya leo. Ametuahidi anaenda kututendea. Amini tu na kuambia anaenda kutenda. Our God gonna do it for you. Our God gonna do it for you. Somebody play, somebody play. Somebody call upon the name of Jehovah. Oh my God and my Father, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, God of mercy. Wega iwale na King Solomon, wega iwale na King David. Wewe gaiweda umothe na rosho. Oh my God, wega yule otahotagwo moro ipara munene oihorereirwo netha nyingi na otugi Morugu nedagotea, nedagokumia. Oh, release your power, release your anointing this praise, release your grace, my God. Lekereria neema yaku, lekereria utugi waku, lekereria wega waku in the name of Jesus. Njoo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Njoo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Njoo utamalaki na utawale kwa jina la Yesu. Oh my God, my Father, more of your presence, more of your touch. More of your touch, more of your touch, one more time. More of your touch, more of your touch, Jehovah. Let the heaven open for your people. Let the heaven open for your altar, Jehovah. Let your heaven open for your servant, my God, my Father. Lekereri igoro ya kule tohigokere. Igoro ya kule higokere gobo shaku dugata shaku. Igoro ya kule higokere kere dege kyo shokaneririe. Muthenya wa umothe etekera togotugatere. Ruguru igoro le tohigokere Morugu, ashiria nguvu na uweza, ashiria roho wako mwema, ashiria roho wako mtakatifu Jehova. We need you Lord. We need you more than yesterday, we need you more than any other time, we need you more than they think. We need you Jesus. Netokwedete neturakovatara gukira ira, neturakovatara gukira ruci-ini rwa umuthe, neturakovatara mahinda maya Jehova, neturakovatara gukira uria tungicirĩrĩria. Neturakovatara Ngai wa matu-ini. Njoo utawale na utamalaki, njoo utawale na utamalaki, njoo utawale baba yangu na utamalaki. Come and reign in Jesus name, come and reign in Jesus name, come and reign in Jesus name. Somebody cry for the Lord. Omba somebody. Oh, lilia Mungu wako. Ni ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Twaiguate Ngai witũ tũngĩmũthaitha, Ngai witũ tũngĩthiĩ mbere yake twĩnyihĩtie tũkĩmũthaithaga, Ngai witũ tũngĩthiĩ mbere yake tũkĩheraga mehia na mawaganu. Ngai witũ ena hinya na ũhoti wa gũtwĩkĩra maũndũ manene. No condition yake nĩ atĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie, nĩgetha twĩrorere na maitho make, nĩgetha tũigue na matũ make. Ũyũ Ngai arenda tũnyihe. Gĩa na ihinda rĩa kũhera kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũrĩ o harĩa ũrĩ mũtwĩroreri, ũrĩ thĩinĩ wa TV kana thĩinĩ wa online, harĩa ũrĩ nĩ kanya kangĩ kega Ngai witũ atũhe ga kũmwĩnyihĩria. Nĩ kanya kangĩ kega Ngai witũ atũhe ga gũthiĩ mbere yake na ngoro hehenjeku. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kuohera arĩa matũhĩtĩirie. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kwĩricũkwo mawaganu-inĩ marĩa tũkoretwo thĩinĩ wamo. Nĩ kanya kangĩ atũhe ga kũnyiha
nĩ kanya kangĩ atũhe Ngai witũ ga gũtheria ngoro citũ nĩgetha oke eke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ nĩgetha oke Ngai ũyũ atũrathime. Githĩ ndũrenda kĩrathimo? Githĩ ndũrenda ũtugi wa Ngai? Githĩ ndũrenda Ngai agũtware gĩkĩro kĩngĩ? Ndũkĩgĩe na ũndũ wa kũnyiha, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kuohera, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kwĩrirĩra Ngai, ndũkĩgĩe na ũndũ wa kuohanĩra. Oh my God, oh my God, make me whole again, make me whole again, make me whole again, make me whole again. My strong deliverer, my strong deliverer, my strong deliverer. Feed me till I want no more. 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 Oh my God, my Father, feed me till I want no more. My God, my Redeemer, feed me till I want no more. Mwere yako ihorie goitekerera. Mwere yako ihorie kuhonie. Mwere yako ihorie ngoro-inĩ yaku. Oh my God, fill the vacuum in me in the name of Jesus, in the name of Jesus. My rima katayande, he rababo shanda mayandoria, my rikata yanterabo. My God, my God, my God, my God. Somebody cry to God. Jiashirie kwake Mungu. Usiangalie huyo mwingine, usiangalie your neighbor, usiangalie huyo mwingine. It is you alone and God. It is you alone and God. Ni wewe binafsi na Mungu. Ni wewe utabarikiwa, ni wewe utakombolewa, ni wewe utaponywa, ni wewe utapata kazi, ni wewe utapelekwa kiwango kingine, ni wewe tu utatengenezewa boma yako, ni wewe tu utainuliwa kiwango cha juu zaidi, ni wewe tu peke yako. It is you alone and your God, and therefore call upon the name of Jehovah, and therefore release yourself unto the Lord in the name of Jesus. We bless your name, we bless your name, we bless your name. My Lord, my Father, my ande, my God, yarakuta yande, hori kulina yando lobo yando, makazubaya, lekiatula bila kurialina. My God, my Father, my Jehovah, my Jehovah. Oh, harolokana jirane na muthenya wa umuthi, ukaweke magegania kurekere degeke, ukaweke magegania kurelia magwehokete, ukaweke uhoti. My God and my Father, we bless your name this morning. We bless your name. We exalt your name. Totikua ya wega waku toho. Totikua ya neema yaku toho hedege. Totikua ya wega waku toho hedege. Tokirerelie Jehova. Oh my God. Danyihana dahera tagobo yaku. Danyihana dahera. Danyihana dahera. Mawaganu makwea wega waku toho. Dahera mawaganu. Ona kigokona inegi yaku, ona hari otungata uria turagutungata, mawaganu mothe maria ungitwicukira, ururia ngoro ici, ururia meciria maya, kiria ungitwicukira Ngai, ona kiria ungijicukira nie ngombo yaku David Mwai, kiria kingigiria njitekerekenewe, kiria kingithararia otungata uyu, Mũrungu eheria thiini wakwa, ondoa baba yangu, tengeneza moyo wangu, tengeneza mawazo yangu, nitegeneze niude. My Redeemer, my Father, I need you today. I need you today. I need your presence today. Release your presence. Release your presence. Release your presence today. Release your presence. Release your counsel. Release your teaching. Okaga inamukere muheni. Okana mukere mwelo. Okana guorio mwelo. Totigo gosoya. Totigo gosoya Ngai. Totigo komenyera. Tweherie mitaratara-ini. Tweherie mitaratara-ini Mũrungu. Ũkothamake na roho waku. Wekĩra witũ ũrĩa ũtũbangĩire. Nĩ ũtũbangĩirie mũndũ rita rĩake. Nĩ ũtũharĩrĩirie mũndũ rita rĩake. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũmba. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũiga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova reke gĩkinyanĩre. Reke gĩkinyanĩrio nĩwe. Nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũhe kanya ga gũkorwo nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke Jehova Ngai gĩkinyanĩre. Nĩ tondũ wĩ mwega. We humble ourselves. I lift you up, Jehovah. Oh, the
glory to thee, all the glory to thee, all the glory to thee. Somebody say all the glory to God. Oh, mwerega yoyo. Oh, gumana ugashishio dene kolewe. Gumana ugashishio dene shiaku. Gumana ugashishio dene kolewe. Gumana ugashishio dene kolewe. Gumana ugashishio dene kolewe. Gumana ugashishio dene kolewe. Somebody worship, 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 worship. Praise and worship. Oh, makazobo yandaraboria. We give God all the glory. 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 Lama yande labo. Rekara yande. Oh, rabababa yando. Rikarima kutiriba yande. My liku yando. My God yabadoria. Rimakatobo yande. My God, my God. Somebody open your mouth. Oh, ingia kwa maombi, somebody. Call upon the Lord. It is for your own benefit. It is for your own benefit. It is for your own benefit. Ni kwa faida yako. Kunyenyekea ni kwa faida yako. Kulilia Mungu ni kwa faida yako. Oh, makazo boyanda. Let the church of the Lord be filled with the jubilation. Let the church of the Lord be filled with the power. Let the church of the Lord be filled with the power. My God. Gabosha kuna nugata shiaku. Adamana kulutera magokona. Etekira kumogera na hinya. Etekira kumogera na weka waku. Toradhimira awa Bishop John Githiri. Toradhimira awa Bishop Lesha wakare. Mutamaki maikolokera na njera ya mwanyomuzi. Mutamaki rekereria hinya na hoti. Kaibakwa. Mahaririye gutunga tira kanitha waku. Oh, Raba koto yanda. We bless your name. We bless your name. We worship. Uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie aongezeke. Mwambie Mungu aongezeke maishani mwako in Jesus name. Uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke.
rĩtwa rĩaku, we kĩgongona gĩtheru, we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki wa Isiraeli. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya kĩgongona gĩtheru. Twaiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti mũnene wa anene. Twaiga ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ tũronyiha baba nawe wongerereke Mwathani. Maandĩko ma Thaburi moigaga ti ithuĩ akũgocwo mũthamaki. Ĩndĩ nĩwe kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Thengio mũrĩithi mwega nĩ harĩa watũkinyia kĩgongona. Thengio nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ mũthamaki. Thengio nĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki. Thĩinĩ wa nĩmĩ citũ tũtingĩaga ũndũ wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũthenya wa magegania na nĩ mũthenya wa mwanya. Mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona kĩa riri nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ kuma rĩrĩa mahoya mambĩrĩirie ma first Friday of the month mũthamaki wa Isiraeli wambanĩrĩirie na ithuĩ Ngai itũra rĩa Kawangware mũthamaki tũgĩgũtungata kuo baba mĩaka 4 na mĩeri 8 mũthamaki. Jehova Ngai ũgĩkorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki, ũgĩtũthamĩrĩria itũra-inĩ rĩa Njatha-Ini mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ũmũthĩ nĩguo thikũ 365 cirathira. Ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku thama-inĩ mũthamaki, ũrokumio na ũrotĩo kĩgongona gĩtheru, ũrogocwo Mwathi mũnene baba tondũ nĩ watũingĩria ibuku-inĩ rĩa ndari mũthamaki. Twambia gũtara atĩ mwaka ũmwe nĩ wathira tũrĩ gũkũ. Nĩ thengio kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũgĩtũruta baba na mĩkĩre ĩrĩa tũkoragwo nayo ya maũndũ. Mwana arĩ na mwaka ũmwe Jehova nĩ akoragwo agĩte na gũcenjia, nĩ akoragwo arĩ na gũkuruma, nĩ akoragwo arĩ na kwanjia gũkinyũkia, nĩ akoragwo angĩ magĩtwara mũthamaki wa Isiraeli. Twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku baba nĩ ũtũnyitĩirie wĩtĩkio kĩgongona kwa ihinda rĩu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa tũrarĩ tiguo tũrĩ mũthamaki, ũrĩa kĩgongona kĩrarĩ tiguo kĩrĩ Jehova. Nĩ ũtũnyitĩirie wĩhokeku Ngai. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ, twambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona. Twĩna matanya na merirĩria manene atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ mũthamaki, waitũingĩria ibuku-inĩ rĩa ndari rĩa gũtara kĩmwe gwa kĩmwe. Mũthamaki wa Isiraeli ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, thengio kĩgongona kĩa riri tondũ nĩ ũhonanĩtie mũthamaki ihinda-inĩ rĩa thikũ icio ciothe baba. Nĩ wohorete andũ aku Ngai ihinda rĩa thikũ icio ciothe na arĩa matohoretwo Mũrungu. Ndagũthaitha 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 kĩgongona-inĩ gĩaku baba wĩtĩkĩre kũrekereria mũraika waku ahora Ngai wakwa, na nĩgetha arĩa matohoretwo mohorwo, arĩa matakũrĩtwo makũrwo. We mwĩhokeku mũthamaki wa Isiraeli tondũ no ũtũmĩte iheo Ngai ciarĩke nyũmba-inĩ ĩno baba. We mwĩhokeku Ngai nĩ gũtũingĩria ibuku-inĩ rĩa gũtara mũthamaki. Tũratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Amũkĩra ngatho, amũkĩra goci ũrĩa tũrarĩ tiguo tũrĩ baba. Nĩ ũhonetie andũ Ngai, nĩ ũriũkĩtie arĩa makuĩte, nĩ ũthamĩirie andũ thamaki-inĩ wa mũrũguo akamaruta thamaki-inĩ wa nduma, arĩa ũhonoketie Ngai wakwa na nĩ maraigua gũcoka na thutha. Jehova aroroka na hinya na ũhoti ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũthenya wa magegania. Arĩa makinyĩte mũthia nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ mokire nyũmba
nyũmba-inĩ yaku Ngai. Igua kĩrĩro Jehova Nisi, tondũ nĩ waiguaga kĩrĩro ũrĩragĩrwo ũkaigua Ngai wa Isiraeli. Ũthaithagwo ũgathaithĩka Mũrungu, wĩtagwo ũgetĩka Baba, ũhoyagwo ũgacokia mahoya. Wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai wa magegania. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mũthamaki. Ona hĩndĩ ĩrĩa Hana araingĩrire kĩgongona-inĩ, aratũraga ũyũ anagaira Jehova Njire, nĩgũgũthaitha Mũrungu Ngai wa Isiraeli Mũthamaki, kũrakinyire o 5 ndagĩka na mũthenya kĩgomano-inĩ ta gĩkĩ Ngai mwega, kĩgongona-inĩ Jehova Raba, ũraigua kĩrĩro Ngai wa Isiraeli. Ũmũthĩ naguo twĩ mbere-inĩ yaku, tũiyũrĩtwo nĩ ngatho tũnua-inĩ titũ nĩ marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũtũhete, ona marĩa matigarĩte nĩ tũĩ, ona twĩna gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai ndanyihanyihĩirwo. Baba nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ Jehova, Baba nĩ ũroka kĩgongona-inĩ Jehova, Baba nĩ ũroka Mũthamaki na hinya na ũhoti, Baba nĩ ũroka na wĩhokeku Ngai, Baba nĩ ũroka na thakame ya Jesu Kristo, Baba nĩ ũroka na hinya wa mwanya ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩheana ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria kana kuga wa mũthingu. Mũthamaki wa Isiraeli, kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũrĩ ũhoti, na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ũhoti waku Mũthamaki wa Isiraeli nĩ ũgegagia nginya ngoro cia thamaki. Ũhoti waku Mũrungu nĩ ũgegagia Ngai waku nginya ndũrĩrĩ Jehova iria itakũĩ. Ũhoti waku nĩ ũgeganagia Mũthamaki, tondũ nĩ ũkũmaga nginya maĩ, ona me maingĩ mũno Mũthamaki. Na tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ watũheire wendo tũgĩkwenda, ũgĩtũhe gwĩtigĩra tũgĩgwĩtigĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, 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 gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mũthamaki wa thamaki. Ũthamaki waku, hinya waku Ngai, na githĩ ndwenyenyagia irĩma nginya itina ciacio Mwathani, na githĩ ndũtwenyenyeirie irĩma nginya itina Mũrungu. Watũma tũkinye nyũmba-inĩ yaku ona kũrĩ na moritũ Baba, na githĩ ndũrĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona, na githĩ ndũrĩ mwene riri kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ riri wa nyũmba yaku ũrĩ o hamwe na ithuĩ Ngai wa Isiraeli. Twakwambararia mũno Baba, twagũthathaiya mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtĩĩa mũno Baba, twakwambararia mũno, twakũgoca mũno. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi gĩa gũkũnenehia mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi gĩa gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi kĩa maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũrĩithia witũ, nĩwe ũrĩa witũ, nĩwe anyua witũ, nĩwe wĩhumba witũ, nĩwe ũikaro witũ, nĩwe maitũ mothe, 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 nĩwe maitũ mothe. Mũthamaki wa Isiraeli, nĩtwagũtũgeria kĩgongona, ona tũngĩgeria Jehova Ngai kwaria ciugo cia gũgũthathaiya na gũkwambararia, we makĩria ma ũrĩa tũngĩaria, tũngĩgeria gwĩciria ũrĩa tũgũgũthathaiya
tũngĩciria. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, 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 hallelujah. We makeria moria muthamaki tũngĩkũhunjia kĩgongona tũngiuga nĩ gũkũhunjia muthamaki. Wewe makeria moria tũngĩkũhunjia, we makeria moria tũkũĩ, we makeria moria tũkwendete, we makeria moria tũngĩgũtarĩria, we makeria moria tũngĩciria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wega ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũmenyo ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtungata ũngĩ ta waku, gũtirĩ roho ũngĩ ta waku, gũtirĩ gũtheria kũngĩ ta gwaku. Gĩtũtherie no twamũre mũthamaki twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Nisi, ũtũtigithũkanie Ngai wa muoyo na mĩthenya ĩngĩ yothe twanakũthathaiya, tũtigithũkanie na mĩthenya ĩngĩ yothe twanakwĩhoka, tũtigithũkanie na mĩthenya ĩngĩ yothe twanakũgoca, ũtũnyitithanie na igũrũ rĩa gatatũ. Rĩu riumaga wega, rĩu riumaga mwaki wa kĩgongona, rĩu riumaga ũhoti wa kũmomora na kũharagania moritũ mothe na mahinya mothe mũthĩnjĩri. Rĩu riumaga hinya wa kwambararithia andũ aku, rĩu riumaga wega wa gũteithia andũ aku, rĩu riumaga ndogo ya kwambararithia magongona marĩa marutagĩrwo nyũmba-inĩ yaku. Tũnyihĩte mũno mũthamaki wa thayũ, we kĩgongona kĩa riri, kĩgongona kĩa ũhoti, nĩkũmenya Baba witũ Jehova Jireh, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ andũ aku mangĩgakwĩnyihĩria na makũrongorie mũthamaki, nĩũkahania bũrũri wao. Hĩndũkĩre wa magegania, hĩndũkĩre wa magegania, hĩndũkĩre wa magegania Mũrungu, tondũ nĩwe waiga nĩũkahania bũrũri witũ ũyũ watũheire wa iria na nyama na ũũkĩ, nĩgetha tũgũthathayagĩrie kuo na tũkũhoyagĩra kuo. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, twambararia rĩĩtwa rĩaku mũthamaki, na githĩ ndwatwĩra Ngai wa Isiraeli, haha nĩho ũthurĩte na ũkaamũra rĩĩtwa rĩaku rĩgwetagĩrwo ho mũthamaki. Awa mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, harĩa tuokire nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, ona tũrĩ arume Ngai, ona tũtarĩ etĩkĩrĩku mũthamaki, ona tũtarĩ akwendeka Jehova, ũgĩtũnyitĩria wendo thĩinĩ waku Ngai, ũgĩtũhanda wega nyũmba-inĩ yaku. Ũrogocwo rotĩo rokumio Mwathani, nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Jehova Ngai, nĩ harĩa ũgĩkinyĩtie mũthamaki. Twakwambararia mũno Jehova, twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho mũthamaki. Thengio nĩ arĩa gomanirie nyũmba yaku Ngai, nĩtũkĩrĩte erĩ na atatũ mũthamaki. Thengio Baba wĩ mwĩhokeku, ũruti-inĩ wa wĩra wĩ mwĩhokeku, ũhorani-inĩ wĩ mwĩhokeku, gũtorania-inĩ wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku na njĩra ĩmwe na njĩra ciothe mũthamaki. Nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ, twakwambararia mũno nĩ gũtũiguĩra tha. Tha ciaku itirĩ gĩthimi Mũrungu, gũtũmire tũkinye nyũmba-inĩ yaku Ngai ithaa rĩagĩrĩru na ndagĩka njagĩrĩru Baba. Twakũhe ũgooci nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakwambararia Ngai wa Isiraeli kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkinya Baba witũ nĩ kũrĩ na ũndũ, kĩndũ kana mũndũ ũngĩgirĩrĩria igongona rĩrĩ Baba rĩage kũrutĩka ũrĩa ũkwenda Ngai wa Isiraeli. Nĩwe tweta tu mwathi wakwa, tondũ nĩwe Baba witũ ũngĩambararia guoko, ũrũgamie maũndũ mothe mũthamaki, nĩgetha ũgocwo mũthĩnjĩri, nĩgetha ũrutĩrwo magongona ũrĩa ũkwenda Baba. Twagũtĩĩa mũno Ngai wa Isiraeli, tũgĩkũhoya ona ithaa rĩna ndagĩka ĩno,
no twerirerie kunyiterwo Baba Bwana tofue Ngai wa Israeli iria igomagia mĩgũnda ya mĩthabibũ rĩrĩa yanjia gũitakĩra Mwathani ithe witũ kĩro kĩrĩa kĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ tũranina mwaka na mahoya-inĩ maya itũra rĩrĩa Njatha-ini Ngai ithe witũ kĩro kĩrĩa kĩngĩũka gũitwo nĩ mbweka na tũbue mũthamaki ũrosigomia mũthamaki ũroshikania arĩwe Ngai ũroshikirithia arĩwe Baba ũrokirithia irema ici Jehova ũrowaharagania maũndũ mothe Ngai marĩa matagĩrĩire mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondũ Ngai we Ngai na ndũrĩ wahotwo mbara-inĩ ũtũũraga ũrĩ mũhotani ũtũũraga ũrĩ mwĩhokeku nĩwe twanengera maũndũ ma mothe Baba twĩ nja-inĩ ciaku mũthamaki twĩ mbere-inĩ ciaku kĩgongona nĩ kũmenya we nĩwe mũtheru mũno nĩ kũmenya we nĩwe mũrĩithia ũrĩa mwega ũrĩithagia rũũru rwaku na kũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuonete ũgĩtũrĩithia na kũrĩa ũkwenda Ngai ũgatũgereria njĩra-inĩ iria ũkwenda Baba ũgatũgereria Baba witũ ũgatũtuĩkanithia mũthamaki o kũrĩa ũkwenda Ngai wa Isiraeli ũrwambarario mũno Mwathani ũrotĩo mũno mũthamaki ũrogocwo mũno kĩgongona nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku nĩ twarĩnyihĩria Mũrungu nĩ twarĩambararia Baba twaiganĩrĩre hinya na nĩrĩ ũhoti Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mothe twamaneana na kũrĩ we wĩke ũrĩa ũkwenda Baba wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda mũthamaki wĩke na wĩra waku ũrĩa ũkwenda kĩgongona Baba witũ Jehova mũthamaki wa Isiraeli ithe witũ wa matu-inĩ Ngai wa Isiraeli ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno aneana ndungata ciaku na kũrĩ we mũthamaki Bishop John Githiri mũthĩnjĩri mũnene Bishop Rachel Wangari kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ yothere Baba witũ ya ngari ĩno Ngai wa Isiraeli ĩno wamĩhokeire na tha ciaku na ũhoti waku Baba twakũhoya mũthamaki wa Isiraeli kĩgongona kĩa riri nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũtũhete tha na ũgatũhe hinya tũmanyitĩrĩre na tũmoime thutha kũringana ũrĩa ũgũtũhotithia kĩgongona kĩa matu-inĩ igongona rĩrĩa marĩ kũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ awa mũthingu wĩ igũrũ rĩa gatatũ rĩu rĩtakinyagwo nĩ mũndũ wĩtĩkĩre tu Ngai wa Isiraeli twahoya wĩtĩkĩre igongona Jehova Jireh twahoya kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩngĩgiria igongona rĩrĩa mekũruta rĩtĩkĩrĩke iguatha na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo iguatha na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru weherie gĩothe kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria na ũndũ wa mwaki Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai ambararia nginya ũikaro haho ambararia mao mothe
abararia kinya njaro ciao, abararia kinya family ciao, aria metanĩtio nao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa na githĩ mbere ĩyo tũtiratarie ta meri ĩtarĩ na gĩtwari ĩrĩa arathiaga ũno awa mũthingu Jehova Ngai, na githĩ ndũratũnyitĩirie wendo Mwathani, ũratũhe ndungata ciaku Mwathani arĩa mumeranĩtie ngoro matũrĩithie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ marie Ngai wa ũtugi. Tũkwenda tũtarĩ kĩndũ twĩtigĩirie, tũgwĩtigĩra tũtarĩ kĩndũ tũgwĩtigĩirie awa mũthingu, na githĩ ndũmoĩ na marĩtwa Bishop John Githiri mũthamaki, Bishop Rachel Wangarĩ kĩgongona, na githĩ marĩtwa mawe tiwe ũmoĩ Ngai, na rĩrĩ marĩtwa marĩa metaga igũrũ githĩ tiwe ũĩ. Ndagũthaitha Baba nĩ tondũ wao Ngai, ndahoya metĩkĩrĩke nĩwe Jehova, ndahoya ũmaiguĩre tha Ngai wa Isiraeli, ndahoya ũmakinyĩrie wega waku mũtũũra muoyo, ndahoya ũhoti waku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ndahoya ũtui wa cira wa kĩhoto Ngai wakwa, ũmanyitithie Baba witũ Jehova Jireh, nĩgetha rĩrĩa maratũtuĩra cira mũthamaki matũtuagĩra na kĩhoto kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we. Aba mũthingu mũrĩithi mwega Jehova Ngai wa Isiraeli, mambararia na kũrĩ we Ngai wa muoyo, nĩgetha roho ũrĩa ũmahete Ngai wa kũmaikaragia ũwongerere hinya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩgetha maikaragio nĩwe Jehova Nisi kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya Baba nginya nĩ tondũ wa njiaro ciao, magitĩre marĩithio mamenyerere meke maũndũ mega ma ũtugi. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa maciaranĩirwo nao Baba, ona aciari ao kĩgongona kĩa matu-inĩ, magitĩre marĩithio mamenyerere no meke maũndũ mega na ma ũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe Jehova. Wemehererie moritũ mothe Ngai, mehererie maũru mothe mũthamaki, mehererie irema ciothe iria itagĩrĩire, mehererie ithuke ciothe kĩgongona, mathikĩre marima mothe mũthĩnjĩri, mehererie mĩguĩ yothe Ngai ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya na ĩgathĩrĩrĩka ũtukũ, mehererie mĩrimũ ĩrĩa ĩcerangaga ya mĩmitoko na nduma. Ngai wona weka ũguo Jehova Nisi, nĩ niĩ ũgwĩka ũguo kĩgongona, nĩ tondũ rũgendo nĩ rũkũhũthĩra Mwathani. Ndamaneana na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmeke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Wewe Ngai na ndũhotagwo, ũtũũraga ũhotanaga Jehova Nisi, ũtũũraga ũrĩ mũrĩithi mwega, nĩkĩo twagũtĩĩa twĩ ngwatanĩro, twahoya ihoya rĩrĩ twĩ ngwatanĩro rĩaku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuĩ tũrĩ athuri atumia anake airĩtu na ciana mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtĩkia Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya, haleluya, haleluya. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũkĩenda. Wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura kandua Ngai ũkĩrĩ ũkĩenda. Mũini wa rwĩmbo kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ arainire Baba witũ arĩ thĩinĩ wa Roho waku Mũtheru. Araigire we mũhihinyi mũthamaki wa Isiraeli, araigire we mũthondeki kĩgongona kĩa matu-inĩ, araigire we mũmbi wa rĩũmba nĩguo agũtua Mũrungu, nĩ tondũ nĩ ũmũhinyĩte na ũkamũthondeka.
Ithandere na ndagikeno ni nie ndiraina ndi nyumba-ini yaku. Ithandere na ndagikeno ni athuri na atumia maraina. Uria mahinyite na ukamathondeka Baba. Ukamatua uria ungienda kigongona. Haria tutatuikite uria ungienda Mũrungu. Nitwaguthaitha na nitwakuhoya Mũthamaki. Utuhinye, ututhondeke, ututue uria ungienda Jehova. Ni tondu wi muhinyi kigongona kia matu-ini. Etia hinya kuma matu-ini. Tumura kanua gaku uhoe Ngai. Ira Ngai akuhinye. Ira Ngai aguthondeke. Ira Ngai wa mutua mobi wa riomba. Ira Ngai ni muthondeki. Ira Ngai ni muhinyi. Agutue uria ekwenda muthenya uyu wa umuthi. Ira Ngai ekiandu muturire-ini. Ahinya kiria kigiragia muhoe. Ahinya kiria kigiragia murongoria. Ahinya kiria kigiragia mwitikia. Ahinya kiria giothe kioru. We muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riomba, niguo ndagutua. Ni uhinyite, ni uthondekete, ukandura kandua Ngai, okiria ukienda. Ngai hinya miturire itu Baba. Twenja-ini ciaku twembere-ini yaku kigongona. Ututhondeke, ututue uria ukienda kigongona. Tutuike makiria ma atoria muthenya wa umuthi. Tutuike andu a witikio munene kigongona. Ati maria waratha Ngai ni marikinyaga Baba. Ati maria waria ni marikinyaga Mũthamaki. Ati maria waria Ngai ni marihingaga. Ati maria mararema mundu ni uramahota muthĩnjĩri. Ithe witũ wa matu-ini Jehova Ngai, twakwambararia muthenya wa umuthi tondu we muhinyi kigongona. We muhinyi Mũthamaki. We muhinyi Mũraithi mwega. We muhinyi Mũthamaki wa Israeli. We muhinyi Mũrungu mwega. We muhinyi Baba. Hihinya Ngai ithe witũ wa matu-ini. Kiria giothe kioru kiume Baba. Hihinya tu kigongona kia matu-ini. Kiria giothe gitagereire kiraguoha Mũthamaki wa athamaki. Tutuike uria ukienda Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riomba, niguo ndagutua. Ni uhinyite, ni uthondekete, ukandura kandua Ngai, ukiria ukienda. Toinei, oh hallelujah, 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 hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. We muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riomba, niguo ndagutua. Ni uhinyite, ni uthondekete, ukandura kandua Ngai, uria ukienda. We muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riomba, niguo ndagutua. Ni uhinyite, ni uthondekete, ukandura kandua Ngai, uria ukienda. We muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riomba, niguo ndagutua. Ni uhinyite, ni uthondekete, ukandura kandua Ngai, uria ukienda. We muhinyi, we muthondeki, we
Thank you, Jesus. Thank you. Amen. Wow, twatia na twatugiria ritwa riaku na unene waku na tha ciaku. Twacokia ngatho ni ruci-ini rwega na watuhe muthenya wa umuthi. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti,
nĩ rĩtwa rĩagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo. Twagũthathaiya ndakũgoca nĩ tondũ wa mathaithana mathaithanĩtwo kuma rĩrĩa ũtungata ũyũ wambĩrĩirie, kuma rĩrĩa kĩgongona kĩhingũrirwo. Ũtungata wothe, mathaithana, mahoya, ona ũthondeki wa macini na rwĩmbo rwa gũthathaiya. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ nginya ndagĩka-inĩ ici nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Twakwĩra nĩ wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, kuma ũrĩa ũhingũrire mũrango, kuma arĩa marairio ũtukũ wa ũmũthĩ magitĩrĩte kĩgongona gĩaku makĩrangĩrĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndathoma kiugo thĩinĩ wa Nehemia 10, nĩ ĩratarĩria wega kuma verse 1, na ĩkagweta acio aikaria a kĩgongona na ainithia arĩa mainaga thĩinĩ wa kĩgongona, ona hamwe na mũthĩnjĩri Ngai nĩ metĩkanĩirie. Koguo na ithuĩ nĩ gwĩtĩkanĩria, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marangĩrĩtio ũtukũ, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ ũrĩa ũhingũrire mĩrango ĩno, tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ macini yothe ĩkorirwo connected, tũkĩaria kĩrathimo Ngai mũtũra muoyo kũrĩ ithaitha na ihoya rĩothe. Kiugo kĩarĩtio, rwĩmbo rwambararĩtio, rũgĩkũinĩra Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu, nginya twana tuitũ twatũhĩtwo aria kĩrathimo, nginya kanitha wa online, Theophilus online members, the Theophilus television members. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ ũtungata nao matungatĩte, matigĩrĩire thimũ ciao nĩ macicharge wega, na matigĩrĩra nĩ mekĩra bundles cia kũigana nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Ũcio no ũtungata. Na amwe mehĩka mokĩririo ũtukũ marute wĩra, amwe marĩhaga thogora mũnene gũthikĩrĩria kiugo gĩaku makĩhithaga nĩ tondũ me mabũrũri-inĩ ma nja kũrĩa mena Kristo. Koguo matungataga na mathikagĩrĩria kiugo gĩaku mena guoya mũnene. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ndamarathimo nao, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku mũndũ arũgamĩte na igũrũ, wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Cokeria Ngai ngatho, nĩ agũkinyia kĩgongona-inĩ no nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ndĩna ngatho ndĩrĩcho wa ngarĩ Ngai nĩ wandehe kĩgongona-inĩ mũthenya wa Friday wa mweri 7 mweri-inĩ wa 7. Ngai ũronjiguĩra tha na ũndirikane nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Ndeniana na kũrĩ wengĩ gũcokeria ngatho nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ atĩ ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩroiga Jesũ nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio, rĩtwa rĩaku rĩnenehio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ndacokia ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-Ini. Thengio nĩ kũmenyerera shirika a kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ kũmenyerera athuri, atumia, anake na airĩtu. Twara harĩ rĩtwa rĩaku na twakwambararia. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema Baba, nasema asante, Yesu nasema asante, ewe Mungu kweli. Twasema Baba, twasema Yesu, twasema asante, ewe Mungu. Sisi twasema asante, twasema asante Baba, twasema
Asante ewe Mungu, kweli hakuna Mungu kama wewe. Sisi twasema Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Ndipo twasema Yesu, twasema Bwana, twasema asante ewe Mungu, kweli twasema Baba, twasema Yesu, twasema asante ewe Mungu, kweli hakuna nguvu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Ndipo twasema sisi twasema Yesu, twasema asante ewe Mungu. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, twasema asante ewe Mungu. Kristo twasema, Yesu twasema, Roho twasema asante ewe Mungu wangu. Uguo niguo twaiga, tunasema asante ruci-ini ruru rwega. Tukwira ni wega ni kurekereria mbura bururi-ini wa Kenya matura mamwe, na watuma mĩĩrĩ itũ ĩtirie mbura ĩyo maĩ macio. Maandĩko maranjĩra atĩ nĩ moko maku magucagia matata ma maĩ, atĩ na no moko maku marekagĩrĩria matata macio ma maĩ gũkũ thĩ, magaikũrũka marĩ tharunji, makinya thĩ magatuĩka maĩ. Ũrogocwo kũrĩ amwe monire mbura metigĩra gũka kĩgongona-inĩ. Twakwĩra nĩ wega tondũ ũrekereirie mbura ĩtarĩ njũru ya kĩrathimo, ndĩnatũgiria gũka kĩgongona-inĩ. Thank you nĩ kũihũgia thĩ itũ, na waga kũrekereria flood tondũ ũngĩrekereirie kĩguũ, ũrekererie mbura ya kũnũha, tũtingĩhotire gũkona nĩ tũngĩthirire. Ũrogocwo Ngai na wambarario. Twakũhe ũgoci na twakũnenehia nĩ gũtũrehe nginya kĩgongona-inĩ. Amũkĩra ũgoci Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Kwĩ hĩndĩ thĩ ĩno ĩromĩte nginya ĩgakinya kũndũ ĩkagĩa na cracks, gũtirĩ kĩndũ tũngĩrahandire, na tondũ no ithuĩ twarũgamire haha tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mĩgũnda itũ, tũgĩgũkaĩra nĩ tondũ wa mbeũ, tũgĩkwĩrwo tũhe mbeũ no tũhe maĩ, tũtingĩhota kũrĩma na maĩ ma kũgũra tondũ nĩ matũremaga marĩa tũrĩhaga gwa kanjũ. No nĩ ngũgũcokeria ngatho, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, tuoka gũcokia ngatho nĩ mĩgũnda itũ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ mbembe iria ikũrĩte, nĩ wega nĩ kabici ci mĩgũnda, nĩ wega nĩ waru tũragetha, mĩgũnda itũ ĩna nyeni, nĩ tũrĩte mboco na minji ciumĩte mĩgũnda-inĩ itũ. Tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega nĩ ũtugi waku na wĩhokeku waku. Twakũhe ũgoci Ngai. Kwĩ hĩndĩ irio cirarĩ na goro,
turariga gutukurora nako na niguo uchumi hindi uthukire no nigugutia nigukugosha nigukwambararia mutumi wa mbura ikerekera migunda-ini gukagia irio ati thaa ici irio cihurite bururi wa Kenya. Amukira ugoci Ngai mwene hinya wothe, amukira gitio Ngai mwene hinya wothe. Nitwakuhe ugoci kuri andu amwe no mone ni kawaida but si kawaida. Kuri hindi nyeni cia gibao itaingira iganire no riu ni nyingi thoko. Ngai witu amukira ugoci, Ngai witu niwe twanenehia, Ngai witu niwe twambararia, Ngai witu niwe twatugiria. Orogoco ni tondu wi Ngai, wi Ngai mwega, ndurekete turingike ni ng'aragu. Amukira ugoci, ni twakuhe ugoci ni tondu wi Ngai. Tutingiriganirwo gucokia ngatho tondu twari haha tugigukaira. Turigagwo ati Januari ni yakinya na niguo kwari kuritu. Turigagwo ciana citu iguthie cukuru atia, ni mathiete first term na makainuka magacoka second term. Ni tondu wa hinya waku uga provide school fees ona aria twina balances ni ugo clear. Ni twakuhe ugoci ni gutuhe school fees ya ciana, ni gutwara ciana citu cukuru, ni kumenyerera ciana citu ona me cukuru ni umamenyereire. Twakuhe ugoci Ngai na twakwambararia. Thank you ni kugitira ciana citu, ndurekete miaki yakane cukuru, ni ugitirite ciana citu na mitino ya barabara, ni ugitirite ciana citu na mirimo ya mumituko. Amukira ugoci mutora muoyo, twakuhe ugoci wothe ni tondu ni wagiriire. Wagiriire tukugoco, wagiriire tukwambarario, wagiriire tukunenehio na gutugirio. Ngai ni twakunenehia na ni twakwambararia ni tondu wi mwega. No ithuĩ turarugamite haha tugigukaira mawira maitu ni marathira, biashara citu ni irathira, tuona kila handu no kuhingiririo ni andu aria mari hinya. Ngai mutora muoyo, thank you ni mirango hingurite, thank you ni njira uthondekete, thank you ni kurirukia mawira maitu, thank you ni guthondekera mawira maitu njira, thank you ni gutuhingurira ndirisha cia matu-ini, thank you ni gutuhe fedha na dhahabu. Orogoco ni tondu wi Ngai, orwambarario ni tondu wi Ngai. Ndakuhe ugoci wothe, ngikwambararia muno, ngigutugiria na ngikunenehia ni tondu wi Ngai. Ni wagiriire kugocwo na ni wagiriire kwambarario na ni wagiriire kunenehio. Wi Ngai mwega na wi Ngai munene, na tugutura tukwambararitie. Twagucokeria ngatho ni andu aria twandikitwo ona gutari uria kuhana. Ni utumite Jehova Ngai tugakorwo turi o mawira-ini macio twandikitwo. Ngai ni utumite mucara ucio ona uri wigana uria wigana, ni utumite utuigane tukariha nyumba na tukahota kugura irio. Ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia, ni twakunenehia ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogoco na rinenehio ni tondu wi mutugi na ni tondu wi mutheru. Ritwa riaku rirogoco na riambarario. Ndagucokeria ngatho ni guturehe thiini wa kigongona. Ngai mutura muoyo, tugitonya thiini wa igongona ritu ria muthenya wa umuthi, ndahoya utugi waku na tha ciaku. Ndatherithia kigongona giki, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ugitherithia na gukiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Nganjite magongona mothe mogo, magongona mothe morogi, magongona mothe mohoi wa shaitani, magongona maraire makirutwo utuku ni tondu wa tungata wa muthenya wa umuthi. Ndargeikaine cina ithaa riri, ndaharagania magongona maya, ndokirira magongona mogo, arogi aria maraire makiroga utuku, twatomithia magongona manyu, twaharagania magongona manyu, tuoha magoro manyu, twahurunja magongona manyu, twamuikeria mwaki wa Roho Mutheru haria muri ndagika-ini ici na ithaa riri.
arogi othe muthikiririe kinya itura riri riega thari Njatha-Ini twaharagania magongona manyu na twamuikiria mwaki wa Roho Mutheru twacina magongona manyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugagutia ni tondu wi Ngai tugakwambarania ni tondu wi Ngai tutiri urumwe na magongona manyu ahoia shaitani magongona muraruta rungu rwa iria muraire mukiruta magongona mararutwo tiri-ini maraire makirutwo ni andu a Illuminati ni devil worship ndagika-ini ici na itharere twamuikiria mwaki wa Roho Mutheru twacina magongona manyu twahe magoro manyu twathararia magongona manyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mutire na hinya ni twatharuria magongona manyu magongona mari meriera-ini ni twamoha ni twamacina tumora kanua gaku urugame na iguru haragania magongona mothe ukirira thamaki wothe wa shaitani ukire haria uri ucere kanitha yothe cera na compound-ini ya kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndoha magongona ma shaitani moha magongona ma daimono ndoha magongona morogi moha magongona maragoria ndoha magongona mothe maraire makirutwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai gutire mugu wa mbaro thagathagirwo Theophilus Church Njatha-Ini ukuhotana mahoyetwo maoru ni ndamaharagania ciugo cioretio cia oru iguru rigie kigongona giki na shirika a Theophilus Churches twaharagania magongona macio thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ndaria thakame ya Jesu Kristo thiini wa kigongona giki magongona mothe maukite makarutirwo guku mari morogi ni ndamoha ni ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi Ngai ndakunenehia ni tondu wi mutugi ni tondu wi mutheru Ngai ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia ndatherithia ithanduku riri angikora kuri ciringi ingirite haha ukite kuharagania wira waku Ngai ni ndaharagania ni ndahurunja magongona ma shaitani tutiri urumwe namo magongona mogo tutiri urumwe namo magongona ma Illuminati tutiri namo urumwe namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaria thakame ya Jesu Kristo nginya compound ya kigongona giki ndaita thakame ya Jesu Kristo ndaria mwaki wa Roho Mutheru ona thiini wa gate ya Theophilus Church Njatha-Ini reingiriro-ini na reingiriro ria mirango ya kanitha ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo agikorwo kuri magongona marutetwo merekeirio ruthingo rwa kigongona giki ndamienena yothe yumaga huho thiini wa kigongona giki gia Theophilus Church Njatha-Ini ndaria mwaki wa Roho Mutheru moko mothe manyitite mumira ruthingo rwa kigongona marongoreirie kuruta magongona moru ni ndautherithia na kumaharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca twaria mwaki wa Roho Mutheru twaria hinya wa gaturume twaria thakame ya gaturume Jehova Ngai urothamaka ndetia presence yaku thiini wa kigongona giki ndahingurithia kiria kiohetwo ndahingurithia mathaithana ndahingurithia rwimbo rwa guthathaiya ndeganite na maroho ma confusion ndeganite na umu wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndeganite na umu wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu urothamaka ni ndohorithia nyimbo cia guthathaiya ndohorithia nyimbo cia kigoco ndohorithia neme cia aria marainithia ndaihorithia mathaithana ndohorithia igongona ria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tamalaki mtakatifu ite ici ciothe twaciariria thakame ya Jesu Kristo
gutigirira ni wanyita gite kiria wikarĩire ũkĩarĩria thakame ya Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ite iria cirĩ kĩgongona-inĩ iria tũraikarĩra. Ndaciarĩria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ite iria ciaikarĩirwo nĩ athuri na atumia, ona ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu na anake na airĩtu. Ndaciarĩria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai. Haleluya, haleluya. Tamalaki mtakatifu, hinya waku nĩguo ndetie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhoti waku nĩguo ndetie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetia presence ya Ngai, thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩkorwo kũrĩ Ngai ĩngĩ yũkĩte ĩkahandwo gũkũ, ndamĩrutũrũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Gũkũ nĩ kwa Ngai, thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũtikanainamĩrĩra Ngai ingĩ, tũtikanetĩkia Ngai ingĩ, tũtikanarũmĩrĩra Ngai ingĩ. Twaria thakame ya Jesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inua mikono yako juu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Yes, Lord, we speak the blood of Jesus. Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza nguvu zote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yatakaza madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kusafisha. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu
ya Yesu tunaita, ituoshe dhambi zetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu tunaita, ituoshe miili yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ituoshe miili yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, itakase madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Haleluya. Ita damu ya Yesu mahali ulipo. Takazisha watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Takazisha mume wako, mke wako kwa damu ya Yesu Kristo. Takazisha hata pia kazi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika jamii yako na damu ya Yesu Kristo. Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Uliona inafaa kwamba utupe mwana wako wa pekee. Nakupa sifa na kuliinua jina lako. Ni kwa sababu ulitupa Yesu Kristo. Ni tondu wa wihokeku waku. Watuheire Yesu Kristo atuike igongona nigetha tuone thakame ria tũrĩa tũtheragia. Ndahoya gũtherio na thakame yaku. Ngeruta igongona rĩrĩa ngũruta rĩrĩ rĩakwa. Ndahoya ũtherie na thakame ya Yesu Kristo. Ndeneana guoko-inĩ gwaku. Nierecho wangare ndahoya gũtherio. Ndaria thakame ya Yesu Kristo ĩtherie. Ndaria thakame ya Yesu Kristo ĩnyamũre. Ĩndekere na ĩtherie na meciria nginya meciria makwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ngeruta igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke. Theria, ndatherithia nyũmba yakwa na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia kanitha waku na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia ndungata na ngombe ya wĩra waku wa bishop na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia mũtũũra muoyo ciana ciakwa na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia nginya ciana ciakwa cia kĩroho na thakame ya Yesu Kristo. Arĩa twĩnao kanitha-inĩ ndamatherithia na thakame ya Yesu Kristo. Kanitha wa online ndaũtherithia na thakame ya Yesu Kristo. Kanitha wa TV ndaũtherithia na thakame ya Yesu Kristo. Hallelujah. Ũtugi-inĩ waku na nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamakunĩka na thakame ya Yesu Kristo. Nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Twathaitha thakame yaku ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria. Thakame ya Yesu Kristo ĩrĩ hinya wa ĩrĩ ũhoti wa gũtheria. Ithamake nĩ tondũ wĩ hinya. Hallelujah. Ũtugi-inĩ waku Ngai. Tha nĩ ciaku Ngai. Ndambararia thakame ya gatũrũme. Ngai waririe kũhetũkĩra kanua ka Malaki. Ũkiuga ũrĩa ũroka. Ũkĩmũringithania na thabuni. Ũrĩa ũtheragia nguo. Nĩ mũturi wa betha. Nĩ mũtherithia wa betha. Twatherithia kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gitũ na thakame ya Yesu Kristo. Tũgĩgũtĩĩa na gũkũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai. Ũrogocwo na wambarario. Na nena damu ya Yesu Kristo. Na nena damu ya Yesu Kristo. Kwa haya madhabahu na nena damu ya Yesu Kristo. Kwa vyombo na nena damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu katuhurumie. Katika barabara zetu na nena damu ya Yesu Kristo. Katika nchi yetu na nena damu ya Yesu Kristo. Katika nchi ambazo wa Kristo wako na nena damu ya Yesu Kristo. Ninakuamini na ninakuomba. Thakame yaku ĩrothamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakũgoca Ngai. Nĩndakwambararia. Nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ndaria thakame yaku. Hallelujah.
Hallelujah. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya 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 Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaweza kusafisha. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu ifunike nchi yetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika ifunike madhabahu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika ifunike watoto. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu na ishuke sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaweza kurejesha. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Nyosha mikono yako, ita damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kutakasa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu itakase sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu imepita ya wanyama. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu imetupa uhuru sisi. Damu ya Yesu
inaweza mambo yote. Ita damu ya Yesu itakaze jina lako. Eta thakame ya Yesu Kristo ndagika-inĩ ici na itharĩrĩ tũigongona inĩ rĩa gũthererio marĩtwa. Were thakame ya Yesu Kristo ĩtherie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũgĩkaĩra thakame ya Yesu Kristo. Hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakaze majina. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naikuje sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu itakaze sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu hiyo iliyo nguvu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inatakasa, inaosha kweli kweli. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu hivi sasa itakaze watu wote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu naita sasa hivi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ita damu ya Yesu ikutakaze. Thakahĩra thakame ndari ya hinya wa thakame. Thakahĩra thakame ya Yesu Kristo. Ngai nĩ mwĩhia, nĩ mũtumia mwaganu, kuma iciarĩro rĩakwa ndĩ mwaganu, na tondũ mũthenya wa mũthenya wa gũcenjia marĩtwa ndeitũrũrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki thengereire magũrũ-inĩ maku Ngai mwene hinya wothe. Ngĩkaĩra thakame ya Yesu Kristo nĩrĩ hinya wa gũtheria na kũriũkia. Ndora niĩ mũndũ wa njerecho wa Ngarĩ ndarehe waganu na mehia na mahĩtia makwa marĩa njĩkĩte kuma gũciarwo. Njĩkĩte maũndũ marĩ waganu, njĩkĩte maũndũ marĩ thithi, nĩngũconarithĩtie. Ndakaĩra thakame, ndakaĩra tuo thakame, ndakaĩra thakame ya Yesu Kristo nĩgetha tuwĩtherie. Thakame yaku ĩtherie tu, ĩtherie tu gatũrũme karĩ riri kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩcukĩra waganu o wothe ũrũgamĩtio nĩ mũthutangani. Ngai mũtũũra muoyo, ndaria thakame ya Yesu Kristo nĩtherie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa nĩ tondũ nĩrĩ hinya. Ndatherithia ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ, ndatherithia ciĩga ciothe cia mwĩrĩ
kiria kianonwo ni maitho makwa gikarakaria Roho Mutheru theria maitho makwa kiria kianario ni kanua gakwa gikarakaria Roho Mutheru theria kanua gakwa thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagutia na ndakugoca theria ni tondu wa hinya wako theria tu ni tondu wa ũhoti wako ni tondu ni wagĩrĩire Ngai ni wagĩrĩire kũgocwo ni wagĩrĩire gwĩtigĩrwo ni wagĩrĩire kwambarario na kũnenehio ni tondu wĩ tha na ni tondu wĩ mũtugi theria meciria makwa ni ngwenda kũgarũrĩrwo rĩtwa ni tondu wĩ Ngai ndukae gwĩtĩkĩra mawaganu manekwo ni arĩa nduĩtwo ni arĩa ndatuirwo waganu wao nyume na thutha ndetigithũkanĩtie na arĩa othe manetwo rĩtwa wa Ngai mawaganu manekwo nĩo ndimoĩ ndetigithũkanĩtie nao ngatherithia rĩtwa rĩakwa na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru thakame yaku nĩ njigane nĩ tondũ nĩ ĩrĩ ũhoti wĩ ũhoti nĩ ũrĩ tha wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru Ngai nĩwe ndathathaia tu nĩwe tu ndagoca ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma ciana ciakwa ndaneana John Kuria na kũrĩ we ndaneana Gladys Wairimu na kũrĩ we ndaneana Benson Kuria na kũrĩ we ũgĩcenjeria ciana cia ndungata ciaku marĩtwa ndũkariganĩrwo nĩ ciana ciakwa ndahera mehia na mawaganu mekĩte thiri-inĩ ingĩmenyaga kana itekũmenya ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku ndagũcokeria ngatho ngĩarĩria ciana ciakwa thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ĩrĩ hinya ndahera mehia na mawaganu ma ndungata na ngombe ya wĩra waku our Bishop John Githiri wĩhia na mawaganu na mahĩtia kĩte Ngai mũtũra muoyo ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria thakame ya Jesu Kristo mũtherie na mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu ma aciari akwa arĩa manjiarire Margaret Wambui na John Kuria ndahera mehia na mawaganu manyu ndaria thakame ya Jesu Kristo mũtherie na mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahera mehia na mawaganu marĩa tũciaranĩirwo nao ndaria thakame ya Jesu Kristo matherie na mwamũre ndahera mehia na mawaganu ma kanitha waku kana Theophilus othe Ngai kũrĩa marĩ Jehova ngĩhoya ũrekeri ndahera mehia na mawaganu mao na ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru maigane nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria thakame yako tunanena damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu za kutakaza iliyo na nguvu za kuosha damu yako imepita ya wanyama damu yako imepita ya mwanadamu ya wanadamu nainua damu yako Yesu Kristo damu ambayo inaosha na kutakaza na kuinua sana na kuhimidi mfalme nitukuza jina lako haleluya imekukimbiri ya wewe Bwana isiaibike milele imekukimbiri ya wewe Bwana isiaibike milele nimekukimbiri ya wewe Bwana isiaibike milele nimekukimbilia Bwana isiaibike milele maisha yangu naiweka kwako isiaibike milele nimekukimbilia Bwana isiaibike milele familia yangu naileta kwako
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naileta kwako, isiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Tumekukimbilia wewe Baba, tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Hatutaibika milele. Tunapokukimbilia Mfalme, hatutaibika, tutigashonoka. Roigate wothe okorumireire ndari hingo agashonoka. Egyo ni tondu we Ngai tutigushonoka muturo muoyo. Aria tutwitwo tutigwika maundu maria maneka, uria managushonorithia maundu maria maneka. Ngai tutigwikara muturire wa gishonoko. Tureganite na muturire wothe utagireire thiini witu. Tutigushonoka, tugutura tukurumireire, tugutura tugwitikitie, tugutura Ngai tugwitikitie na ngoro citu ciothe hamwe na ciana citu. Tumura kanua gaku warie ciugo ici, uge ndugushonoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Njiarwa ciaku itigashonoka, njiarwa ciakwa itigashonoka. Ndigashonoka mutura muoyo, ndigutura ngwihokete gashonoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia na ndakugosha. Ndakugosha muno Ngai, ni tondu we Ngai ndukanareke njiarwa ciakwa iconoke, ndukanareke njonoke, ndukanareke mucii wakwa uconoke, ndukanareke kigongona giaku giconoke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia na ndakugosha Ngai, ni tondu we mutugi. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Tumekukimbilia ewe Bwana, tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Yesu, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekutumaini ya Yesu, nisiaibike milele. Nimekukimbilia
nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ni ndefu Baba, naomba nitangulie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba yangu, Nitangulie Bwana, mwambie akutangulie. ninatamani Unataka kukumtumikia zaidi. Oh, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Majaribu ni mengi Baba, nitangulie. Nitangulie Baba, natamani kufika Baba. Nitangulie Bwana, Haleluya. ninatamani kufika. Hapa nilipo Baba yangu, Nitangulie Bwana, nishike mkono Baba. ninatamani kufika. Shetani ananiandama Baba, nitangulie. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nishike mkono Baba, Nitangulie Bwana, siwezi peke yangu. ninatamani. Inua mikono yako, mwambie akutangulie. Nitangulie Bwana, Safari ya wokovu Baba, ninatamani kufika. oh, nitangulie Jehova Nitangulie Bwana, katika huduma hii Baba. ninatamani kufika. Majaribu ni mengi Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. siwezi peke yangu Mungu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia kanisa lako Baba, Nitangulie Bwana, oh, ninatamani kufika. tuko mbele zako Baba yetu, Nitangulie Bwana, tunakulilia Baba yetu, moyo wangu ninatamani kufika. tuko mbele zako Baba. Nitangulie Bwana, Haleluya, ninatamani kufika. tunahitaji Baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Magonjwa ni mengi yananiandama, nitangulie Baba, natamani kufika Baba yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tutangulie Baba yetu, Nitangulie Bwana, haleluya. ninatamani kufika. Tumefika mwisho wetu Baba, Nitangulie Bwana, utaweza Baba, ninatamani kufika. siwezi peke yangu Baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Fungua kinywa chako, ambia Mungu akutangulie, Nitangulie Bwana, mwambie akutangulie, ninatamani kufika. mwambie akutangulie. Nitangulie Bwana,
Bwana, ninatamani kufika. Ninakupenda baba yangu. Nitangulie Bwana, Nishike mkono. tutangulie, tunatamani kufika mfalme. Tutangulie, tunatamani kufika. Ninatamani kufika. Haleluya baba yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yes, Jesus, tunatamani kufika. Benere ihoya rito muthenya wa umuthi. Ututaithie Ngai mutura muoyo, tutikanerekere na mwana wario kana wa motho. Ngoro citũ itũire gwĩtĩkĩtie. Haleluya, haleluya. Tunakuabudu sana mfalme, tunakuabudu sana mtakatifu wa watakatifu, tunakuabudu sana uishie milele. Twagũthathaiya tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwambararia tu ngoro citũ twĩrirĩirie. Tũteithie tũtikae kũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Tũtũũra tũgwĩtĩkĩtie, tũtũũra tũkũhoyaga, tũtũũra tũkũrũmĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtũũra tũgwĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Twagũthathaiya tu Ngai, twakũgocia tu Ngai, twakwambararia tu Ngai, twakũnenehia tu Ngai, nĩ tondũ we mũtugi. Ririkana andũ aku, ririkana kanitha waku, ririkana ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrogocio nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocio nĩ tondũ wĩ hinya. Twagũthathaiya Ngai, thank you nĩ gũtũtua matigari. Tũgũthathaiya mahinda-inĩ maya, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũgũthathaiya nĩ tondũ wa wega waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarario, rĩĩtwa rĩaku rĩratũgerio nĩ tondũ we Ngai twakũnenehia. Ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Aya, Ũkumagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkumia. aya, ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. aya, ngũthathaiya atĩa Ngai Enderenda gũgũthaithia. ngũthathaiya atĩa Ngai Enderenda gũgũthaithia. nawe ũkumagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkumia. Ũkumagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkumia. aya, ũhoyagwo atĩa Ngai Enderenda gũkũhoya. aya, ũhoyagwo atĩa Ngai Enderenda gũkũhoya. ũhoyagwo atĩa Ngai Enderenda gũkũhoya. Ũhoyagwo atĩa Ngai. Enderenda gũkũhoya. aya, ũkenagia atĩa Ngai Enderenda gũgũkenia. Ũkenagia atĩa Ngai. Enderenda gũgũkenia. Thank you, Jesus. Twagũthathaiya tu, twĩrirĩirie gũgũkenia mahinda-inĩ maya. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitanitenga? Yesu kitu gani kitanitenga? Na Yesu Mwokozi wangu, kitu gani
gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hallelujah. Twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini Ngai mwene hinya wothe, nitukwendete we wikarire giti-ini gia uthamaki. Ngoro citu niwe inyoteire na ngoro citu niwe ciendete. Tutiri haha ni tondu wa maundu maingi, twi haha tondu nitukwendete. Twendete kirira giaku, twendete uge waku, twendete mwaririe waku, twendete roho waku mutheru. Tukwendete, tukwendete Ngai, twaguthathaiya. Wi mutheru muno, wi makiria ma uria ingiuga, makiria ma uria ngiciria, makiria ma uria ingitariria, wi makiria ma ciugo ciakwa, wi makiria ma ciugo ciakwa. Ndaguthathaiya muno, ndungitaririka, ndungitaririka. Ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno. Gaturume kari riri honganitie athuri na atumia, anake na airitu. Ndaguthathaiya muno tu, ndaguthathaiya muno, ndaguthathaiya muno. Gaturume kari riri, ndaguthathaiya muno kigongona kiama, ndaguthathaiya muno muthamaki uri tha, ndaguthathaiya muno Ngai mwene hinya wothe, ndaguthathaiya muno Roho mutheru, ndaguthathaiya riuriro ritu, ndaguthathaiya hinya witu, ndaguthathaiya gikeno gitu. Hallelujah. Wi makiria ma uria ingiuga, wi makiria ma uria ingiciria, wi makiria ma uria ndanaiga. Ngai wi makiria ma uria ndanakumenya, Ngai wi makiria ma uria ndanataririo, Ngai wi makiria ma uria ndanagutaukirwo. Wi makiria, wi makiria, wi makiria moguo, wi makiria moguo, wi makiria tu moguo, wi makiria ma uria uga. Ndaguthathaiya tu, ndakugoca tu, ndakunenehia. Nowe tu wa kugocwo, nowe wa kwambarario. Ndaguthathaiya. Thank you ni tondu wi Ngai. Nowe wikitu, nowe wikitu, ingigocwo mothe, ingigwayo mothe. Nowe wikitu, nowe wikitu, wi matoria wa moyo wakwa. Nowe wikitu, nowe wikitu, ingigocwo mothe, ingeteo mothe. Nowe wikitu, nowe wikitu, wi makiria wa moyo wakwa. Mbararia moko maku na iguru, tumura kanua gaku mwire ciugo ici, mwire tu nowe wiki ingigocwo mothe, nowe tu ingigathaio mothe, nowe tu inginamiriro mothe. Wi riuriro riakwa, wi hinya wakwa, wi hitho wakwa murumu. Ngai witu riria ngoro yakwa yanakorwo na maruo,
niwe wanatigwo nayo kamerigita riria tundanaremwo kwiyanda Ngai witu gitumi kia njuge tu nawe tu niwe wanatigwo nani niwe wanaikara nani niwe wanaruirira ngoro ino niwe wanatirira ngoro ino niwe ngutura nyinamirire niwe ngutura tharaiyete niwe ngutura nenehetie wi mwega Ngai wi mwega Ngai ngoro ino yakwa gutura ikeneite tu ni uge waku gutura tu oja-ini ciaku gutura kiugo-ini giaku ndutura tu Ngai ndahanjarahaga cianine irio gutura undekereirie cio ngoro yakwa ni kwendete wiriuriro riakwa Ngai mwene hinya wothe Ngai witu niwe gikeno giakwa Ngai witu niwe thayo wakwa ndaguthathaia muno Ngai witu niwe muonia niwe muikaria wa ngoro yakwa. Hallelujah. Thank you Lord. We gikeno giakwa we hinya wakwa wende we hoti wakwa we wira wakwa we rwimbo rwakwa ruria rwi cama we hitho wakwa Ngai we riuriro riakwa gaturume kari riri ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu nawe ndainamirira ruci-ini rwa umuthi ni tondu wa hinya waku ni tondu wa uhoti waku Yesu ona ngutiewe we wiki wanyendire no gikwene undu wakwa utarĩtie wekĩte igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩatuĩkire igongona rĩakwa nawe wiki Jesũ anori mũthamaki nawe wiki tu nawe wiki tu ingĩtoswo mũthĩ ingĩteo mũthĩ nawe wiki tu nawe wiki tu
Ambararia moko maku mwire nowe wiki tu, nowe wiki tu. Ngibosho mure, ngeteo mure, nowe wiki tu, nowe wiki tu. Motoria wa moyo wako. Shokera rege mwire nowe wiki. Nowe wiki tu, ingeosho mode, ingeteo mode. Nowe wiki tu, nowe wiki tu. Wimotoria wa moyo wako. Amen. Wow. Niwe mutoria wa mioyo itu, ni mutoria wa moyo wako na ni mutoria wa moyo wako. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa ari na rithe witu aria twina Theophilus Church Njatha-Ini. Ndagucokeria ngatho ni ari na rithe witu aria twina thiini wa online YouTube na Facebook, kanitha wa Theophilus online. Ndagucokeria ngatho ni ari na rithe witu aria twina thiini wa Theophilus television, makanitha ma mothe matatu, o andu matunganitie hari orenda. Ndagucokeria ngatho iguru riao. Guku ni gwitikirika ni tha ciaku no tugi wako. Ndaria kirathimo iguru riao, ngigutia na ngikugoca. Na tondu tuikarite kana thu citu ituikaire makano-ini maitu cikitie ritho, hari undu umwe ndakuhoya, ndukanareke tuconoke, ndukanareke giconoko gitukinyirire. Aria matucũthagĩrĩria tugiuka gukumathia Friday makona tari turi akigu ni kuhinga mawira, ndukanareke tuconoke. Aria monekaga online na TV ni magituthikiriria kurumirira kiugo giaku, Ngai ndukanareke tuconoke, ndukanareke tuguthagutha nyumba-ini cia ndurire tukihoya gia kuria, ndukanareke tuguthagutha nyumba-ini cia ndurire tukimahoya tigiti, twehererie roho wa giconoko, ndukanareke tuguthaguthe kwao mĩciĩ tukimakomba gia kuria na gia kunyua na mbeca. Ndaguthaitha tu, ndukanareke tucinũrwo ni ndurire, ndukanareke tunwo na thimo, ndukanareke tunyũrũrio, ndukanareke tuthie handu ni tondu wa thina magatigwo magitwaririra. Ngai witu ni ndaguthaitha, ndukanareke matukue na ngari ciao tuhu, ndukanareke tuthie nduka-ini ciao gukomba. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndukanareke roho wa giconoko tukinyirire. Ngai witu ndukanatutiganirie, ndukanareke kwaitu kwagwo gia kurio, ndukanareke, ndukanareke tutarukirwo. Ndurire matuone twijaga matu moke gutuhumba. Ngai githe twe ware na Isiraeli miaka 40 ndwarekire Afilisti Egyptians makinyerie Isiraeli nguo, wekerire muhaka mutura muoyo twekerera muhaka. Ndukanareke tuhumbwo ni ndurire, ndukanareke tuhumbwo ni amena Kristo, ndukanareke tuhumbwo ni maatheist aria maguthuire nginya mademo worship. Ndukanareke twehererie roho wa giconoko, twehererie roho wa giconoko, tugarurire mihumbire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha tu, ni tondu wi hinya na ni tondu wi mwihokeku, tuiguire tha no turirikane, turathime Ngai. Niwe twitikitie tukimenyaga ni kuri Ngai ingi, no tugatua matua
gutigana nacio Ngai tukurumirire oiga Daudi arakurutĩire wĩira oiga kuma nini-inĩ wake nginya mĩaka-inĩ ya ũkũrũ ndarĩ ona mwĩhoki Ngai atiganĩirio ndagũthaitha tu ndũgatũtiganĩrie thũ citũ itikone cia kwaria ndũkanareke tũkome thibitarĩ itanda-inĩ nĩ maruo tũremwo kũrĩha mabiro ndũkanareke tũcangĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ndũkanareke moke gũtuana mathibitarĩ ndagũthaitha tu ndagũthaitha gatũrũma karariri ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩtha ndũkanareke maitho mao matuane itanda-inĩ ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithagwo ndagũthaitha tu ndũkanareke muime ng'ongo na ng'ongo gwĩkĩrwo paybill na till number tũhoithithĩrio nĩ mĩrimũ ndũkanareke gwitũ kũgĩa harambĩ cia mĩrimũ ndũkanareke tũcangĩrwo ndagũthaitha tu gatũrũme karariri mũthamaki ũrĩtha Ngai mwene hinya wothe ndagũthaitha tu ndakũhoya tu nĩ tondũ ũrĩtha nĩ tondũ ũrĩtha nĩ tondũ ũrĩtha nĩ tondũ ũrĩtha wĩtha Ngai wĩ mũtugi twagũthaitha tu nĩ gũgũthaitha ndũkanareke ciana citũ ithomithio nĩ gays ndũkanareke ciana citũ ithomithio nĩ lesbians ndũkanareke ciana citũ tũcihothe na tũciendie kĩgongona-inĩ kĩa homosexuality nĩ tondũ wa fees mũheani mwene betha na thahabu Ngai witũ ndagũthaitha tu tũthomithĩrie ciana wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai ndũkanareke mathĩis mangĩgathomithia ciana citũ nĩ magakũnyarara nĩ magakũũthia ndũkanareke tũnyitĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ndũkanareke tũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa mũmena Kristo ndagũthaitha gatũrũma karariri tondũ nĩ ũthaithagwo tu ndagũthaitha tu ndakũhoya tu tondũ nĩ wĩiguaga wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtugi Ngai wĩ mũnene Ngai witũ haleluya tũiguĩre tha Ngai ndũkanareke gĩconoko gĩtũkinyĩrĩre haleluya haleluya wĩ mũtugi Ngai wĩ mũtheru Ngai ndagũthaitha tu nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ tondũ wĩ tha nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai ndũkanareke twaririkana arĩ na arĩ ithe witũ nĩ our brothers na our sisters arĩa marĩ nja wa bũrũri twamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo na tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie arĩa matũthikĩrĩirie na arĩa matũrũmagĩrĩra twamanyitithania ihoya-inĩ rĩrĩ ndũkanareke mone na thĩna mabũrũri macio magacangĩrwo nĩ amena Kristo ndũkanareke makuĩre mabũrũri-inĩ macio ndagũthaitha tu ndũkanareke makinyĩrĩrwo nĩ mĩrimũ haleluya ndũkanareke guoko kwa mũmena Kristo gũtikana manyitĩrĩre guoko kwa mũmena Kristo gũtikana cangĩre mĩtũrĩre yao wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ũrĩ tha Ngai twaria kĩrathimo ndarathima andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru wĩ mũnene Ngai
we munene Ngai, we munene Ngai, we munene Jesu, Ngai mwene hinya wothe, we munene gaturume kareriri, we munene muthamaki uri tha, we munene Ngai mwene hinya wothe, Ngai witu tuiguire tha. Rathima wira wa moko maitu uri uraiga na kiugo giaku, ni tondu mutugi wi mutheru Ngai na wi munene. Rathima biashara citu ni tondu wa hinya waku, nigetha itikana kinye handu twahingura mawira tukamahinga, ndurire citu kucio ni tondu wa Ngai witu, cione handu haria cingicogothera Ngai witu. Ndaguthaitha twehererie roho wa giconoko, twehererie roho wa mathire, kigongona kia matu-ini, twehererie roho wa mathire, kigongona kia matu-ini. Ndaguthaitha tu thani ciaku Ngai, utugini waku Ngai, ndukanareke turathime Ngai, utukure kuma mathire-ini, tugocage ritwa riaku. Ni twakugoca, twakwambararia tu, twakunenehia tu, twaguthathaia tu, twagutugiria tu. Ngai witu niwe twainamirira, niwe twathathaia, tuturitie tumaru maitu tukiuga wi Ngai, na tondu waguo tugwitikitie, na tondu waguo tukurumireire, ndukanareke tuconoke. Ni twaguthaitha, twaguthaitha tu, twaguthaitha tu kigongona kiama, twaguthaitha tu muthamaki uri tha, ni tondu wi hinya na wi uhoti. Ciana citu iria cinja wa bururi matonyagia mioyo yao gwati-ini, magithie gwetha, marutagire amena Kristo wira, magithie gwetha. Ndaguthaitha thondekera andu aku njira, turira andu aku njira, he andu aku mawira ma kirathimo, kuria mekuruta wira matari ngombo, magigutungatagira, magikwambararagia, ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa tha ciaku. Tumura kanua gaku, thaitha tu Ngai, tumura kanua gaku nginya aria mari TV, ni aria mari thiini wa online, thaitha tu Ngai, ni aiguaga. Twaguthathaia muno, twakugoca muno, twakwambararia muno, twagutugiria muno, gaturume kareriri, twehererie roho wa giconoko, twehererie roho wa giconoko. Ndaguthaitha tu, ni tondu wi mwihokeku, ni tondu wi mutheru, wi munene Ngai, wi makiria mori ingiuga. Ririkana andu aku, ni tondu wi mwihokeku.
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Endera Israeli manyiteto nimegwate aria manyitete mamera tuinere inyembo iya kaiwanyu endera morio mutukenye endera Israeli manyiteto nimegwate aria manyitete mamera toinera inyembo iya wainagera kaiwanyu endera mariore mutukenie kaimotore gairito kaimotore oriatari imboshira gairito nigogona irimboyo twahotate kumuinera twegogo rugama na igoro tuge rege kaibotoe gairito otimoema kaibotoe oriatari imbochia gairito nigogona iremuoyo twahotate kumuinera twigogo imbochia gairito twashinaga tobetwara magongo na machino mbele yake yaiya tuvekoko yanera nikumenya tuliohole twahotate kumuinera twegogo horera Ngai witũ uge kaimatoe Ngai witũ kaimatoe oriatari imboshia Ngai witũ nigogona iremuoyo twahotate kumuinera twegogo. Amen. Geithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake geithia andũ erĩ atatũ kiuga nyĩmbo cia Ngai witũ ũgeithie tigĩrĩra nĩ ageithia andũ mũgwanja cera kanitha magongo na manjino mbele yake aiya tugĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩohore twahotate kumuinera twegogo aiya kaimotore gairito kaimotore oriatari imboshia gairito nigogona iremuoyo twahotate kumuinera twegogo. Wow, pigia Yesu makofi. Hapana, pigia Yesu makofi.
Wapi makofi ya Yesu? Rukia Yesu. Haleluya. Ambia mwenzako ni wakati wa kusifu Yesu. Mwambie, je, uko tayari? Mwambie ni wakati, msalimie, mwambie ni wakati wa kumsifu Yesu. Mwambie uhali gani? Waambaje? Uko aje? Mwera we mwega. Mwathani agosho. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Haya. Ore ai Jesu rohe. Ore ai rohe. Nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩgetha twĩharĩrie kũinĩra Jesu. Haya. Inditera tera Ngai tera tũrathime. Tera tera Ngai tera tũrathime. Tera Ngai tera tũrathime. Tera tera Ngai tera tũrathime. Tera tera Ngai tera tũrathime. Inya wa Ngai tera, inya wa Ngai tera. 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 Guoko kwa Ngai tera, guoko kwa Ngai tera. Guoko kwa Ngai tera, guoko kwa Ngai tera. Guoko kwa Ngai tera, guoko kwa Ngai tera. Guoko kwa Ngai tera. Ekora guada de todavía eka. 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 Guoko kwa Ngai tera, guoko kwa Ngai tera. Guoko kwa Ngai tera, guoko kwa Ngai tera. Venga yo con el talento más. Eni. No, ay Jesu. Eni. Eni te tonde ochiganeta. Tonde ochiganeta. Irena okele ochiganeta. Eni irena okele ochiganeta. Eni alari wakune ochiganeta. Alari wakune ochiganeta. Irena okele ochiganeta. Eni irena okele ochiganeta. Aiya. Amor no le está diciendo. Soy de Jesu. Gloria Gai monane, Gai monane, Gai ora tola. Gloria Gai monane, Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri gloria Gai. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri gloria Gai. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri gloria Gai. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri Gai monane. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri Gai monane. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri Mogata. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri Mogata. Gai monane, Gai ora tola. Tanana te aguri Morugoria ne modu ne wendo amagegania. Kaya kwa nirakena. Kaya kwa tuma tuma. Kaya kwa kaigwa kaigwa. Etado amona
kena Akiadana nyakenaga Amuoti yotendete kwendo Edoe sama kweruke Garaya kwa nirakena Garaya kwa tuma Garaya kwa kaigwale Etade amonatia
Ndagocagĩre twareke tondũ we nĩ Ngai. Tondũ nĩ mũtugie na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Aigire nĩ arima na ningĩ omega, ningĩ mbĩria na mũico gĩa mũtũrathĩno. Ningĩ ndũrĩire mwagani, ndũrĩire baracebe na magerio akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Hallelujah. Urai ruhi rwega. Rũu nĩruo ruhi rwega rwaku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ndungata ciothe itungatĩte kuma rĩrĩa gũkĩire, Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha na arotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatongorio wega na Mahoya nĩ our mom. Nĩ twatongorio wega nĩ arĩa moima mbere yake. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtũrie tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgarũragĩra andũ aku mũikarĩre. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũrĩa tũtariĩ. Ndũkae kũrora mawonje na mawathe maitũ, marĩa monagwo nĩ andũ na marĩa morotagwo nĩ andũ. Tondũ ũtũkũmbanĩtie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigaine kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no we nĩwe ũnjũĩ. We nĩwe ũnjũĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ona gwakinyanĩra ndikinyanagĩria ithimi, njũĩ we wĩ Ngai. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkũnjenjeria mũtũrĩre ũmũthĩ, ũkũngarũrĩra rĩtwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkũgarũrĩra kĩgongona gĩkĩ rĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra athuri aya marĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra atumia aya marĩtwa. Wĩ Ngai ũkũgarũrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩtwa. Metwo atorania. Ngai o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ethurĩire nĩrĩo ndarekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova arĩria andũ aya matũ-inĩ mao, makũigue na makũnyite na magũtaũkwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩra ũyũ nĩ waku, ndũngĩrutwo na mwĩrĩ na thakame. Reke ũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ugai na hinya. Ugai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia 35. Andũ arĩa me kũrĩa nja nĩ maratũigua? Kũrĩa nja nĩ tũraiguĩka? Anga tũtiraiguĩka nja? Thengiũ, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 35
namba cia gutara ni 848 nikio gigutureithia na gitutongorie muthenya wa umuthi tuigue ria roho wa Ngai atuthagathagiire. Kigo kiroiga atiriri weru ona kundu kuria kwagite anduri ni gugakena, ona ruo rung'uri no rugakena, na rwagire rumere mahua ma nyeki-ini. Tambararia guoko gwaku na iguru kurio uikarite thi. Bwana asifiwe sana. Uge ucio ni nie, ucio ni nie. Nyonekaga ta itatarie na ta itahana, no muthenya wa muthi kuria kuroneka gwi kumu uturo-ini wakwa, kuria kuroneka gwi kuritu uturo-ini wakwa, Ngai huthiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndanorotwo miaka miingi, ndananyararwo miaka miingi, ndananyururio miaka miingi, no ni ihinda riakwa ria gukena. Ndanathinekanio, ngonekana hana weru, ngonekana hana weru, na ngonekana hana nyeki ya weru. No muthenya wa umuthi ndagika-ini ino na ithaa riri, Ngai thambia na utherie, na ngia na maciaro mega ma nyeki nduru, nigetha thi ino emenye we niwe ugaruragira andu muturire, we niwe ucenjagiria andu maritwa na makagea na maciaro mega. Ndanathinekanio miigua-ini, ndanathinekanio mahiga iguru, no muthenya wa umuthi niguguciarira Jehova, na nguguciarira maciaro mega mari ukurekereria na mari urekereirie. Ndanonekana itari mururu, ndanonekana itari riri, no muthenya wa umuthi ninguriruka ta ihua, na nirikumenyekana thi ino yothe ati ni Ngai unjenjeirie muturire, ni Ngai ungaruriire ritwa, ni Ngai ukoretwo ari hamwe nanie, ni Ngai unjenjeirie muturire, na thi ino ni kuruta uira. Mahua manahoha, no riri riakwa ri uhonokio ritikuhoha, rigutura ri iruru thi ino yothe ya Ngai. Muhuro uyu wa riua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndanahunyurwo ni mirimu ni tondu wa ritwa riria njitagwo. Ndanathinika, ndanaga riri, ndanaga kuhotana, no umuthi ni nie nguhotana, ni nie nguhotana. Thu ciakwa ruthereriai, ihua riakwa ritikuma, ritwa riakwa riguikara ri iruru. Daimono ikiendaga na itekwenda, Saitani akiendaga na atekwenda, na rikurura kuma riu o nginya riria ngahuruka thiini wa ritwa ria Jesu. Mahua managema, mahua manakorwo me maruru, no na rigemete
ona rĩrurĩte rĩtiakĩrire ũũgĩ wa Sulaimani, ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mahũa maitũ megũtũũra me maruru, na kiugo kĩa Ngai gĩtigũthama meciria-inĩ maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena na rwagĩre rumere mahũa ma nyeki-inĩ, we ũroneka to tangĩagĩra nĩ ũkwagĩra, we ũroneka to tangĩcenjia nĩ ũgũcenjia, we ũroneka to tangĩthakara nĩ ũgũthakara, we ũroneka to tangĩtonga nĩ ũgũtonga, we ũroneka to gũkua kana to gũthira, nĩ ihinda rĩa kwĩhanda na uge ndigũkua itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke, ndiĩthira itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke. Mwathani arogocwo. Ndiĩninwo, Bwana asifiwe sana, ndiĩninwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rwaku nĩ rũhũthie. Bwana asifiwe sana. Rũng'ũrĩ nĩ kuonekaga nĩ mabiũ biũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma, na nĩ njũĩ wanerekerio ciugo nditũ ona gũkĩra kiugo gĩkĩ rũng'ũrĩ, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda twarĩrie Saitani. Twanathinĩkanio na mĩario, twanathinĩkanio na ciugo, twanathinĩkanio na maũndũ maritũ, twanagerekanio na arĩa tũtuĩtwo, no mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩtaũkĩka, tondũ marĩtwa marĩa tũgũtuo maheanĩirwo igũrũ kwĩ Ngai, marekereirio nĩ hinya wa Ngai, marekereirio na ũũgĩ wa Ngai, tondũ we nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo, rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ heho mũraigua? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno, ti itherũ we nĩ ũkwagĩra na ũrute kĩro kĩingĩ mũno, na kĩro kĩrĩa ũkũruta gĩtigũitwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkũgĩa na maciaro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno. Haleluya. Rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo, naruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanoni, ona rwagĩre wega rũtuĩke o ta Karimeli na Saroni, na kuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ wa ũrĩa ekagĩrĩrwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũikarĩte thĩ ũguo ta wĩhũgũre na thutha, ndũngĩhota, angĩ nĩ ngingo nĩ njũĩ ĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgamei. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩu na kũrĩa, nĩ ũguo rĩu nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Harĩa nĩho ũingĩrĩire, harĩa nĩho wĩkire atĩa? Ugai harĩa nĩho nyingĩrĩire, na ngĩingĩrĩra haha ndĩ harĩa ngumĩte.
ngĩingĩrĩra harĩa ndĩ harĩa ngumĩte, no harĩa ngumĩte maũndũ marĩa mabuataga kuo matiĩnginyĩra gũkũ. Ũguo nĩ ndamugĩra kwaheri. Niĩ ndĩ muohore, niĩ ndĩ mũgarũrĩre rĩtwa, ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre na mweterere muone kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kũrora na gũkũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa ũkũina rwa gĩkeno rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyarara, rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyũrũria, na rũgũkorwo kũrĩ ũira wa andũ arĩa manakuma thutha mone ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũikaraga rĩu ũgũka na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya we matiĩ kuona, mekuona na haha. Makore we nĩ weheririo, nĩ wohorirwo, nĩ wĩtirwo, nĩ ũtheririo, na nĩ ũira ũraruta wa Ngai ũrĩa werũhagia maũndũ magatuĩka merũ kũrĩ riũa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mekuona Ngai ũcio waku ũrĩa ekagĩrĩrwo, tondũ ndũgũtigithĩria kũmwĩkĩrĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuona riri wa Ngai, ona wone ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciaku cione ũrĩa Ngai ekagĩrĩrwo. Haleluya. Andũ a kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo nĩ moĩ he handũ ũtangiuma, na he handũ ũtangĩkĩra, na he kĩndũ ũtangĩtiga ũngĩkĩona. Ngai arokũhonokia maitho macio maku, macio matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega. Ngai arohonokia moko maya maku, maya matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega, tondũ nĩ makũĩ nĩ harĩ kĩndũ ũtangĩtiga. Nĩ ihinda rĩa gũtiga twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Moko maku maya gũkorwo matirĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na maya gũkorwo matirĩ hinya wa kwaga gwĩtiria kĩndũ kĩene. Haleluya. Nĩ mekũgĩa na hinya ũmũthĩ wa kuoya kiugo kĩa Ngai arĩ kĩo, moko maku matherio, matuĩke ma kũrathimana kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Moko maku matirĩ hinya wa kũrũmia noti ya 1,000 ĩrĩa ũngĩrũmia mũno nĩ ya 50. Ĩhĩ, nĩ mekũgĩa na hinya wa kũrũmia billions, wa kũrũmia millions. Nĩ twathenga rebo-inĩ ya 50 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maya moko monekaga ta matarĩ hinya, atĩ matingĩtiria maũndũ manene, matingĩaka manyũmba cia gũkomborithia, no matũire makomborete, atĩ wonaga renti ya 3,000. Moko maya nĩ mekũgĩa na hinya, magĩa na hinya wa kwĩyethera kagoto, magĩa na hinya wa kwĩyethera mahiga, magĩa na hinya wa kwĩyethera mĩthanga. Ume rebo-inĩ ya 3,000, o thũ cietereire ũrĩhe nyũmba mũico wa mweri, ũkorwo nĩ kũrĩkia ũrarĩkia, o nawe nyũmba ciaku cia gũkomborithia, tondũ nĩ wagarũrĩrwo mũtũrĩre na nĩ wagarũrĩrwo rĩtwa. Na moko maya maroneka ta matarĩ hinya, nĩ mekũgĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magoro macio maku ta mahutie. Haleluya. Ugai amen. Nĩ mũkuga amen na hinya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Magoro maya maitũ mationekaga ta me hinya, no ũmũthĩ nĩ mekũgarũrwo na magĩe na hinya mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtũũra rebo-inĩ, ugai ameni, ya gũtũũra ũtagararagia kũgũrũ ũkĩhaica bodaboda. Nĩ ũkũingĩra ngari thĩinĩ tondũ nĩ ũkũgarũrĩrwo mũtũũrĩre. We tiwe wombĩirwo bikibiki, we tiwe wombĩirwo baithikiri, no ũhote gũtonya ngari thĩinĩ no twarithia ũigĩrĩire guoko haha ũkĩgeithagia arata aku tondũ nĩ ũkũgarũrĩrwo rĩtwa, nĩ ũkũgarũrĩrwo na nĩ ũgũcenjerio mũtũũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Moko maku Ngai nĩekũmekĩra hinya. Wona weta ũkuona wemenya macio moko nĩmegũcenjia nginya kĩrĩa mamũkagĩra, mambĩrĩrie kwamũkĩra indo ingĩ nene na ingĩ nene na ingĩ nene na ũthereme mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tondũ twĩrĩtwo tũhoyagĩre thũ citũ, thũ citũ mũtikae gũkua, twamũrũgamĩria gĩkuũ. Mũtonete ithuĩ, o ithuĩ mũnyereraga, o ithuĩ mũhũthagia, tondũ tũtiũĩ kuga yes kana no. Haleluya. Tũrũgamĩte harĩa bũrũri wa UK, tũrũgamĩte kũrĩa bũrũri wa Canada, tukimera Jesus is coming soon. Bwana asifiwe. Owe ũrahũthio, owe ũranyũrũrio, Ngai arokũhingũrĩra njĩra tondũ rĩtwa rĩacenjia. Ngai acenjagia nginya rũrĩmĩ, Ngai acenjagia nginya muonere wa maũndũ, Ngai acenjagia nginya mũkinyũkĩrie. Thũ igatigwo igegete ikorania ũũ nĩ ta atĩa. Ndũkamacokerie mere nĩ kwĩhũgũra ndĩrehũgũra na thutha, ngarigwo ndĩrathĩnĩkaga nĩkĩ na ngarigwo ndĩrarĩraga nĩkĩ, no tondũ nĩndacenjerio rĩtwa maũndũ makwa mothe nĩ magarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maruga-inĩ mwĩtagwo mũgathambia indo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩikio nyama-inĩ na ndũcionaga gwaku ũkũrĩa ciothe, ona ndũngĩhokerwo kũruga caba. Ugai ameni. Pilau ũmĩiguaga kwa neighbor, ndũngĩhokerwo kũmĩrugĩrage. We gwaku ũrĩtaga outside caterers. Bwana asifiwe sana. Moke marugĩre ageni aku. Ũguo nĩ wohorwo, ona ndũgũkorwo wĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkũinamĩrĩra andũ akarĩa tongu hĩndĩ ĩngĩ, ndũkũinamĩrĩra arũme arĩa tongu hĩndĩ ĩngĩ. We wacenjerio rĩtwa, onawe nĩ thĩ ũgũikara ũheanage wĩra na ũkarĩhana wega na ũkamarĩha nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Rũrũ nĩ rũng'ũrĩ rũroneka ta gũtarĩ kĩndũ kĩngĩgĩa, gũkoneka ta gũtarĩ kĩndũ kĩngiuma. Ona kĩgongona gĩkĩ gĩtikinyĩtie andũ 200 kana 1000, no igũrũ nĩ kĩoĩkaine. Kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohorwo, kĩrĩa tũgũtheria nĩ gĩgũtherio, na kĩrĩa tũkũrathima nĩ inyuĩ. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we nĩ ũnyũrũrĩtio ihinda iraihu. Bwana asifiwe sana.
Nĩnjĩo na makuonaga ũkĩingĩra kwao kwanja thukuru itigĩtie kũhingũrwo makoiga tacokia mũrango nĩ wona mũkombi nĩokire mere ĩhĩ ũmũthĩ ngũkĩte kũmũrathima na mũndũ 10,000 ti gũkomba ngũkĩte gũkomba ngũkĩte kuga Jesũ nĩekĩte ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makuona mahingaga kĩ tondũ mũkombi nĩeka atĩa mere ĩhĩ ngũkĩte kũria mwena thĩna ũrĩkũ nĩkĩ kĩgirĩtie nyũmba ici cianyu irĩke nĩ ndamũrathima na mabati mũrĩkie marigo mabati we. Bwana asifiwe sana. Niĩ tondũ Ngai nĩandathimĩire moko makwa akĩndathimĩra magũrũ makwa na ũrĩa mũranjũĩra nĩ ndĩragarũrĩirwo rĩtwa ũrĩa mũnjĩtaga tiguo ũrĩa mũnjorotaga tiguo ũrĩa mũnjũĩ tiguo nĩ gwacenjia ugai nĩ gwacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kwanyu ona ndwĩtagwo kamĩtĩ-inĩ ya andũ arĩa atongu ugai ameni. Ona gwakuo ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa arĩa marutaga 150. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuoneka thĩna nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai waku na tũreke kĩrĩndĩ gĩkĩrĩre Ngai witũ gĩkĩrĩre Ngai ũyũ na gĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rũrũ rũng'ũrĩ nĩ Jehova ũrarũgarũra rĩrĩ rĩtwa nĩ Jehova ũrarĩcenjia ti niĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ nĩkĩ ti niĩ nĩkĩ na kũrĩ andũ marĩ o toro ũrĩa wĩ toro nĩ thĩna ona kũrĩ marĩ nĩkĩ kũrathi atĩ kĩ mahoya ma Friday makoragwo ũguo. Ĩno nĩyo monthly prayers tondũ icio mũriganĩtie ũrĩ o hau twĩ irathimo-inĩ cia Ngai twĩ kwamũkĩra-inĩ Ayubu akĩra mũka agatũrĩo na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki. Ũmũthĩ tũtiramũkĩra maũru ũramũkĩra mawega matheri no nĩ ũracenjerio mũtũrĩre nĩ ũracenjerio mũikarĩre nĩ ũracenjerio rĩtwa na wamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũkuga ameni. Haleluya. Na mũhothe mbeca nyingĩ tondũ inyuĩ mũtiria tũbeca tũni mũkĩrĩ arathime cenjania noti ĩyo kũrutĩte wĩkĩre wengi ũgũtigĩtie hau nene. Haleluya. Ngai akũrathime. Kei tũikare thĩ o tũkĩrutaga magongona maitũ ma ngatho kana ũndũ ũrĩa Ngai agĩkwarĩria naguo. Na arĩa mangĩhũthĩra namba citũ cia thimũ cia hau screen-inĩ PAYBILL namba ĩ hau Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Haleluya. Amen. Nĩ mũkomire ainithia nĩ makomire ona kaba Pastor Dani oinaga off-key na akaina wega. Amen. Negerai Pastor Dan mic aya nĩ maremirwo nĩ kũina instrument nĩ icokio mwena ũyũ. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana.
taikarai thi no angĩkorwo nĩ ũgũkĩrĩte kũruta indo ciaku ũkorute ndũhingĩrĩirio nĩ mũndũ. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru mũtũme mehande wega. Bwana asifiwe sana. Mũtũme meke atĩa? Mũtũme meke atĩa? Haleluya. Nigetha wĩhande wega-rĩ, na nigetha maru maku magĩe na hinya-rĩ, no nginya ũgarũrĩrwo rĩtwa na ũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. He handũ ndĩrenda tũkinye na nĩho ndorete. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ. Twĩ hamwe. Merei atĩrĩ. Tatigai gũthoma tarĩ gĩthũngũ kana tarĩ chorus kana tarĩ rwĩmbo. Tarekei tũthiĩ kahora. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru mũtũme mehande wega, na arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me thĩna-inĩ wa mĩrimũ ya ndĩra, na nĩ ngerogeretwo nĩ kũninwo ninĩtwo, no Ngai niwe ũkĩte akũhonokie na agũthare. Na macio magũrũ matarĩ hinya nĩ mekwĩhanda wega, macio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, ona matũ ma arĩa mataiguaga nĩ mageka atĩa? Nĩ mageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mageka atĩa? Rekei twanĩrĩre. Nĩ mageka atĩa? Njokere. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ mageka atĩa? Ona matũ ma arĩa mataigua nĩ mageka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tamwe nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Tamũrie na hinya ta njiguĩrai. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Yumini andũ acio nĩ mekũhingũrwo maitho na matũ mao maigue nĩ njeri wao, nĩ Githiri wao, weru nĩ Ngai-inĩ akĩhunjia akiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo matũ mao nĩ mekũigua, ũguo maitho mao nĩ mekuona. Ngai ndoiga njenjerie rĩtwa nĩgetha itumumu ici itonaga, toke ndathima ciona no ndathime,
ciona nao nyambararie aya matu mao mataiguaga ta harĩa ũndũ njugaga maigue ngiuga amokerai kũhona na andũ mamokĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maitho maitũ mumu macio monaga totangĩkĩra rebu ĩrĩa-rĩ, haleluya, nĩ mahingũke. Mone okiuma, mone okiumagara, mone ogethie, mone hinya mwerũ nĩ tondũ wa Ngai. Rũgana igũrũ uga nĩguo Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maiguaga wagwetwo makaririkana harĩa wakinyirie mathomo, makaririkana rebu ĩrĩa-rĩ atĩ ona ndũngĩhota kũrũgama andũ-inĩ. Mami wanyu ndetagwo Maruga, baba wanyu ndangĩetirwo handũ agathĩnje. Ũguo maigua wagwetwo matũ mao, haleluya. Bwana asifiwe. Magacokia meciria na thutha, no makĩrũthĩrĩria we na thutha nĩ woimire. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, na kũrĩa nĩ tuoimire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni. Ene mokuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maitho maitũ mumu, haleluya, nĩ mekũhingũka mone andũ arĩa Ngai endete, ũrĩa merathimagĩra, maica marĩa megũikara, nawe ũrũgame kĩhonoko-inĩ nĩgetha wĩkĩrĩre Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tũcokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo maitho matu mumu nĩ makahingũrwo. Haleluya. Maitho ma rogi nĩ mekũhingũrwo mone ũrĩa mararogete nĩ atagarara ũrogi, nĩ atagarara ũrogi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu arĩa matoĩ kwĩ Ngai, arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba yaku, nĩ mekũhingũrwo magũkore ũrũgamĩte ho na Bible, ũmere nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya nĩ wĩra wa tũhũ. Ugai nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu ma andũ arĩa moire mbica yaku makĩmĩtwara rungu rwa iria, mere ikara nayo, ikarai nayo. Ona nĩ ndamũhe, nĩ ndũgĩte, nĩ njohoretwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maitho matu mumu marĩa mokaga kũiyaka wa mũnyinyi gaku magatware ogo-inĩ na tũbura na tũmico na skati, ugereriai, matigĩrei. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maroete ka wa mũnyinyi ka 50 wĩ nduka-inĩ ũkĩgũra ya 1000 kwanjera maji na mbura tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maroete ka mico kaigana, maroete kaigana tondũ nĩ wagarũrĩrwo rĩĩtwa wĩ nduka-inĩ, ona ũkĩgũrĩra ciana cia ndigwa tũmico twa mbeca nyingĩ tondũ Ngai nĩ okire. Bwana asifiwe sana. Na itumumu itire irahingũka kĩ?
Itumumu itirirahinguka ki? Haleluya. Atumumu matire mareka atia? Matiramenya ni uhonokirio. Matiramenya ni ucenjeirio ritwa. Matiramenya ni ugarurirwo muturire. Bwana asifiwe sana. Micemanie kibango ya guthie gwa tata wanyu Nyahururu. Ugai ameni. Ugai tata wa Nyahururu. Tata wa Naikuru. Marakuhurira thimo. No menye gakiumira hau nyambarite na nigetha tugikuhe lift. Ukamera thiagai. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Atuiga tuthiage. Ino wahonokire kihonoko kiorimu. Nimukongora kuo. Nimukongora kuo. Ngai niokire agikuruta telefone ya kumetagerera thiteji nigetha magukue. Riu nawe no makuire. Kao ni 5 seater yaku ni 7 seater tondu ni wacenjerio ritwa. Bwana asifiwe sana. Mahuranagira thimu tamaka twahurira ng'ania thimu atwira tuthiage. Haleluya. Tondu ni itumu na matiramenya Ngai ni akire atia. Matiramenya Ngai ni akire atia. Ngai ni okire. Bwana asifiwe sana. Amen. Matirata okwo ni Ngai uria witikitie. Haleluya. Itumumu sigo ikara hau ingethetie. Na riu tondu ni hindi ya riua ri mukirore wa Njiro witu ndakae gukua ni ng'aragu mumuhothere kamutu mere inde na horo cero. Haleluya. Ona nie ne kuheana ndireka atia. Wetekira ucenjerio ritwa. Itumumu itigo gutaukwo na matie kwerewa tondu ni Ngai wikite o. Niwe unjikite o Mwathani. La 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 la. Na niende gukwambararia niwe undete unie na niende gukwenda muno. Tuthie kahora wandutire mihuko-ini yao. Bwana asifiwe sana. Ne wandutire njira-ini ciao ndimetereire maheribiti na niende gukwambararia niwe unjikite o na niende gukwambararia niwe undete unie na niende gukwenda muno. Tuthie kahora. Bwana asifiwe sana. Ni wandutire kumarira he. Haleluya. Ni wandutire ni wandutire kumarira he ngukwenda muno. Niwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai niwe urakuruta lebo-ini iyo ri. Ngai niwe uragucenjeria muturire. Ona ti Githiri giki kia nding'uri giki gitingiho. Ni Ngai uratucenjeria muturire. Ona nie no njetereire gucenjerio muturire. Mutumia wakwa no etereire gucenjerio muturire. Kigongona kia Ngai no gietereire gucenjerio muturire. Arata Ngai mwamukire gucenjerio muturire. Amukirai nitwetereire. Amen. Bwana asifiwe sana. Na itumumu irio hau ing'ethe ene nie ndiraira maitho no cio. Bwana asifiwe sana. Ukamera. Bwana asifiwe sana. Ni mutumia uria uronekaga ta atari kiene. Ni muthuri uria muranyararite
Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũthuri ũrĩa mũranyararĩte. Amen. Mũraheaga wĩra wa kwenja cioro. Oyai hũma cianyu. Oyai macembe manyu. Ona inyuĩ ingĩrai kuo. Ngai wakwa nĩ arokire. Na niĩ kwenja ciakwa itirenjwo. Tũrahũthĩra cia bio digester. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Hello. Ugai, hello. Ngwendaga gũke tondũ kwĩna ageni na nĩ ngwendaga gũka rũciũ ũhũrĩre tũkuo. No menye this time round ndigũkũrĩha 500. Ngũkũrĩha 450 tondũ nĩ ũkarĩa gũkũ. Mere rĩa na ciana ciaku. Nĩ ngũgũikĩrĩria mbeca cia mũtu ũrugĩre ageni. Tondũ niĩ nĩ ndĩrohori. Ndĩrohorirwo. Niĩ nĩ ndĩrekire atĩa? Ndĩrohorirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ndĩrekire atĩa? Ndĩrohorirwo. Mwathani arogocwo. Amen. Manyitĩte ciana citũ mĩgwate. Makaingĩrio njohi-inĩ. Makaingĩrio roho-inĩ mũru o rĩu. Haleluya. Na rĩu nĩo metagwo mathiĩ magaikarie ngari cia ageni a Nairobi. Halo. Ngwendaga ũndũmĩre mwai waku ĩ. To kwĩna ageni. Oke akĩrangĩre ngari itikaiywo icio nĩ ngũmwĩra, but at this time ako America. Bwana asifiwe sana. Gĩtumumu gĩkoria atĩ ndirakwĩra mwai wa neighbor, ndĩrakwĩra mwai waku. Nawe ũkamwĩra ti wa neighbor ndĩroiga. Nĩ ũrĩa njiarĩte, nĩ ũrĩa mwanyararaga, nĩ ũrĩa mwahũthagia. Acio nĩo meko. Bwana asifiwe sana. Makoiga atĩ hĩ ĩkarura ti rũĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩkarura. Nĩwaigua mwarĩ wa maitũ ararota mũthenya barigici. Mwanake wake no amenye kũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio wake no amenye gwĩtwara handũ. Haleluya. Onena mĩeri 3 kũu. Rĩu ona nĩ amenyeranĩte na rĩera rĩa kũu. Na waregire gũtwĩra nĩkĩ? Tondũ mũrĩ itumumu na mũtingĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete na nĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ngai arohingũra nginya ciana cianyu. Ngai aromũhingũrĩra mĩtũrĩre. Ngai aromũcenjeria mũikarĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatandatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, ugai hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ehereria andũ aya mĩrimũ ya arthritis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya elephantiasis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya kũimba magũrũ. Andũ aya Mwathani nĩ manyũrũrĩirio mĩrimũ-inĩ ĩno. No mehererie mĩrimũ ĩno. Haleluya. Ona woneka TV-inĩ ũkĩrũga andũ makarigwo ũũ nĩ ta. Tathi na mbere. Haleluya. Hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga. Bwana asifiwe sana. Andũ ao na arata maranyitanĩte makũrehere wheelchair. Magakora mũndũ ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga. Ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tũrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga. Ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tũrĩgocaga. Amen. Ũgacimbicaga takĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ta reke tũikare thĩ o ndagĩka nyinyi. Ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina.
Bwana asifiwe sana. Niko inarugeka atia? Niko inarugeka atia? Bwana asifiwe sana. Leo ningania. Ningania. Doi kwaria. Ni atondo iraga. Alafu undu umakagia muno wake. Undu uria undicaga muno wangania ni anungaga kanua. Bwana asifiwe sana. Acoke arugame mbere ya andu amere atia. Acoke arugame mbere ya andu ahoithie. Ona to kuhoithia ukuhunjia no hoere arwaru na mokire metware. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tahuguka na thutha hani uge thu ciakwa ni ndagarurirwo ritwa. Wonji uria muroi wakwa ndiutigite na thutha mairo nyingi. Wonji uria muroi wakwa nie ni njohoretwo. Wonji uria muroi wakwa ni nyumite thiini waguo tondu ni njenjeirio muturire. Bwana asifiwe sana. Rurimi ruria rutahotaga kwaria ni kuina rugwika atia? Ngai arogarura rurimi rwaku. Haleluya. Ona andu aya Ngai amagarure muturire matige kuhura keyboard maikarite ki. Bwana asifiwe sana. Tondu ni roho wogo mere-ini mugukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kuona nigeuka Nere tukatanga iwe itareke Kaketera kona peke kiura Yesu mieta waka iwe itareke Nere kuona nigeuka Nere tukatanga iwe itareke Kaketera kona peke kiura Yesu mieta waka iwe itareke. Yesu miwetago Ngai wa itareke Eni acio matagirira kuona nigeuka Mere tugataga Ngai wa itareke Eni ndaketera kuona mbeu yake ikiura Yesu miwetago Ngai wa itareke. Itareke Naketerera kuna mbeu yake ikiura Yesu miwetago Ngai wa itareke Acio matagirira kuona we ugibutwo Mere ututaga Ngai wa itareke Acio matagirira kuona we ugikomba Mere tugataga Ngai wa itareke Acio matagirira kuona we ugitahwo Mere tugataga Ngai wa itareke Acio matagirira kuona nigihuka Mere tugataga Ngai wa itareke Eni ndageterera kuona mbeu yake ikiura Yesu miwetago Ngai wa itareke.
Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Uhoro wi haha riu. Hallelujah. Tukinyete verse K. K tuikare thi. 6B. Ati nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthuka maĩ. Ugai ameni. Na maĩ ndũĩ mathereraga makanyuo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ mathereraga mageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Tuinuke. Bwana asifiwe sana. Kunyererwo kũrĩ ũnyererĩtwo nĩ andũ akwa macaria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ waku hatuthuke maĩ magokaga na gakombe makanĩrĩria na mũndũ akanyotoka agethiĩra. Bwana asifiwe sana. Kũhũthio kũrĩa ũhũthĩtio nakuo nĩ ũndũ wa kĩhara gĩtarĩ indo. Ugai ameni. Na kĩhara kĩgĩe mbeca. Ngai atuthũra maĩ thĩinĩ waku, nyũmba ya thoguo yothe ĩgoka na kabeceni ĩkanĩrĩria tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Kwaku gũtingĩcerwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gacingo. Tunyũmba twĩho twĩtagwo self confused. Hallelujah. Nĩ gacerofu no oronako gatireta onako gatiĩyo. Bwana asifiwe sana. Makararĩria mũcemanio wĩyo gakinyĩrĩrwo ũgatagararwo tondũ wa self confused. Ngai nĩ ararekereria maĩ ma mwako ũmakĩre nginya cioro thĩinĩ magoka magethambĩra kuo makarigwo nĩ atĩa tondũ nĩ megũtaha maĩ thĩinĩ waku na nĩ mekũnyuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magoka magakwĩra rĩu gwaku no amenya gũtiũkaga mĩcemanio tondũ ũrĩa mũkoragwo mũikarĩte. Utanjĩra atĩrĩrĩ, kanyũmba gaka we na mũrũme guo rĩ na mũkaguo rĩ na ciana mũikaraga atĩa? Ukamera hei mathaa merĩ. Bwana asifiwe sana. Hei mathaa. Bwana asifiwe sana. Nĩ itanda irarĩkia kuohwo. Nĩ nyũmba ĩrarĩkia gwĩkĩrwo kateni tondũ maĩ marĩa me thĩinĩ wakwa nĩ mararutire wĩra mwega, maratherera, marathiĩ marehanda kĩwanja-inĩ, mahiga marakunũka, mabati maroima na igũrũ. Na rĩu Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake nĩ andirikanĩte na akahe nyũmba. Thiai mũgoka rũciũ na mũgakinya tene. Na to ũguo kwĩna nginya thagiri ya kũhĩhia nyama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe nĩ macenje. Maũndũ mothe nĩ mekĩte atĩa? Hallelujah. Gwaku gũticeragwo tondũ tũkũmbe no tũtatũ. Bwana asifiwe sana. Ona mathai-inĩ roka kũrage rĩu niĩ ngũnyua na kĩrĩkũ gũkũ nĩ kĩa mwana kana nĩ kĩa mũthuri. Mwĩre mamu tiga kũmaka. Hallelujah. Nĩ hĩndĩ wa ndĩropu ĩrarĩka ya kũrĩa tũrathamĩra nĩgetha kũigwo indo cia kĩrathi. Ngai arogũtigithũkania na ikombe cia mabati. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ gũtonekaga ta kũngiuma kĩndũ nĩ kũrĩ andũ megũka na tũkombe makwĩre tũhe tũmaĩ tũnini, tũhe tũmaĩ tũnini. Bwana asifiwe sana. No twĩre atĩrĩrĩ, thiri ya gĩthima gĩkĩ nĩkĩ? Ũmere nĩ Jesu na kũgarũrĩrwo rĩtwa. Ũguo mũnjũĩ tiguo. Hallelujah. Andũ aingĩ makũĩta mũthĩni. Ugai makũĩta mũthĩni. Hallelujah. Gũtirĩ harambĩ ĩkagwo itũra kandi ĩtagerete gwaku. Ũrona ta tũngĩtũhe mũthenya ũrĩkũ na hĩndĩ ĩyo tiwe mwene hara. Ngai akũrathimĩte. Wetĩkĩra gũcenjerio rĩtwa. Atĩ mũroiga atĩa? Ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ.
Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono. Nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono. Nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Ngai ameni. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ. Ngai ameni. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka Hallelujah. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. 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 Kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono. Nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Kĩrĩa gĩothe kĩarĩtwo nĩ itono. Nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngai ti mwega thimwo nĩ Ngai. Mahũrĩrei rũhĩ rwega. Rĩu nĩ mokĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka kĩ? Nĩ gũgatuthũka kĩ? Ndĩrenda tũtũrane hamwe, ikarai thĩ na mũtikae kũnoga. Nĩndĩrona nĩ mũkwenda gũcũnga inyuĩ. Nĩ gũgatuthũka kĩ? Maĩ. Nĩ gũgatuthũka kĩ? Hallelujah. Ona kuo rũng'ũrũ-inĩ gũthererage kĩ? Bwana asifiwe sana. Toka haha Reverend Lecho. Toka haha. Rũng'ũrũ-inĩ gũthererage kĩ? Tũtũ nĩ tũrũ. Tũtũ nĩ tũtũ. Uka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Tũrũĩ twatherera ũkaheneria nderea wa nyũkwa. Oya karũĩ gaku. Ũkarubeni. Mwathani arogocwo. Tũrũĩ nĩ twambĩrĩria gũthere. Tũrũĩ tũtũ ndũenyua wĩkĩ. Ũyũ tũrũĩ tũmaĩ tũtũ twĩ thĩinĩ wake. Twambĩrĩria gũtherera. Ndũkariganĩrwo nĩ ihĩ cia nyũkwa. Ndũkariganĩrwo nĩ Jimmy wanyu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Warĩkia nyũmba ya thoguo. Hallelujah. Ugai ameni. Tondũ ũrĩa irathimo cingĩhire ũkaririkana Githiri waku. Ugai ameni. Ũkaririkana mũrata ũrĩa wĩ harĩa. Nengera Margaret Gatua kuma Amerika. Margaret Gatua nĩ nguonire. Ũyũ nĩwe watũingĩririe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mũhũrĩrei rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Arata makambĩrĩria kũnyua. Rekei tũtwarane. Arata makambĩrĩria kũnyua. Makambĩrĩria kũnyua maĩ. Bwana asifiwe sana. Mũnengere tũmaĩ twake. Tondũ gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ andũ. Ugai ameni. Na niĩ gĩakwa gĩatherera ngwerekeria kũ? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa tũrũĩ tũrĩa tũgũciarwo. Mũrũ wamũkĩra maĩ macio. Mũrũ wanyua maĩ macio. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Hallelujah. Tondũ Ngai aroka gwĩka ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai aroka gwĩka ũndũ ũngĩ. Nĩndamuona. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage tũrũĩ. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ĩrothereraga maĩ. Manyuo nĩ arĩa mũciaranĩirwo. Manyuo nĩ arata aku. Manyuo nĩ andũ anyu.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ndiroka gwika undu mweru. Nĩ mahonoka mahorere irohe. Ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka gwika undu mweru. Ndiroka gwika undu mweru. Ayoroiga. Ndiroka gwika undu mweru. Gĩtũũrĩre-inĩ itũ. Ndiroka gwika undu mweru. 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 Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Uhoro wiha. Uhoro wiha. Uhoro wiha. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue. Twĩra-inĩ akaigana ya gatandatu no ngwenda tũcokere tũingĩre ya mũgwanja. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta kĩ? Ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina, no nĩ wagarũrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ gũthererage. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Tarwa mũndũ ũcio ikarĩte thĩ mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Nawe mũndũ ikarĩte thĩ tena mũndũ ũcio rũgamĩte rathimwo nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Ate tũrũĩ twĩkage atĩa? Tũrũĩ twĩkage atĩa? Nĩ igana meharĩirie kũrathimwo na mateithie nyũmba cia manyina na maithe. Nĩ igana meharĩirie kũrathimwo na mateithie nginya na andũ a itũũra. Bwana asifiwe sana. Ona Josephine Wanjoya ndĩrerwo nĩ Reverend Ndechwe gũkũ. Reke tũmaĩ tũtherere harĩ Josephine. Ucio nĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Ona ni nĩngũthereria harĩ mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũhũrĩre irũhĩ. Ngai witũ mũrathime mũno. Hallelujah. Nĩ igana marandora na tha. Hallelujah. Maguta nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩra-inĩ ya kanana ũka Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ndĩra-inĩ ya kaigana. Kana ya mũgwanja, nĩ ya mũgwanja. Onaguo mũthanga ũrĩa ũhenahenagia nĩ ũkagarũrwo ũtuĩke ta karia ka maĩ. Ndĩrenda gũkũgarũra ũguo wonekaga wĩ mũmũ, ngũgarũrĩre rĩtwa na nĩ ũrĩhenahenagia igũrũ rĩa maguta marĩa ngũhũthĩra, na matiĩbutha, matiĩthira, na matiĩhotama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana. Horirai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ona guo mũthanga ũrĩa henagia nĩ ũkagarũrwo tuĩke ta karia ka maĩ, nakuo kũndũ kũrĩa gwĩ tĩri mũnyotu kũgĩa ithima cia maĩ megũtherũka. Imamo-inĩ cia mbwe o kũrĩa ikomaga rĩ nĩ gũkagĩa nyeki ona ithanjĩ na irura. Gũkũgĩa indo cia mĩthemba. Wacenjerio rĩtwa kũgĩa na indo cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Twiha. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Na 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 na. Kwa uya maguruma Kaiye nyakategera tudwariga ya mugoma Uya maguruma Kaiye nyakategera tudwariga ya mugoma maguruma Kaiye nyakategera tudwariga ya mugoma Waiye nakatanyera tatwaliga ya mugoma. Hallelujah. Kauru chadho wakasiruru meriama Rurume isokosaka iwakwa Ikona kaochoga mwatara Wawatini wadika konino Negosia kwa uwega magoroma Waiye nyakatanyera tatwariga ya mugoma ochoga mwatara Wawatini wadika konino Negosia kwa uwega magoroma Waiye nyakatanyera tatwariga ya mugoma. Ikona kautoga mwatara Wawatini wadika konino Negusia kwa wega magoroma Waiye nyakatanyera tatwariga ya mugoma ochoga mwatara Wawatini wadika konino Negusia kwa wega magoroma Waiye nyakatanyera tatwariga ya mugoma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hari undu mwe ndiretagirira na ndina uigua na ndina wona no niguo kuhuthira. Andu a Isiraeli matongorio nĩ itu mabatithagio nĩ Musa mekagirwo hinya nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. No tũũro wao wothe ũgacenjia. Moko makwa mena hinya na wathani wa gũkũhe rĩtwa rĩerũ, wa gũgũcenjeria rĩtwa arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩtĩkanĩrie hamwe tũrabatithĩrio itu-inĩ rĩa igongona rĩrĩ. Tũrabatithĩrio itu-inĩ rĩa igongona rĩrĩ. Gũtirĩ Mũisiraeli ona ũmwe worire tiga ũrĩa weteire. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtaringire rũĩ. Bwana asifiwe sana. Nothe makĩhũgũra makĩona thũ ciao ikĩninĩrwo iria-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkũra ũkũgarũrĩrwo rĩtwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgũcenjerio mũtũrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wehũgũra thutha
Ngai agekĩra magũrũ maku hinya, thũ ciaku itigũgũkinyĩra na itigakuona tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ maingĩrio revo-inĩ ya ũtonga mũnene, kũrĩ maingĩrio tungata-inĩ, kũrĩ magarũrĩrwo mũtũrĩre, matigithũkanio na mĩrimũ ya ndĩra. Musa ndagire gũtongoria Isiraeli ona rĩtegũtaũkwo. Ona thĩna woka matũmaga Musa, thiĩ twarĩrĩrie kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩmehokete ũ? Rekei twarie, nĩmehokete ũ? Angĩkorwo nĩ ũkwĩhoka ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkũbatithĩrio igongona-inĩ rĩrĩ, ũbatithĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na rũciũ matukũ magĩthiathia, mwaka ũkiuga ũkomanĩre, thũ ciaku nĩ iriugaga nĩ kũrĩ Ngai wonekire, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia, na thũ ciaku itigũkinyĩra. Mwathani arogocwo. Kũrĩ roho ndĩrenda tugĩrĩrie, roho wa premature death, roho wa mathĩna, roho wa mathirĩ, nĩ twagarũrĩrwo marĩtwa, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ na tũtigũkua ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ciana citũ itigũkua. Ũbatithio-inĩ ũyũ, ũhonokio-inĩ ũyũ, we ndũgũkua. Uga ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Na mĩrimũ yothe ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra ithuĩ. Mwathani arogocwo. Igongona-inĩ rĩrĩkũ andũ maroragia tũgũcenjerio marĩtwa atĩa? Haleluya. Ũtaũkwo, wage gũtaũkwo, ndĩna hinya hetwo nĩ Ngai wa gũgũcenjeria rĩtwa, wa gũkũbatithĩria igongona-inĩ rĩrĩ, wa gũkwehereria gĩkuũ, wa gũkwehereria mathĩna, na wa gũkuohora cioho ciothe cia ndaimono. Uga ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre, rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire, ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa. Haruta majava ariko ya Musa, ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ningĩ maũta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ
iguru na ndutura ciaru Kaya esira lima makiro mare Oara maiguire na matu Na makiano tiwa Jehova Atiagunekire nekire uria mundu alire Maruto Misiri nige makiona Uhoti wa Ngai ubĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũndwo mĩthithũ na mĩoka ya bũrũri ũcio ararĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikananyue Maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maime muoyo ararĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtheru tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ararĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie aba we nĩwe weyonithanagia itu-inĩ ũgatũma Isiraeli rĩtoranie kũgerera moko-inĩ ma Musa Isiraeli rĩetĩkĩrĩkire moko-inĩ ma Misiri magĩthama ũtukũ ũcio makĩmehokera ũtonga wao thahabu na fedha makĩmanengera nginya mindira iria ciarĩ matũ ibini iria ciarĩ maniũrũ makĩrutĩrwo makĩnengerwo thũ ciao igĩtigwo moko matheri githĩ tiwe warĩ na Musa githĩ tiwe waragia nake githĩ tiwe watwaranaga nake Isiraeli rĩtiamũtaũkagwo ona rĩtianyitaga rĩngĩ ũrĩa Musa aroiga no ithenya-inĩ nĩametĩkagĩria nĩatwaranaga nao na ruo rũnene akĩmenyaga gũtirĩ ũndũ maranyita githĩ to mahũtĩire werũ-inĩ makĩmũnegenia makiuga ũratũrutire kũrĩa kũrĩ mbĩrĩra na kũrĩa kũrarĩ na marenge ũrendaga gũkĩo tũninĩre werũ-inĩ Musa ndacokanĩirie nao Musa ndatetanĩrie nao no itu rĩoka nĩamaragĩrĩria mabatithagĩrio itu-inĩ rũgendo rũkahũtha mabatithagĩrio itu-inĩ thũ ikamahutatĩra mabatithagĩrio itu-inĩ makaringa rũĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndetĩkĩria mũndũ wĩ haha ũtetĩkĩtie ndetĩkĩria mũndũ wĩ haha ũiguĩte no ndarataũkwo atĩ nĩacenjerio mũtũrĩre na abatithĩrio igongona-inĩ rĩrĩ ndatheria maguta maya na thakame ya gatũrũme Jehova kĩrĩa nguohora thĩinĩ wa andũ aya ohora kĩrĩa ngũtheria thĩinĩ wa andũ aya theria mabatithĩria maguta-inĩ maya Mwathani mohorera mathĩna mao maguta-inĩ maya Ngai macenjerie marĩtwa mao maguta-inĩ maya Mũrĩithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa reke mamũrĩkĩre ũtorania mwerũ thĩinĩ wa maguta-inĩ maya ndamatheria na ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ Jehova Mũrĩithi wa arĩithi we wĩgocithagĩria magongona-inĩ marĩa tũrutaga wĩgocithĩrie igongona-inĩ rĩrĩ
ngĩrĩrutĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũhotithĩtie thĩinĩ wa itu-inĩ rĩrĩ rĩa igongona. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, cenjeria andũ aya mũtũrĩre. Ohora andũ aya mathirĩ-inĩ, macenjerie marĩtwa marĩa moĩkaine, marĩtwa marĩa maganaga matige waganu, marĩtwa marĩa maiyaga matige ũici, marĩtwa marĩa moĩkaine na mehia matigana na mehia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tũcenjerie marĩtwa. Wambatire na arutwo aku kĩrĩma-inĩ ũkĩmabatithĩria kuo, no kĩmekĩra hinya wa marĩtwa marĩa metagwo. Nĩ twakwambararia na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twambararia moko maitũ na twoiga wĩ mũtheru. Arĩa megũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ mongerere hinya, arĩa mategũtaũkwo nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ na mathĩna maingĩ, kũrĩ na mbara nyingĩ, kũrĩ na ikuũ nyingĩ, no ciothe nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio nĩ tondũ nĩ twagarũrĩrwo rĩtwa na mũtũrĩre. Ndoiga wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũhoyagwo na ũkaigua, we ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndiagĩrĩire igongona-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ ndĩ mũndũ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, ririkana ndĩ mũndũ takinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wothĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ ngũkũrutĩra nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtiramakania njorotetwo atĩa, gũtiramakania kwĩranĩtwo atĩa, gũtiramakania kugĩtwo atĩa, nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wamũkĩre na ũnyamũkĩre ũguo ndariĩ. Igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ nĩ igũthingitha, no kiugo gĩaku gĩticenjia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Andũ aya magĩũka kĩgongona-inĩ, theria moko makwa Ngai, no theria maguta maya Mwathani, na mamũkĩre kĩrĩa ndĩrirĩirie mamũkĩre. Ndĩrirĩrie mamũkĩre ũtorania mwerũ, mamũkĩre ũtungata mwerũ, no macenjerie mũtũrĩre, ũmahũthĩrie mũikarĩre wao. Ngai no mekĩre hinya igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa megũtungata. Macenjerie marĩtwa, na wacenjerie Jakubu rĩtwa, ona ũmũthĩ ũyũ no mũrathime. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Wacenjia Benioni rĩtwa, etwo Benjamini nĩ ithe, rĩtwa rĩu no rĩtũirio no ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Thereria moko maya mambararĩtio na igũrũ, thereria moko maya Mwathani, thereria moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa mĩtino ĩrĩa ĩrutĩirwo magongona bũrũri-inĩ wa Kenya, aya ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya mĩaki, ndamatigithũkania na premature death, na ndoiga aya nĩo megũtuĩka ira atĩ kwĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. We wĩ Ngai. Nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai, Ngai niwe Jehova ndũire, niwe Jehova ndũire, niwe Jehova ndũire, Ngai nĩma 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 wĩ Ngai, nĩma
inamĩrĩra nĩ twakũinamĩrĩra nĩ twakũinamĩrĩra Ngai wanema nema nema we Ngai nema we Ngai nema we Ngai Ngayo. Thank you Lord. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku, reke rĩkũgocithie Ngai. Garũrĩra andũ aya marĩtwa mao nĩ tondũ ũguo nĩguo wathanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Teithia igongona rĩrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ rĩaku na nĩwe ũrĩneanĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa ngwamũra amũra, arĩa ngũtheria theria, na arĩa mekũgarũrĩrwo marĩtwa nĩwe magarũrĩre Ngai, arĩa ngũgarũrĩra confirm ũndũ ũyũ Mwathani nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ndahera mawaganu maitũ. Ndahera mawaganu ma arĩa marĩ online ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilustv. Jehova nyitithania igongona rĩrĩ igũrũ rĩa arĩa mekũraihu na arĩa megũkuhĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ ĩno ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, no ũkethe na igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe atwe igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe atwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Thank you Lord. Mathaithana maitũ maigue Ngai, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thereria igongona rĩrĩ Mwathani, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũcenjeria marĩtwa maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa akenagia Ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo na mũria gocwo na roa gocwo, guona wa manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩtie maru na mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo
rĩkenagia ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo, na mũria gocwo, na roho agocwo. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo, na mũria gocwo, na roho agocwo. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmũhe ũhoro wa ma. Erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo mekoro ĩmwe marũmĩtie ũhoro wa ma, na mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Ameni. Jehova gocwo, na mũria gocwo, na roho agocwo. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndakũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre
tekele yone oro Ngai baba jetekare ako kaira Nagothaitha ikora uthabie kwerua Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Ngai baba jetekare ako kaira Ndaguthaitha ikora uthabie kwerua Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Magai makigayo monene wa gukuthi Negaire mwathani agituika igai riakwa Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Ngai baba jetekare ako kaira Ndaguthaitha ikora uthabie migwerua Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Magai makigayo monene wa gukuthi Negaire mwathani agituika igai riakwa Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Magukundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka Nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Ngai baba jetekare ngũgũkaĩra Ndagũthaitha ikũra uthabie kwerua Ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma Ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Thank you Lord Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai Nĩtũkenagio nĩ ũtugi waku Ona nĩtũkenagio nĩ wega waku Ndukareke tuone ũhoro wa kuora Ndukareke tuone ũhoro wa kũbutha Ndugetĩkĩre tuone ũhoro wa gũkua Twĩtĩke rĩu tũragũkaĩra Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ No nĩndakũhoya ũtũmage Wende mũno na kũiguage We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga We mũthenya ona
utuku niumenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ na nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ewe mũthenya ona utuku niumenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũmenyaga tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũraũra ũguo wĩna niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwanduire ithaa rĩa goro ndokoragia gĩgĩcera bũrũri ndokoragia thiaga na ũgĩgĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru ndĩna ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire arĩ wega kĩreke ngwarĩrie gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia ũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩtiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũrarora ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwanduire ithaa rĩa goro ndongorania thiaga na ũgĩgĩcera bũrũri kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo rĩrĩa makai ma gũkũ thĩ
Neubete uira watoru Neugokuthe Nikonekete aira Ariane kubura Ate Jesu ni mwanani Nauria beturu Oibura Oikiamaiga Stefano nia orirwa Awikia mwakine Adira kane maikirio Ugo beka irito nimboa Siana sia mafathi ya imwe na uge Oduni kulia ige Marumireire yekundi Akiuga ni watho marum Ekono inesiao Matire mwyo kotere Na tutunutwa Mitayande totamae Nasioni mesia Emuthia negwa Kioto ekarugama Atheru turiokia Kubwa mwiri waro Tuinduke kwa baba Tukauruke Emuthia negwa Kioto ekarugama Atheru turiokia Kubwa mwiri waro Tuinduke kwa baba Tukauruke Kuri fururi Mwega waikano kero Uria ugaturwa Yaria makoi magukuthi Neubite uira waturume Kuri fururi Mwega waikano kero Uria ugaturwa Yaria makoi magukuthi Neubite uira waturume Ugokuthe Nikonekete aira Ariane kubura Jesu ni mwanani Etauria beturu Oibura Ugokuthe Nikonekete aira Ariane kubura Jesu ni mwanani Etauria beturu Oibura Odhikiriria inyothe maguretwo ni Ngai Nyamara iria mutuga Nigukiriria kwanyuga Atuma ukaheo thumbi othamaki Ikeno kinene ikeno njigeirwo Kiria kanegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria menyama Ikeno kinene ikeno njigeirwo Kiria kanegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria menyama Koutugathie ukire maithori Tugakenanagira na Mesia Minyamaro ikunekariganira Unogikeno Eruye keno kenene keno jigeirwa Yakandegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria Amaro mauro na sira enderia maiki Korokoro inene undu mwathani Makiasuthiririe maundu mathe Nimasuthirie kiuru Ikeno kinene keno jigeirwa Yakandegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria Nyamara ikeno kinene keno jigeirwa Yakandegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria Nyamara koutugathie utire maithorie Kenanira na Mesia Endi minyamara itu nigaria Nira kunogikeno Neruye keno kenene keno jigeirwa Endi acokio thumbi atikire mutwe Neruye minyamara ikeno kenene keno jigeirwa Yakandegererio ni mwathani Acokio thumbi atikire mutwe Nigukiriria menyama Yetiga kuga baba ni wega Andu ni ochowe
Nenda sokia kama mbele yako Yuani wega turara ogwa Na niedule Yesokagia kara ikanata Niye na niedule Yesokagia kara ikanata Newaire maroma bata Akunyonera lia Igoro Ikerigo hane kuganea Tonune watire Ibarea Nogoragia Iagena uge Kisera bururi Nandie nogoragia Iagena uge Kisera bururi Apisangwe na vigeregere kwa Yesu Hallelujah Hallelujah Inua mikono juu kwa Yesu Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Wapisangwe na vigeregere kwa Yesu Emotiga siria Jehova daihuaga Anamwe siria dake otakomotelia Ningebu magate na inesia Jehova Wamweta dage igwani gedake motelia Hallelujah devia dora jera inesia kwe Wamweta kajigwani geoda iwagia Adaima vina baba yoka moyo Otora nena yatana onatane Kwa kaine gwaka ekene chaka kaine kiara ekene maudoma kuona Israeli yorine oya ekiara kiaka ine la Yesu neturi na mwana doito momenye kayore waturi ya moya Tia muerto, dale a tu tiga de naine. Que caine quiera. Que corre como caine guarda. Debe que te mando más, como no quisiera el orine. Hallelujah. Hallelujah.
gwĩka indo ciothe nĩikũnyenda Ngai wakwa nĩguo ndĩina haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno aratunĩrĩra saya kwenda mũno niwe ũnjĩkĩtie ũmwathani niĩ nĩngũkwambararia niwe ũndĩkĩonie ndariĩ niĩ nĩngũkwamba mũno niwe ũnjĩkĩtie ũmwathani niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnjĩkĩtie ũmwathani kwenda mũno ndarĩ wara-inĩ wa mathĩna atuthuurire maĩngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩtie ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũndĩkĩonie ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩtie ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũndĩkĩonie ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno harĩ ithuĩ tumĩte nĩma ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria harĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria anĩ makũrũgama ona kũgĩa na rĩrĩ ona kũgĩa na roho tũrĩa Ngai tũtũiria harĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria harĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria arĩa tumĩte ithuĩ nĩ mahoya ona arĩa tũrathiĩ no mahoya mũciĩ mwega ona kũgĩa na thayũ ona kũgĩa na nĩniĩ tũrĩa Ngai tũtũiria ũcani mberati gũtirio andũ magacĩra maigaga atĩ tũrĩa thu no tũkũgacĩra makiona na maĩ tũrĩa Ngai tũtũiria nĩ maha harĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria harĩ ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona nĩtũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũiria nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre nĩgũkena ihinda rĩrĩa mũre nĩgũkena ihinda rĩrĩa mũre ĩtiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩĩtanagia nao ũtiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩĩtanagia nao nĩgũkena
ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩgũkena ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩkũrũga ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩkũrũga ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩkũrũga ruka nĩkũrũga ihinda rĩrĩ rĩa mũre nĩgũkena nĩgũkena Wapishangwa na vigelegele kwa Yesu. Tesia Yesu. Tesia Yesu. Hallelujah. Pepereza mikono juu kwa Yesu tone. Yes. Yes. Yes.
Hoya niye na nyumba yako yothe tuli tungatagĩra Ngai. Adore the good na hola
kũrĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa na uge wanĩrĩire. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njarie ya gĩtwari. Nakuo kũu nĩ gũkagĩa njĩra njarie ya gĩtwari. Oya barabara nayo ĩtagwo ũũ, nayo ĩtagwo njĩra ĩrĩa nyamũre. We nĩwe njĩra ĩrĩa yamũrwo, nĩwe andũ aingĩ mekũgerera, nĩwe andũ aingĩ mekũhĩtũkĩra, nĩwe andũ aingĩ mekwĩruta nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta thikĩrĩria ũigue, toiga thutha wakwa, ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera. Uga nĩ ndatherio, nĩ ndohorwo, nĩ ndacenjerio rĩtwa, nĩ ndatherio na maguta matheru, nĩ ndamũrĩrwo kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ ngũgerera njĩra ĩno Isaia arona, njĩra ya gĩtwari. Njĩra ya gĩtwari nĩ kuga ndũrastrain ũndũ. Bwana asifiwe sana. Spirit of struggling nĩ yathengio mũtũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra ya gĩtwari nĩyo tũkũgerera. Njĩra ya gĩtwari nĩyo ũkũgerera, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, tondũ nĩ watherio. Arĩa matarĩ atherie na arĩa matarĩ amũre matingĩmĩona na matingĩmĩtaũkwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nao arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ nao. Wona wagerera njĩra ĩno ya gĩtwari tondũ nĩ watherio, Ngai arĩtwaranaga hamwe nawe. Ngai arĩkoragwo arĩ hakuhĩ nawe. Ngai arĩtwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Ũguo ũgitĩri wĩ igũrũ rĩaku, ũhotani wĩ igũrũ rĩaku, ũtonga wĩ igũrũ rĩaku, nĩ wohorwo mathĩna-inĩ, tondũ Ngai witũ egũtwarana nawe nĩgetha ũmũhunjie na atuĩke wa kũ-provide. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Atĩ na arĩa makamĩgera agakoragwo hakuhĩ, tondũ ũcio ona arĩa akĩĩgu matikamĩhĩtia. Uga nĩ thengio nĩ Ngai kũnjehereria ũrimũ. Nĩ thengio nĩ Ngai kũnjehereria ũrimũ. Nĩ ndehera ũrimũ-inĩ wa marĩtwa. Niĩ ndĩ mũtherie, niĩ ndĩ mwamũre. Ũguo niĩ andũ aingĩ nĩ mekwĩruta na niĩ na nĩ megũka kũrĩ niĩ nĩgetha manyue tũmaĩ tũhehu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthĩgi wa Musa waringithanagio na mũthĩgi wa mũtumia wa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Na nĩguo Esteri atambũrũkĩirio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa hingĩte kũrĩa na kũnyua na rika rĩake, mũthamaki akĩrũthĩrĩria, akĩona mũthamaki ũyũ mũndũ wanja ena riboti enayo. Kiugo kĩa Ngai kiuga mũthamaki kana mũthĩnjĩri Ngai angĩatambũrũkirie mũthĩgi wake, ũturĩtie maru nĩ gũkĩra wokĩraga naruo, nĩ gũkĩra wokĩraga naguo. Mwathani arogocwo. Wona kũnengera mũthĩgi nĩ agwĩtĩkĩra gũikara metha-inĩ ĩmwe nake. Nĩ agwĩtĩkĩria warie ũndũ ũrĩa ũkũbatarĩtie. Ethitĩri rĩrĩa atambũrũkĩirio mũthĩgi, atamba naguo, athire gũkaĩra Ayahudi, athire kwarĩrĩria Ayahudi. Tondũ nawe nĩ ũtambĩte na mũthĩgi wa mũthĩnjĩri Ngai, na ũkamũkĩra maguta matheru, arĩrĩria Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na wamũkĩre ũtũũro mwerũ, wamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamũkĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ na wohorwo mathirĩ-inĩ,
na indo iria ciaku irenda kũiywo nĩ ndaimono nĩ ndacicokia moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũharagana. Mwathani arogocwo mũno. Iga maguta thĩ mũrũ ithe witũ. We nĩ ũhakirwo maguta? Nĩguo ndĩrenda. Pastor Dani nĩ mũũgĩ mũno. Aranjĩra atĩ ndimwĩtĩtie sadaka. Nĩ mwĩharĩirie kũruta? Mũtikembe mũrehe mũtikarakarie Pastor Dan. Ĩro ũcio mũruganĩtie nĩ ihinda rĩa kũruta igongona ritũ. Bwana asifiwe sana. Haya, na tondũ twĩna andũ a online gũkũ arĩa tũnyitanagĩra nao nĩ megũka nĩgetha tũrute igongona rĩa andũ arĩa marĩ online, na no mekũmarũgamĩra maũndũ mothe nginya maruta-inĩ. Wona wekĩra mbeca ciaku mbaca ũgoka ũrehete haha kahora, anakorwo na mbaca gũka ũrehete haha. Na arĩa me thimũ-inĩ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 475 44. Arĩa mena account number menayo na arĩa mena paybill number ni 41981. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩtũratwarana tũkĩrehaga indo citũ tũrorete kũruta igongona rĩa andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Na tondũ twĩna andũ amwe ao gũkũ nĩ tũkũruta igongona rĩu nĩgetha tũtirihe maũndũ mothe, na we ndũgathiĩ mũgomo, we ũiganĩre kanitha-inĩ gũtigomagwo. Na andũ acio mekwendaga tũmaguta no megwĩkĩrwo nĩ Pastor Dan. Ũke wone Pastor Dan na ndũgoke na gacuba ka ndawa. Ndatuire tana waerikana koyaya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩ cikachoria kayũrokagĩra ndibeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire ĩkuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta cira nĩyo riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Igongona rĩothe rĩtuĩkaga complete na njĩra ya kũruta. Ũguo andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũruta mũthiĩ na mbere na kũruta. Andũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online Ngai amũrathime o njĩra ĩrĩa mũhũthagĩra mũhũthĩre yo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũhinge igongona rĩa maguta tũhurũkie na aya na ndũririkanagia nĩ watuĩkire bishop. Gwĩtagwo Pastor Dan. Nĩgũkũira? Nĩgũkũira? Oh. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũnyitithanie igongona rĩrĩ na andũ arĩa marĩ online. Josephine, Margaret Gatua, Nancy nĩndakuona gũkũ kuma Dubai na andũ arĩa angĩ othe moimĩte mabũrũri ma nanja ũkai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie igongona. Ini inyuĩ mũkwamũkĩra maguta ma andũ arĩa marĩ online nĩgetha tũnyitithanie igongona rĩrĩ. Mahũrĩre irohĩ na ndĩmũtarĩrie
abai mutige kugeithania nginya ona maruta mandu aria mari online no inyu mukuruta ninyu mukurugamirira hau mutikae kurigane. Bwana asifiwe sana. Ukaio haha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩo makoragwo marĩ mwena-inĩ wa online, nĩo makoragwo mabũrũri ma nanja. Ngakena na gĩtĩo kĩnene ndona Margaret Gatua. Ũyũ nĩwe Destiny Connector witũ mwena-inĩ wa Jambo Radio, mũhũrĩre irohĩ wega. Ũcio nake etagwo Josephine Wanjoya, nĩ mũnene witũ kũrĩa, nĩwe ciarĩndĩ wa kanitha witũ kũrĩa nĩkũ Boston. Ewe nĩkũ Dallas, Texas. Ũcio nake nĩwe ciarĩndĩ wa kũu. Ũyũ nake nĩwe ciarĩndĩ wa Dubai, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Machema nĩ matinoka ihinda rĩrĩ, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũgakorwo nao. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa marũgamĩrĩire andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Twanyitithania igongona rĩrĩ, ta ũrĩa ibuku rĩaku rĩa Thaburi theru rĩratwĩra atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe, twaikara tũmenyereire uge waku. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Mũgarũrĩrwo mĩtũrĩre yanyu, mũcenjerio marĩtwa manyu, na mũgĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Hallelujah. Na tondũ matigũcoka haha rĩngĩ, nĩngwenda mamũgeithie niĩ njikare thĩ rĩu. Njokerie our honorable bishop Dearest Karimam, kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo ũguo kana nĩ aya? Bwana asifiwe sana. Atũtwarithie na mbere na hau hangĩ na atũhe kĩrathimo. Mahe microphone nĩgetha mageithie andũ. Na mũrore mwanake ũyũ wega etagwo Apostle Ruben, nĩwe tũkwamba gũtũma kũu Texas na Boston. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Nyambura wa Kamau, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera Ngai nĩ kũmenya atĩ ndĩ haha ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa itarecirĩtie no Ngai aratura njĩra. Ngoragwo bũrũri wa Dubai, nĩ mwakĩigua ndeto cia arĩndĩ wa Dubai. Karibuni tufanye kazi ya Mungu huko, hakuna. Karibuni. Amen. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Josephine Wairimu wa Njoya, na nĩngenete nĩ Ngai kũnginyithia gĩikaro gĩkĩ. Ndaigua ngoro yakwa ihũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno tondũ maita maingĩ tuonaga online, ũkawish no ũhote kũingĩra TV-inĩ ũkorwo wĩ hau presently. No rĩu ndĩ haha presently ngagoca Ngai mũno. Na nĩ twakĩhingũrĩrwo, ithuothe nĩ twahingũrĩrwo, koguo welcome to Massachusetts, Boston, na mwĩna kũndũ wa gũgũikara. Amen. Bwana sifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri wa Gatua, ngoragwo Dallas, Texas, kwa Cowboy. You are most welcome. Bishop nĩ amwathĩra ithe tiguo. You have to be free to be calm, isn't it? Ĩni mũkorwo mwĩ free, mũndũ eyohorithie nĩgetha ũtuĩke kĩu ũrenda. Nĩ honokete mahinda maya, ngakena nĩ kũmuona, ndĩmuonaga online, ndĩĩtaga Margaret G, okorwo nĩ muonaga arĩa makoragwo YouTube, na ngakena nĩ kuona Bishop live physically, na our Bishop ona nĩ ũngĩateithia cia kĩrĩa Reverend Leto ndũkambe kũrora cia ngirũndi rora na kũu cia ngirũndi cio no icio nĩ cia Theophilus. Mwathani arogocwo. Bishop Leto mwathani arogocwo. Okay. Na ngakena mũno kaito mwera ithuĩ tũkoragwo na kũrĩa tũragia na arĩ korwo nĩ tũrĩ hakuhĩ na Bishop toguo mũrĩ mũrĩ arathime. Na ngakena nĩ kuona inyuĩ mũtigondagerera kũrĩa andũ marũgamaga ũguo rĩmwe, lakini unajua kwĩ rwĩmbo rũinagwo atĩ maithori marĩa tũrĩraga nĩ tũkarĩhwo, rũgendo rũrĩa tũthiaga nĩ tũkarĩhwo. Niĩ ngumĩte gwitũ nĩ mang'u na gũkurĩte biũ,
no nyuma na iburi ngukinyaga ndoro guo na ndigicenjagia tondu guku nikuo gwitu. Na shukuru Mungu juu ya siku ya leo, na nimebarikiwa na ngageithia andu a online ona my friend Mary Dirango o haria ri ugeithike na tunyitirire wira wa Ngai. Ihoya riakwa Ngai niwe wathanaga, nie na nie nguga Ngai Bishop amwathire andu a kurugama na wira wake. Amen. Bishop darani ndi gutindaga akiuga pill number ati nigetha muhothei Ngai amwathe. Ona arugama uguo Ngai agagwatha ndurani ndi kuringiririo. Amen. Because hindi ria wahanda ni ukaga atia ni ugethaga. Koguo ni ndakena ni kumuona na Ngai amurathime na muturie wendo wa Ngai, na Ngai witu ndacenjagia. Nie no njenjie ndita Njeri, we no ucenjie, no Ngai witu ndekaga atia ndacenjagia. Koguo reke itumuturire na ni tondu ni tukagaya muoyo wa tene na tene. Asanteni. Amen. Rugama ina iguru tuge marathimwo ni Ngai. Ndana mugeithia. Ngwicirio nire ciakiria atukanirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mumwire ni thengio ni guconnect bishop wanyu na Jambo Radio. Githe mutithikagiriria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwanake uria ngwenda wa mbeu ndeithirie ni uyu gwitwo Rubeni. Tumarwa twake ungituthondeka na rucio ri. Bwana asifiwe sana. Tumarwa twa Rubeni na tungiuma rucio ri. Ithu tutingikwa twina thi. Sawa sawa. Ni waigua muihuragia ngirini kari na mutigage gwetigira. Na mutikoigae mutiri athomu. Eni. Musa thiete thukuru iriku? Utire. Ngai amurathime. Haya umuthi. Ni ukinyitie? Haya 50 years. Utengeranitie na niyo. Bwana asifiwe sana. Wajoya nera celebrate miaka 50. Happy birthday George Niki Madharau. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Wenda kumudhabia. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday To you. Happy birthday Dear Josephine. Happy birthday To you. Happy birthday To you. Happy birthday, dear Josephine. Amen. Na tondu happy birthday mundu ni aheagwo kiheo. Ndukanoige kanitha-ini woimire moko matheri. Nitwakuhe kiheo Reverend Lecho marathime na orathime Josephine tondu Ngai kumukinyiria miaka 50. Marathime uguo mari na mahoya. Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-Ini thĩinĩ wa our mother church. Tũtingĩoererwo nĩ ũndũ wa kawaida ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũrũĩrĩire na nĩ ũtũtirĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ no ihinda ta rĩrĩ tarĩki ta cia ũmũthĩ mweri 7 watũmire tũhingũre kĩgongona gĩkĩ mweri wa 6. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia. Ndagũcokeria ngatho nĩ ageni arĩa mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ marĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ageni harĩ na gĩkeno kĩnene rĩrĩa Joseph makorirwo reconnected rĩngĩ na family yao me bũrũri-inĩ wa Egypt. Na ithuĩ nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩona tũcereirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciana citũ, tondũ nĩ ciana citũ tũrĩohithanie nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ a Kenya, na tũgacoka tũkohithanio na thakame ya Jesu Kristo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩgatũnyitithania. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩmarĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai
unene wa Ngai uroikara iguru riao urotuma metikirikike meri mavururi-ini ma nanja ni tondu wi hinya na ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru na tondu niwe waritie ati kuria guothe tugakinya na maguru maitu me mavururi-ini macio nginya aria mari online na aria mari TV-ini riria makinya mavururi-ini macio megwatagire ndamarathimira mavururi macio ndamarathimira utonga wa vururi ucio ndamarathimira thayo na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima njiarwa ciao ni tondu wi hinya ndario tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ndaneana Josephine wa boi guoko-ini gwaku Josephine wa njoya thakame-ini ya Jesu Kristo ngimuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngigucokeria ngatho ni tondu wa gutuma kinyie miaka 50 ti undu wa kawaida ni tha ciaku no tugi waku na wega waku uroiga ati ni ugutukinyia miaka mingi ati mundu ona angimurora ndangicirie na miaka iyo no ni tondu wa hinya waku na kiugo giaku kiria kiroiga ati nginya ukuru-ini witu turiumagwo ni ngogoyo. Thank you ni kumuhumba na riri waku, thank you ni kumuhe hinya, thank you ni kumuhumba na gikeno giaku na thayo waku ni ndamurathima ona ihinda riri aracokia ngatho ni miaka 50 ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo gutiri mugwe wa mbaro ria Isaia roiga 54:17 uthagathagitwo iguru riakio kuhotana Ngai urotoro murithitio riugite thiini wa Psalms 23 murithie cieni-ini iria irurite munyuithie ngurumo-ini cia mai maria mena uhuruko ona aria othe marashare birthday muthenya wa umuthi ona aria marashare birthday mweri-ini wa 7 ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wi Ngai na wi mutugi na wi mutheru ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai ndeganite na ikuo ciothe premature death iguru riake Ngai ndamurongorerio tugi wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai no nene wa Ngai iguru riake ona ithuothe twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Amen. Ngai witu arogocwo. Pastor Lucy eko abai mutiga guthie kamwanoga Pastor Lucy kainukire Pastor Lucy ukocokia ngatho ni tondu wa Margaret gatua gutuheithia chance warie kirathimo iguru riake na iguru rio turo wake ni undu wa gutuheithia chance iyo ya kuhunjia kiugo kia Ngai Jambo Radio. Gioke nawe mwena uyu tondu ngihoya wi thutha wao nona hau niwo higo kwenda gukuhoera kigongona-ini Ngai arogikurathima ni ugi awa muthingu ni twatea ritwa riaku muthenya uyu wa umuthi twagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku mwathani twakunenehia muthamaki ona ni undu wa arata aya aku mwathani na no arata itu kigongona kia matu-ini ni twagutia muno ni tondu wa wihokeku waku no thingu waku mwathani ithe witu wa matu-ini ndimwitikirie kwaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku mwathani ndaria kirathimo ndi kigongona-ini muthamaki wa Israeli iguru ria Margaret muthamaki wa Israeli ndaria kirathimo iguru ria othe muthamaki wa Israeli ndaria kirathimo iguru ria Josephine mwathani ona iguru ria Nyambura kigongona kia matu-ini ndagutia muno baba ndaiga we niwe urathimanaga mwathani kimarathime kigongona githeru kia mucio wa matu-ini hau makinyitie wira waku muthamaki wa Israeli giki ni kiambiriria twambiriria muthamaki wa riri mahuthira na njira ya magegania nigetha makiria wira waku ugie na riri kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria miturire yao muthamaki ngikuhoya ithe witu ndenyihitie muthamaki otoria our mam bishop arikirie kuhoya mwathani na guguthaitha kunene yuritwo ni mucao wa roho mutheru ati miturire yao muthamaki matikanathie kwa ndurire Ngai ona matikanakwira mabururi-ini ma nanja mwathani ona matikanathie kwa rara-ini muthamaki wa matu-ini nigetha mateithio Ngai wikire ihoya riu hinya kigongona kia riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na tondu kirathimo giaku Ngai gitionganagiririo na maithori uguo niguo twetikia na twetikaniria twingwataniro ati ni waigua ona uria itanahoya mwathani ni ukumarathima naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ugai marorathimo na muturio ni Ngai giikare ithi na ntwakena ni kumuona live mutari mwena-ini wa online andu aria othe nao twanyitane nao mari mabururi-ini ma nanja muigue muiganeire
na muigue twi hamwe muno muno. Mwathani erogocwo. Tara mundu ucio muriganetie mwire niona ndaigua ndahuthirwo ni maundu ni njetereire kuma mai mega thiini wakwa na kuma turui tuingi thiini wakwa tunyuo nginya ni andu aria maturaga manyararite na ndikunuha mundu. Ni nguteithia andu aria othe Ngai ekurehera ini-ini ino nigetha nduike uteithio wao thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu na ndaria thayo wa Ngai iguru rianyu. Igongona riria twaruta Ngai ndarihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndetikia ni wariamukira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nigetha ndikanoimwo kanya hindi iyo ingi ndenda gucokia uhoro mwena uria. Bwana asifiwe sana. Na atungatĩri aya rugamai aya itu, ucio etagwo Bishop Dan, ucio getwo Pastor Dan, Bishop Karo. Ewe Lucy nimagwitete Bishop Lucy, Pastor Moai, Pastor Irogo, nginya Kamau ni atwikire Pastor Kamau, Apostle Ruben, Evangelist George, Ngai amurathime, na Pastor Masi wa kuma kuria Thika, inyuothe Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ rĩgũkinya na to confirm maritwa maya officially nigetha matige kuigua mena guoya magitwo. Onawe ũndũ ũcio menyere kanua-inĩ gaku, na no tũgwĩtwo na Bishop Monica, Pastor Monica no ĩgwĩtwo Bishop. Nĩ ihinda rĩa andũ othe kũgimara nigetha matigĩre andũ arĩa angĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wĩna rĩtwa unique hau no Apostle Ruben, na nĩkĩo ndĩramũtetera athiage na kũrĩa tondũ nĩ njũĩ ndangĩnjĩka ũru atheragia kĩng'aratu. Bwana asifiwe. Ndangĩngera ngero. Mwathani arogocwo. No Dani ũrĩa no anyina mania. Bwana asifiwe sana. No tigua kĩhana no kwaria tũreka atĩa. No kwaria tũraria. Mũtikamũkue ũguo tondũ gũtigua tana. Tiwe. Ngai witũ arokĩgocwo na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani gũtũkinyia hau. No matingĩgimara, matingĩondeinwo mbere ya mami wao. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mambe mebange ũrĩa mami wawe gũconfirmwo as a bishop. Thutha ũcio macoke mebange. O kanitha wĩbange ũrĩa ũkwĩbanga nĩ tondũ wa Bishop Rachel, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ megũka wega. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwamba gũikara o ũguo ndĩ. Ndikwenda kwamba gwĩtwara igũrũ mũno, ndikwenda kwamba reke nyambe hurũkio atĩa. O ũguo Mwathani arogocwo. No nĩ tũkũgaya wĩra ũrĩa ũhana na wĩra ũrĩa ũtariĩ tondũ ũguo nĩguo Roho wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Ũguo atungatĩri aitũ tondũ mũrutĩte wĩra mũthaka mũno, Ngai aromũrathima. Nĩ kũrĩ atungatĩri makanitha mangĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩire na no ndĩramona gũkũ o harĩa ũrĩ tarũgama. Ndĩna atungatĩri aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ugai irathimwo-inĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũtungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amwĩke wega. Ikarai thĩ. Ũguo handũ ha gwĩtagwo rĩtwa fake rĩtarĩ rĩitĩrĩrie maguta, niĩ ndikũheana mũthenya, ndikuga nĩrĩ, ndikwaria ũhoro ũcio ndagũkinyia ha. No mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩtwo rĩtwa haha, andũ arĩa mangĩcagũra mũthenya me haha, na ndĩti ĩrĩa ĩngĩtuo ĩho. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũbange maũndũ mothe na magĩũke wega. Na thikũ ici kĩamũro kĩraripotwo officially, gĩkaneanwo officially, na mũgeta nginya wakiri mũgacainane
mugacaini na uhoro cia gathomo wamwihitithia kigongona-ini mwena wa thirikari naguo ukoywo uri utarie no ni refu iyo na scale iyo hau niho uhoro kinyete. Bwana asifiwe sana. Na onawe nduri muohe na nduri muhingiririe na nduri murigiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuria guothe Ngai ekuhingura njira mumagare mutigathie na guoya, mutigathi mutongoretio ni guoya na roho wa thina thiini wanyu ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana cianyu mutiguthina, ciana cianyu ithine, aca ni twarega. Kioho gia thina ni tweka atia? Ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai amurathime na mwike wega. Ndambiriria ndingikiria hau ngajia kumira kana hwa-ini ndirahunire kana ndinaho njoke ndimwire kiria haririirio sa uguo ngwambiria kwaria maundu ma tondu ma roho nimekire atia? Roho ni athamakire. Karibu sana our mom, muhurire irohe. Amen. Geithio cia muriganitie nake mwire ni wikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania. Amen. Ngai niwikite magegania twagucokeria ngatho na twakwambararia. Thank you mwene miene na yothe yumaga guho niwe witanire thiini wa ungano uyu mwamure twara ritwa riaku na kurigoca na kurinenehia. Thengio ni tondu wa igongona riria rirutikite thiini wa kigongona giki kuma ruci-ini thinacara nginya mathaa-ini maya. Ngai witu rogoco na wambarario. Ndaneana ndungata na ngombea wira waku our Archbishop John Githiri ni tondu wa igongona riu aruta. Ndamuhitha na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru na ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kurehe athuri, tondu wa kurehe atumia, tondu wa kurehe anake na tondu wa kurehe iritu kigongona-ini giki. Ngai urogoco ni ututumanire nginya twana twatoi na twana twatwiritu urogoco. Thank you ni tondu wa aria mari online, athuri aria mari online othe na aria mari TV-ini, atumia aria mari online othe na atumia aria mari TV-ini ya Theophilus, anake aria mari online-ini YouTube na Facebook, ona anake aria mari Theophilus TV-ini maratwirorera, airetu aria me online-ini YouTube na Facebook na airetu aria mari thiini wa Theophilus Television. Twana twatuhi na twana twatwiritu turia twi online hamwe na aciari ao na turia twi TV-ini ya Theophilus, ndamarathimithia na ndamakakunika na thakame ya Jesu Kristo na ndametiria utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai na unene wa Ngai. Na tondu niwe waria ati ni kuri njui, ni kuri turui twingi tugututhuka thiini witu, na ithuĩ tũteithie tutikae kuhingĩrĩria njui icio na waganu kana roho wa wiru. Ututeithie watũtanahĩre na ithuĩ tũtanahe nĩ tondũ wĩ hinya. Ndakugoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũrogocwo Ngai, ũrwambarario na ũrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũrarigagwo mũthenya ũyũ gũkorwo atĩ kana nĩ gũkorwo na mahoya, no nĩ ndagucokeria ngatho. Ngoro yakwa ĩrarĩ na kĩeha, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngwambararie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi. O ũrĩa ũnjarĩirie ũtukũ wa njĩra nĩ tũgũthoma na tũrĩkĩrĩrie atĩ amu nĩ wathĩte thigari nyingĩ. Ũrogocwo nĩ gwĩkĩra mĩena yothe, nĩ wathĩte mbũtũ ya araika. Ũguo nĩguo ũnjĩrie nĩ wathĩte thigari nyingĩ, gũtirĩ ũndũ mũru ũgũtũkinyĩrĩra. Ũrogocwo Ngai. Ona andũ aya makĩinũka
ndameteria ngari cia kirathimo ma spirit mothe ma delayment na ma confusion mothe ni tumaregete thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ndameteria tha cia rugendo rwina thayo, rugendo rwina gikeno, na aria mekuhuthira ngari cia barabara, aria mekuhuthira ciao othe ndamakunika na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Marathime meke wega marwirire no mahithe ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Rugamai inyuothe na iguru geithia murata uria muriganitie nake umuhoere ihinda ria sekondi 30. Murathimithie no murie ritwa riake. Tigira mutikanyitane ri turanyita mutikanyitane atatu ni eri nigetha uhote kumuhoera nake ahoere ucio ungi. Niki ruthu nduhoere haha Jimmy Kiongo na ndari na mugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Pastor Dan nduhoere pro. Amen, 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 amen. Wow, Ngai witu wi mwega, wi mutheru, wi munene, wi mwihokeku, twagutia muno, twakugosha muno, twaguthathaiya muno, twakunenehia muno ni tondu wi Ngai. Wi mutugi na wi munene na wi Ngai. Hallelujah. Jehovah, kihoti wa mothe, unene wa ndũrĩrĩ ciothe nĩkwĩna magerera nayo ngoro eno ndagutia we mutheru ndagutia we wambararetio iguru muno ndakuinamirira wi mutheru. Amen. Mwathani agocwo ke tuikare thi hanini nawe ukikara thi wire ucio ngi wi murathime no mwire Ngai akurathime ni guka no mwire ndigukurorete wega na ndona wi muthaka mwire gakuo kau ni gathaka gacuire kau ni gathaka mwire ohana Ngai. Amen. Bwana sifiwe. Rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩrĩtwo nĩ mũcogi no ũmwĩrĩte ũguo akaigua wega. Wendaga tũhoe na andũ erĩ, nĩ kũrĩ andũ erĩ me gũkũ tũkũhoya nao. Eha ũcio ũrĩtwo Next Mushai nĩ tũrarĩkania nake nĩ ũkũrehe brother yaku ngwĩciria nĩwe na mũtumia ũcio ũngĩ ũkũrehete mwana wake nĩgetha tũmũhoere ũrĩa ũra travel mũthenya wa Sunday. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Eha nĩ mwoka na ĩra mamoke wamarirwo botige hani twambe tũhoe na ũyũ nĩ njũĩ nĩ mũgũka. Bishop Yukio umuhoere twarie kirathimo iguru riake ithe nawe ndugakinya rito thie nja wa bururi eni ni Mrs. Buru. Bwana asifiwe sana. Huyu nake twamenyanire nake arĩ Amerika na Ngai amũrathime. Ĩno nĩyo yako. Mũrathi inyuĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ici nĩ passport iria Ngai kĩgongona kĩama nyitĩte na moko makwa
ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme, ndahingũrithia njĩra ciothe cianahingwo nĩ ndaimono igũrũ rĩa Rosi wa Ithĩra, mananyarirĩka mũno, manathiĩ magacokithio, manaremwo nĩ kumagara, na ndohorithia passport ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu moimagare, ndamũtheria na thakame ya gatũrũme, ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwehereria roho wothe wa rejection. Kĩgongona gĩothe kĩhandaga gĩa kwao mũciĩ gĩa kũmacokia na thutha, nĩ ndakĩng'aũrania, kĩananyarira bamĩrĩ ĩno, kĩanathũkia bamĩrĩ ĩno, no twanahoya na Ngai ũgeka maũndũ manene. Rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa Rosi wa Ithĩra gũkorwo akiumagara. Twamũtũma na hinya na wega wa Ngai, twamũtũma na ũtugi wa Ngai, twamũtũma na wĩhokeku wa Ngai, na njĩra ciothe ihingagwo nĩ andũ, njĩra ciothe ihingagwo nĩ Shaitani, njĩra ciothe ihingagwo nĩ agono aragũri na magongona mohoi wa mĩhianano, icio ti ciekũgerera, ekũgerera njĩra yaku Ngai, njĩra ĩtarĩ na mĩhingo, njĩra ĩtarĩ na thĩna, na thĩinĩ wakĩo tuthure njũĩ cikũnyuo nĩ bamĩrĩ yao, cikũnyuo nĩ andũ aingĩ, maĩ matheru, maĩ ma gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Ndahitha bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, ndamatigithũkania na magongona makwa o mũciĩ, ruo rwao ruothe Ngai nĩ ũrũĩ. Nĩ wega nĩ tondũ twanaranĩria nao, no wanamathara ikuũ-inĩ, wanamathara ũgwati-inĩ, wanamatigithũkania na mĩtino, mambĩirwo nyambo nyingĩ, wanamehereria gĩkuũ, mathĩrĩirio gũthira, aya matigũthira. Twakũhoeire itũra rĩa Kawangware, na ngĩkwĩra wĩgocithie na bamĩrĩ ĩno, nĩ nyonete wĩ Ngai, noguo wamohoreire Kawangware, ndohora kĩgongona gĩa Kawangware, ndohora kĩgongona gĩa Kawangware, ngũkũririkania wĩra wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa ndutĩte no konekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, arĩa manyitanaga moko nĩgetha mahotomie wĩra wa Kawangware, ndahotomia meciria manyu, ndahotomia mĩkĩre yanyu ya maũndũ. Ngai tũririkana nĩ tondũ wa ũmũthĩ, ririkana Kawangware nĩ tondũ wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa ndungata ici mokire na mĩtĩ, mokire marĩ arwaru, no Ngai nĩ ũmohorete, mokire na maithori, na rĩu nĩ ũmagirĩtie maithori, mokire passport ciao ciĩnyite mĩgwate, rĩu nĩ ũciohorete. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũclaim kĩgongona gĩa Kawangware back, gĩthiĩ na mbere na wĩra wa kuohora arĩa othe mohetwo. Kanitha rũgamai na igũrũ, tuge nĩ twaclaim kĩgongona gĩa Kawangware, na kũrĩa kĩohetwo nĩ twakĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona marutĩtwo kuo nĩgetha kĩgongona kĩohwo nĩ atumia na athuri. Ndaharagania muonere wanyu wa maũndũ, ona mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ ndamĩharagania, ndamũikĩria roho wa ũtumumu, na ndamũhũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ tuohorere kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũtũre ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mwana wa Waithĩra moko-inĩ maku, Alexander Mbũrũ, ndatheria mwana na thakame ya gatũrũme, onake ndekũgiĩka, onake ndegũthĩnĩka. Aya othe nĩ wamacenjeria marĩtwa, ti ũrĩa moĩkaine kwa ngoma, mena rĩtwa rĩa Roho Mũtheru na ũtugi wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni, semeni amen. Ugai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macio nĩ matunda ma Kawangware marĩa tũgocaga Ngai nĩ tondũ wamo. Ũcio ngĩima. Amen. Mama Mariru, reke tuikare thĩ hanini tuhoe na Alex.
Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndohora Mũchai, ndohora Alex Mũchai, ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai Mũchai nĩ muohore, Mũchai nĩ muohore na agatherio na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We Ngai wohoranaga na we ũteithagia andũ aku, ndohora mũthuri ũyũ cioho ciothe cia ndaimono, cioho ciothe cia kuma kusimu, cioho ciothe cia kuma rungu rwa iria, mĩnyororo yothe ya kuma tũburi-inĩ, magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩake nĩ ndamatharia na ndamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩgocithagia na andũ aku, wĩgocithie na mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Marirũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ugai nĩ arathime, ugai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ ikarĩte thĩ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Thank you. Kei tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Ngai. Tũtanarĩkĩrĩria Bishop Karu nĩ ekũhoete ndagĩka ĩmwe acokie ngatho. Reke tũmũhe tu nĩgetha acokie ngatho. Thank you Bishop. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mahoya macio mangĩ nĩ mamweri cigana gwakwa kwĩ Friday mweri 5 tũima mahoya ithuothe tũgathiĩ kwa Pastor Monica kũmũgĩra tũmwĩre ũremi ũcio eigĩrĩire acoke we ũguo tũkamũgĩra Saturday ya mweri 5. Ũguo mwĩharĩrie atumia mwĩharĩrie, na nĩ ndabanga mũthenya ũyũ na ndoika nĩ ũkũĩ nĩ niĩ njugaga gwakwa maũndũ mothe ũrĩa megwĩka atĩa, tondũ ndakinyia mĩaka 60 ngageragia gwathana ngaga kũigu. Ũguo rĩu ndĩna hinya mũreke njathane. Mwathani kana ndĩna 60 na ũgathĩkaga ndigĩtie hanini nyambie gũgwĩta maitũ ndiganĩirwo wĩ mũtumia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ, na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo kũrĩa Theophilus Church Mtalia, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aciari akwa gwĩtĩkĩra gũka, mam na dad. Ngai amũrathime mũno, na ngacokeria kanitha wa Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Ithe mũtionire ũrĩa gwĩ gũkuhĩ. Amen. Thĩtiguo. Ngai amũrathime mũno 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 nĩ ũndũ wa gũka, na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwagegirie ngoro yakwa mũno, na Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Na ndamwarĩria Psalm 91 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Mwĩre inake arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega. Kĩhe microphone. He microphone ĩyo. Reverend Juko tũgeithie ihenya geithie kanitha wa Ngai ihenya. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Tũmenyerete Pastor Gladys, reke tũgeithio nĩ mũthuri wake mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩnjĩtagwo Reverend Joe ndĩ wa gũkũ na Bishop mũtumia ũyũ ndamũheire. Nĩ ndamũheire. Ndũkĩrũgame ũka. Kanga. Nĩ ndamũheire. Ũyũ mamu nĩ ndamũneire ona gwĩ Sunday nĩ arĩ marũa. Amen. Ugai Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Reke tũgeithio nĩ Pastor Gladys. Bwana atukuzwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ mũthenya ũyũ
ndimugarurire ritwa mwathani agocwo ngai wa muoyo mwike wega mutikiuge Reverend Jude kiranire haria kigongona kiri tuhunjagia itura ria Dumberi wakinya Dumberi how right stage to right opposite he building igire tukoko iguru first floor nie kana ni ithuĩ founder wa ministry etagwo Blessed Bread Chapel na tuhunjagia tuonete Theophilus ni ukite Dumberi. Amen. Pastor Gladys leke ngũrũnge mũndũ igaga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa wahota gwĩciria andũ matume mecirie nĩ brother yaku ũkorwo harĩa nĩ Danieli makũrie ciũria nditũ kĩathondeke thondeka hau Pastor Gladys mwathani agocwo njĩtagwo Pastor Gladys Blessed no ũyũ nĩwe mũthuri wakwa Reverend Joe Blessed. Pastor uga ũyũ nĩwe mũtumia wakwa ndũgakorwo wĩna hinda na njenda gũkũ na ndĩna airĩtu aingĩ nĩgetha mamenye ũyũ nĩwe mũtumia wakwa kana mwendwa wakwa na twĩna ciana ithatũ wa mbere etagwo Shalom wa kerĩ etagwo Hope wa gatatũ etagwo Baraka na tũgacokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ĩra ũcio mũriganĩtie haha hatirĩ na mwĩhoko nĩ mũciĩ mũrũga nĩ ta ũrĩa nani njĩkaga introduction gwakwa aya nĩ wandũ jugaga ici nĩcio relatives citũ Ngai amũrathime. Amen. Thank you mahorera irohero wega Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ twacokia ngatho na nĩ ngatho kũrĩ Bishop Caro kuma kũrĩ Mtalia nĩ tondũ wa gũcokia ngatho gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcokia ngatho Ngai witũ amũrathime ona ũcio ũngĩ mwĩre onawe ũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega na Ngai aromũririkana no mwĩre kuma ũmũthĩ ũcenjie nginya kwandĩka message tĩ ndũkaugage atĩ niĩ ndiramenya ndĩ na mathĩna nĩ twacenjerio kĩ mwĩre Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na nĩ ngatho mũno makĩria ndakenona nĩ kuona Josephine Wanjoya Ngai wa mũrathime Margaret Gatua Nyambura wa Dubai Ngai amwĩke wega na Josephine Wanjoya no nega kuona ũmenyereire kena mwaka ũmwe mwĩre arathimwo nĩ Ngai kena makĩria ma mwaka ũmwe ndarathimirwo nĩ Josephine na kona ithe ndona nĩ menyereire ũndehere kangĩ mwĩre ande mwĩre arathimwo nĩ Ngai akĩrehe kangĩ ona gathimu gaka Ngai akũrathime ona gathimu gaka no Josephine Wanjoya tũrathimĩte nako Ngai akũrathime nĩ tũmenyagĩrĩra Ngai witũ amwĩke wega amũrũĩrĩre amũhithe na amuonekanĩre tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria ĩra ũcio ũngĩrũgama nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria rĩu cenjia mũrata kuga gĩbeti gĩaku cenjie mũrata mwĩre kwaheri mũrata reke thinge thĩ ũngĩ nĩ ihinda rĩa kuganĩra nĩ wega Ngai amũrathime na mũtikariganĩrwo nĩ mahoya ma hĩndĩ wengĩ mweri wa kĩ we nana na mweri icigana ithano tũgathiĩ kũ Mr. Kahege wa Pastor Monica nĩkuo tũgathiĩ kuga holding nĩkuo tũkaina hĩndĩ o holding gũkũ mũndũ akaina rĩ gũgĩthiĩ kwĩka kĩrĩa amen ũgĩthiĩ kũndĩkĩria rũracio ugo mũgathiĩ kuga holding gũkũ tũkamũhingĩra gate rumbe tũkerĩhĩria hĩndĩ ĩyo na no igua Pastor Dan tũkerĩhĩria hĩndĩ ĩyo no igua Jimmy kwanza Jimmy nĩ bouncer na gabego andũ a Theophilus tũkamũhingĩrĩria gate tuge nĩ ithuĩ nding'ũri cia ya mũmbi ithuĩ nĩ ithuĩ nding'ũri cia ya mũmbi nĩ icoke thutha cikĩhũraga kĩ ĩra ũcio ũngĩ nĩ ngwendete mũrata wakwa nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe ndwethe mũrata ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete etha mũrata tũkĩheo beat njega Masakama tũhe beat njega etha mũrata ũtigire nĩ wageithia mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrageithia na mũndũ ũrĩa ũtamenyerete mũrata ndoka kuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩinga ĩra mũrata mũinĩre mũrata ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu
wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa mwĩre mũrata rĩngĩ ngakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga nĩ mũrata wa Jesũ mũinĩra mũrata ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa haya mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre tũrathoma thĩinĩ wa Numbers ithathatũ kuma 24 nginya 26 mwĩre amũkĩra kĩrathimo gĩkĩ mwĩre mũrata Ngai arokũrathima aha na akũmenyagĩrĩre Jehova arogũtirĩra wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen tũrathime kanitha witũ wa online tũmere Theophilus online members Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ TV-inĩ tuge Theophilus television members Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime our Archbishop John Githiri Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ tũrathime atungatĩri othe a Theophilus tũmere atungatĩri a Theophilus Church Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ tũrathime Theophilus Media Limited Theophilus Media Limited Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ rorai na thutha tũrathime kanitha witũ ũrĩa wĩrĩ nja Theophilus arĩa marĩ nja tũmere wana Theophilus Ngai amũrathime na mũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ amen mũtikĩndathime onani na akũmenyagĩrĩre Jehova niĩ ndikwamũkĩra kĩrathimo kĩu na mũtinangweta rĩtwa atĩ Jehova arokũrathima gweta irĩtwa ũrĩa ndĩmũgwetaga our mom Archbishop Leto Wangari Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre amen Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre amen na agũkinyagĩrie wega wake amen Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake amen na atũme ũgĩage na thayũ amen ona inyuĩ Ngai amũrathime ndari ũtugi wa Ngai tha cia Ngai Ngai aromũgitĩra mũkĩinũka Ngai aromũmenyerera Ngai aromũtũgũtĩra rotha mũraika wake o ta ũrĩa araiga thĩinĩ wa Jeremia 18 amwehererie gĩko gĩothe barabara-inĩ atũme mũkinye na thayũ Ngai aromwehereria iremithia ciothe na ndagatũme mwĩrire mabarabara-inĩ aronyita itu rĩrĩ tondũ nĩwe mwene itu anyite maĩ maya nĩ tondũ nĩwe mwene maĩ aroaga kũreka mbura ĩmurĩre
mukinye mĩciĩ yanyu na thayũ, mwakinya mastage-inĩ Ngai amũhe ngari ciake iria thagathagagĩra andũ ake, arĩa mena ngari ciao ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa megũhũthĩra kĩrĩa ngari cia barabara ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, arĩa mena bodaboda ciothe tondũ nacio no ngari ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya Ngai o toguo tũgarũrĩra marĩtwa, Ngai arotonya thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, arogarũrania nyũngũ cianyu, arogarũrania kĩrĩa mũkũrĩa kuma ũmũthĩ, atũme tũrĩage balanced diet kuma mũthenya wa ũmũthĩ, atũgarũrĩre cia mehumbĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa gũtarĩ thayũ atũme kũgĩe thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno atũme kũgĩe gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ rwĩmbo rwerũ atũme kũgĩe rwĩmbo rwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoya nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ. Ndanirikana Madam Emily Kamau, ndaririkana mwana wake Dr. Mary Ann, ndamũhoera wĩra wa kĩrathimo, ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, na tondũ okaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona tha ici online, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahoera mwana wake ũmũhe wĩra. Thank you nĩ tondũ ona agĩthoma arehirwo gũkũ, agĩthiĩ kũrĩa arĩ internship arehirwo gũkũ, ona rĩu twamũhingũrĩra njĩra cia wĩra. Reke Revelation 3:7 mũhingũri ũmũhingũrĩra wĩra wa kĩrathimo, na no tũgacoka haha tũkwĩre nĩ wega. Ona ciana iria ingĩ ciothe irathiĩ interview, arĩa marathiĩ interview marĩ athuri atumia anake na airĩtu, arĩa maratha mawĩra, ona ndamarathimĩra mawĩra merũ, ndamahingũrithĩria mĩrango mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Fresh yereke nani nguhe kĩheo, ndinaheana kĩheo. Ndarathima fresh ndamunena guoko-inĩ gwaku, ndaniana wĩra wa moko make guoko-inĩ gwaku, ndarathima sani yake, ndarathima mũciĩ ũyũ Ngai nĩ ũmũririkanĩte na ũkamũrũĩrĩra, na akahota kwĩhanda gatagatĩ-inĩ ka singlehood, na akahota kuga nĩ kũrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, maguta maya kĩmahũthĩra, ndamwathĩrĩria hinya na wathani. Matthew 18:18 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ rũcio ũngĩ wĩ mũrathime, wĩ mũririkane, wĩ mwĩke wega nĩ Ngai, warahuka goka ndũĩrĩra, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wĩ Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wĩ Ngai nĩ ndũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega guoko gwaku nĩ kũgũitha ageria, thũ ciakwa ikamomoka mwana yo ngirino yo, kĩara gĩaku nĩ kĩngũitha ageria, thũ ciakwa ikamomoka mwana yo ngirino yo, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene harĩwe, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega rĩtwa rĩaku nĩ Jehova Njirĩ, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, wega guoko gwaku nĩ kũgũitha ageria, thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngirino yo, kĩara gĩaku nĩ kĩngũitha ageria, thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngirino yo,
nduriko munene hariwe Gutire kirema kingikugitira inya Ngai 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 nduriko munene hariwe gutire kirema kingikugitira inya Theophilustv, murata wa Ngai.